Ngai andu acio nĩ mekate tukaiguaga ruo tando no ruhonge o ruothe rutaciaraga nĩ gũtemwo rutemagwo rugateo na ruhonge ruothe ruria ruciaraga nĩ kũruceha arucehaga nigetha ruciare Mungu. Hĩndĩ ĩrĩa tuoka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na mũririkane tũrĩ o mahoya-inĩ, rĩrĩa tuoka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tuoka wona wacehwo hanini ũguo ndutemetwo gaikio mwaki-inĩ wacehwo hanini ũguo, ĩyo nĩ kanitha ĩrĩkũ? Ĩyo nĩ kanitha ya naku? Ĩyo ona nĩ kĩmenyano? Gũcehwo no racehwo nĩgetha ũciare, tondũ rũhonge rũrĩa ũtaraciara nĩ gũteo rũrateo rugaikio mwaki-inĩ. Tũtikũririkana arĩa matemetwo magaikio na kũu, nĩ tondũ ũcio no wĩra wa Baba. We wĩ thĩinĩ wacehwo woka ta rĩu ihinda rĩrĩ tũrarĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Mombasa, ũke ũkore maũndũ nĩ mahĩtanire kũria ona nĩ thabarĩ ya nakũ ndĩrathiĩte na nĩ gũcehwo racehwo nĩgetha ũciare na ũciara wega kũringana na ũrĩa ũgũthiĩ ũcehetwo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa maũndũ magĩthiĩ ũrĩa gũtagĩrĩire twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũmenye ũndũ mwega ũndũ mũũru ũkoraga ndungata cia Ngai na ũgakora nginya andũ arĩa. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tuona tũgĩkorwo nĩ maũndũ maritũ tũtikorwo nĩ hinya, tũtikuga na ndĩrarĩ kanitha-inĩ ngiuma kanitha ndĩrakora gwakwa nĩ kũrwarirwo, tũtikuga na ndĩrarĩ kũ ndĩrakora kũhĩtanire, ndũraga hoyaga ona ndigugagwo, ndũraga njĩkaga atĩa ona ndiĩkagwo atĩa, tondũ korwo nĩ gũcehwo ũcehetwo ũko nĩ gũtemwo ũngĩtetwo ũkeherio. Na koguo haha nĩ ihoya tũciarĩre Ngai maciaro marĩa mega maringaine na kwĩrira, nĩgetha Ngai ndagae gũtũtua tume kanua-inĩ gake atũingate tene na tene, tha ciake ikorwo irĩ o hamwe na ithuĩ, atũceha tũgakirĩrĩria. Tondũ mũtĩ wacehwo githĩ hau hatigũkiuma maĩ? Wahaima maĩ thĩ hatigũkĩamba kũhana ta hekwamba kuma hanini. Hĩndĩ ĩyo wacehwo no ngorwo we ũgũcehwo kona nĩ thakame ĩraima, nĩ thakame ĩraitĩka, kĩhumo kĩa kũhonia nĩ Ngai, kĩhumo gĩa gũciara nĩ Ngai, kĩhumo kĩa ũhoti nĩ Ngai. Koguo tũgakiragĩrĩria nĩ tondũ nĩ pati ĩmwe ya Ngai gũtũhunjĩria wendo wake thĩinĩ witũ, nĩ tondũ twacehwo nĩguo tũgũciara mũno, tũciare maciaro ma Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho marĩa maigaga ũhoro wa maciaro ma matunda ma maciaro marĩa 9 thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho, tũciarĩre Ngai maciaro mega na ma kwĩhokeka, nĩgetha twĩrirĩrie gũtũũra nja-inĩ ciake, twĩrirĩrie gũtũũra nyũmba-inĩ yake, twĩrirĩrie ma roho maitũ kũmaneanaga mbere-inĩ ya Ngai tũtarĩ na kĩndũ tũretigĩria, tondũ ira nĩ rĩrathirire, rũciũ tũtirũĩ, ũmũthĩ nĩguo twĩ muoyo, nĩguo tũgũtungatĩra Ngai. Gwakorwo kwĩna irathimo ararathimana nĩ atũrathime ũmũthĩ, tondũ tũtiũĩ ũrĩa rũciũ rũgaikara. Koguo rĩrĩa tũracaria irathimo cia Ngai twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, tũcicaragie tũkĩmenyaga twacehwo no tũrĩkiragĩrĩria. Inyuĩ mũrĩ atheru ona rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa ndanamũhe. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩo muoyo, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩo ũhoro ũrĩa wa ma, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩo thingu, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩo ũtheru. Mũrĩ atheru nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwanaheo. Ciugo ciothe iria mwanaheo nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ citũmĩte mũtuo atheru, nĩ citũmĩte mũgĩe na kũũmĩrĩria, tondũ Ngai nduma, Ngai nĩ mũtheru, athiaga na ũtheru wake. Ũngĩenda kũmenya ũtheru wa Ngai, ririkana na wĩcũranie, ndũkanariganĩrwo nĩ ciugo iria ciothe wanaheo, tondũ ciugo icio nĩcio itũmĩte ũtuo mũtheru. Angĩkorwo ugaga no kawaida, waigua ngo nĩ gĩthomo ĩyo no kawaida, ũkaiga nĩ ũhoro ũcio na ndũnanyingĩra, ndũrĩ na ũtheru, tondũ ciugo icio nĩcio iratũma ũtuĩke mũtheru. Nĩ tondũ wa ũrĩa twĩna gĩko, kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Johana 3:16
kaiga tondu uria Ngai endire kirindi gia guku thi akiruta muru wake wa mumwe nigetha uria mwihokete ndakanore no agie na muoyo wa tene na tene ni tondu wa giko kiria turi nakio. Daudi akiuga ati ngiciarwo ndaciarirwo waganu-ini maitu akigia ihu riakwa ageire ihu ria waganu ngiciarwo kindu kia mbere kiria ndambire kumenya ndamenyire waganu na kuria njikarite o thi ya waganu. Jesu Kristo akira arutwo ake ndikumuhoera murutwo thi no no nguhoya Ngai amuikaragie nigetha mutikanae kwihio ni uria muru. Kwoguo o uria mundu arathi agitheragio akirutagwo giko-ini giki ni kiugo. Kwoguo uria kuigua kiugo muno o uria kwamukira kiugo muno o uria gwitikia kiugo muno o uria kwenda kiugo muno o uria kwaria kiugo muno oguo noroguo uratherio na ihenya. Na wona watherio na ihenya ciugo icio nicio citumite mukorwo muri atheru. Inyue muri atheru ni undu wa uhoro uria mwanaheo na uhoro ucio niguo ugutuma tukinyirire maandiko thiini wa ibuku ria kuguuririo maria maigaga uhoro wa 144 aria mataigana gwithukia na andu anja acio nio makariuka iriuka riria ria mbere tondu matire gatata kana karoro. Nake muini wa rwimbo akina akiuga ni ngumenyerera nguo ya uhiki nigetha ikorwo itheru. Kwoguo Ngai amwike wega na amwike maundu motugi tukiheo uhoro tukaga gucunga kana kuona mathaa ma kuheo uhoro ni maingihire tukonaga uhoro ucio niguo uratuma tutherio na uhoro ucio watuma tutherio riria twaingira kigoco-ini ni tondu Ngai ariaga kigoco icio ni irio cia Ngai. Hindi ya twaingira kigoco-ini ni undu uria Ngai atutheririe agatwika deliverance tugatwika agwitikirikaga maitho-ini make na mbere-ini yake riria twaingira nyimbo-ini cia guthathaiya tondu icio ni irio cia Roho Mutheru tugathathaiya Ngai na ma tugathathaiya Ngai na Roho ucio Mutheru tukamuthathaiya tugetikirika maitho-ini ma Ngai tondu Ngai etagwo hoti Jesu etagwo igongona Roho Mutheru ni mai magutheragia andu othe. Kwoguo no nginya hakorwo hena hoti ya kuhota maundu mothe tondu niwe nyitiriire thi na ikanyitirira iguru gutari undu ungigita hinya maundu maria maremaga mundu hoti ndiremagwo ni mahotaga. Jesu nake agatwika igongona riega na ritikiriku twacotheriria thakame ya Jesu Kristo twamita twarora hinya wa mutharaba tugatwika gwitikirika giti-ini gia uthinjiri. Roho Mutheru nake akarekereria mai magatutheria tugetikirika twi mbere-ini ya Ngai. Ikaragai thiini wakwa na nie njikare thiini wanyu o ta uria ruhonge rutangihota guciara maciaro rwi rwiki ruteguikara thiini wa muthabibu ri noguo na inyue mutingihota muteguikara thiini wakwa. Kwoguo tugathaithwo tukerwo atiriri ikaragai thiini wakwa ciugo horeri wakwa ona no hari hata ikaragai thiini wakwa ni ciugo horeri Jesu aratwira nacio mugambo wake thiini wa nyumba yake ikaragai mwe thiini wakwa o ta uria ruhonge rutangihota guciara rutari thiini wakwa ikaragai thiini wakwa. Kwoguo twitikire gwathika ni mugambo wa Ngai agitwira tuikare thiini wake tukamenya ni Ngai uri turaga tene na tene na nikio wega tukaigaga twa thiini wa ritwa Ngai ithe Ngai muri na Ngai Roho Mutheru tuikare thiini wa Jesu. Ni muthabibu ni inyue honge uria wikaire thiini wakwa na ni ngaikara thiini wake ucio ni aciaraga maciaro maingi amuri mutari hamwe nanie mutiri undu mungihota gwika. Kwoguo Jesu aratuthaitha agatwira ndi ruhonge rwa muthemba uriku ruria ruhunaga
Ndĩ rũhonge rũrĩa nyonaga ndĩ rũhonge rwa mũthemba ũrĩkũ? Tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩatwĩra inyuĩ nĩ inyuĩ honge. Jesu nĩwe mũthabibũ, ndaratũtigithĩria tondũ wambĩrĩirie o harĩa atĩ Jesu nĩwe mũthabibũ nake Hawa nĩwe ũrarĩmĩra. Ndanagũtiga na thutha akwĩra wĩ rũhonge rwa mũthemba ũrĩkũ? No nginya ũkorwo wĩ mũthabibũ-inĩ, no nginya ũkorwo wĩ rũhonge-inĩ rũrĩa rwagĩrĩire. Ndũngĩhota gũthiĩ Ngai atarĩ ho, ndũngĩhota gũthiĩ ũtarĩ harĩa mũthabibũ ũrĩ, tondũ nĩ twaigua wega biũ atĩ mũthabibũ wĩ mũgũnda, no ũyũ nĩ mũgũnda wa Ngai. Mũgũnda ũyũ wa Ngai wũirigĩirwo wega nĩ Ngai, nawe ũgatuo rũhonge. Kwoguo ndũkaneire, ndũkanemene, ndũkanenyarare, ndũkanethahie. Mahinda marĩa mothe ũgũtũũra mũgũnda-inĩ ũyũ wa Ngai wĩ rũhonge, ndũkaneke maũndũ ma kwĩrĩhĩria, ndũkaneke maũndũ ma kũrangĩrĩria andũ arĩa angĩ, ndũkanende maũndũ marĩa matagĩrĩire. Wĩ rũhonge-inĩ, ĩtĩkĩra na wĩrirĩrie gũciara maciaro marĩa magĩrĩire. Iheo ciothe iria iheanagwo nĩ Ngai, tondũ tũrerwo nĩ kũrĩ na maraciara mũno, nĩ kũrĩ megũciara mũno. Gũciara gũkũ gũciara mũno nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũracehwo ũgakirĩrĩria, ũciare mũno, ũgĩe na maciaro magĩrĩru, ũheo iheo iria iheanagwo nĩ Ngai. Ngai ndaroraga ithithi. Ũguo nĩguo araigire thĩinĩ wa Maandĩko, thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, atĩ Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Ngai ndaroraga ithithi. Ngai arathimaga mũndũ ũrĩa ekwenda, Ngai acayaga kũrĩa ekwenda, Ngai ekaga ũrĩa ona kwagĩrĩire, Ngai aheanaga ũhoti wake kũrĩa ekwenda, Ngai aheanaga hinya wake kũrĩa ekwenda, irathimo ciake arathimaga ũrĩa ekwenda, maciaro make arekaga maciaro nĩ ũrĩa ekwenda. Angĩenda kũringana na Maandĩko marĩa tũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, atĩ nĩ kũrĩ na andũ manengerirwo taranda, makerwo thiĩi mũkonjorithie. Ũmwe oire agĩthika tĩĩri-inĩ, akiuga nĩ njũĩ mwathi wakwa nĩ mũĩ mũno, agethaga nginya kũrĩa atahandĩte, athire akĩmĩthika tĩĩri-inĩ. Wĩ rũhonge rwa gũthika taranda yaku tĩĩri-inĩ, kũrĩ woire agĩthiĩ akĩonjorithia mũno, na onjorithia arĩ na iheo nyingĩ, nĩ tondũ nĩ ahetwo iheo iria iheanagwo nĩ Ngai. Kũrĩ iheo iria iheanagwo nĩ Ngai, gũtarĩ mũndũ oĩ ũrĩa ihana kana ũrĩa itariĩ. Iheo icio Ngai aciheanaga tu nĩ kwenda gwake, aheaga andũ ake tu nĩ tha ciake. Ngai no akũhe iheo o iria angĩenda gũkũhe, no akũhe iheo ciothe, na iheo icio ituĩke ũthũ harĩ andũ arĩa angĩ, nĩ tondũ marĩonaga nĩ gwĩtua ũretua, nĩ tondũ marĩonaga we ona ndwagĩrĩire. Nĩkĩo nginya ũthũragwo thĩinĩ wa nyũmba ya thoguo, nĩkĩo monaga no gwĩtua wĩtuaga, tondũ Ngai arathimaga ũrĩa ekwenda. Twĩrirĩrie gũciara mũno twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Gaka nĩ kanya kaheanĩtwo nĩ Ngai nyũmba-inĩ ya Ngai, tũhetwo kanya tũtungatĩrwo nĩ Ngai. Iheo cia Ngai iharũrũkio, hinya wa Ngai ũharũrũkio, ũhoti wa Ngai ũharũrũkio. Wona waheo iheo ici nĩ ũrĩhotaga kũroka nyũmba ya Ngai tene ũtekũmenya kana kwĩ mũndũ ũngĩ ũĩ harĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga 2 harĩa magomanĩte nĩ ũndũ wa Ngai.
Ngai nĩ akoragwo arĩ ho nĩgetha mohore ũkombo. Kwoguo na woka wakorwo wĩ wiki mũrĩ erĩ mũrĩ atatũ ũkamenya namba ya Ngai nĩ nginyu, nĩ ngwambararia moko makwa na igũrũ, nĩ ngũthathaiya Ngai ũyũ, nĩ ngũhoya Ngai ũyũ, nĩ ngũgoca Ngai ũyũ. Na iheo ici ti cia gũthiĩ kumbĩka tĩri-inĩ, iheo ici nĩ cia gũthiĩ kumbũra matũũra-inĩ, iheo ici nĩ cia kũmĩrĩria ngoro, iheo ici nĩ cia kuga Jesu nĩ Mwathani, iheo ici nĩ cia kuga Ngai nĩ ahotanĩte, iheo ici nĩ cia kuga Ngai nĩ kĩhoti, iheo ici nĩ cia kuga Ngai nĩ mũtheru, iheo ici nĩ cia kuga Ngai nĩ mũnene, iheo ici nĩ cia kuga Ngai nĩ ahotaga, iheo ici nĩ cia kuga Ngai nĩ mwĩoneri, tondũ nĩ areoneire ndũrũme kĩhĩnga-inĩ rĩrĩa Iburahĩmu aroete mwana wake athiĩ nake akamũruta igongona. Ndaigana kwĩra mũtumia wake tondũ mũtumia wake nĩ angĩatĩririe, no Ngai nĩ mwĩoneri tondũ hĩndĩ ĩrĩa eciragia ũrĩa gũthĩnja mũrũwe, Ngai amwĩrire, aiguire mũgambo na akĩmuonia ndũrũme kĩhinga-inĩ. Kwoguo Ngai ũyũ nĩ mwĩoneri, Ngai ũyũ ndarĩ kĩndũ agaga. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku makoiga gũtungata Ngai ti wĩra wa tũhũ, ndũngĩtũũra ũtungataga Ngai, Ngai agagũtiga ũguo, no nginya wĩrũhonge agũcehe ũciare maciaro marĩa magĩrĩire, ũmũtungatĩre rĩu wĩ gũkũ thĩ, ona rĩrĩa ũgathiĩ gwake ũkamũtungatĩra, ona rĩrĩa ũgathiĩ kaburi-inĩ, kaburi yaku no ĩkaragia tondũ kaburi yaku ĩgaikario nĩ mũraika. Ndũkaimaga ũthiĩ ũgathumbũre andũ anyu ũrĩa andũ arĩa angĩ makua maumaga magatũũra magiaga andũ ao kwarahũra maroho ma ngomi. Mũraika agaikaria kaburi yaku no ĩkahunjagia nginya ũkuĩte tondũ gũtirĩ andũ anyu ũkaumĩrĩra. Kĩimba gĩaku kana mwĩrĩ waku kana roho waku ndũgathiĩ gũthĩnia andũ a Ngai, no kũhorera ũgakorwo ũhoreire wega. Mũraika ũrĩa ũkaheo agũikarie, weterere mũgambo wa karumbeta, kiugo kĩa Ngai gĩkaiga arĩa makomete matigakĩra arĩa me muoyo, matigakĩra arĩa makomete, nĩ tondũ nĩ kũriũka makariũkio merĩ hamwe. Kwoguo ũrĩa wĩ kaburi-inĩ akĩambia kũriũka, nake wĩ muoyo akambia kũgarũrwo mwĩrĩ, ũyũ akĩrĩkia kuma nawe ũrĩkia kũgarũrwo mwĩrĩ, gũtirĩ ũgakĩra ũrĩa ũngĩ, ũgakoragwo ũgĩciarĩra Ngai maciaro mega na maciaro marĩa magĩrĩire. Ndakinya hau ngakena tondũ Daudi rĩrĩa amenyire ũguo, amenya atĩ we nĩ rũhonge arĩ wa gũcehwo ateo, akĩeherera andũ ao, agĩũka akiuga atũũraga arĩraga thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 22, thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa Thaburi ya 27, thĩinĩ wa maandĩko akaigaga atĩ kũrĩ ũndũ ũmwe tu niĩ ndĩriragĩria, gũtũũra nyũmba-inĩ ya baba ndĩonagĩra wega wa Ngai, ndĩtuĩragĩria kĩrĩra kĩa Ngai o thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mũraini wa kana chapter 27 Thaburi ĩkaiga ona itaingĩnja kĩrĩra iraro-inĩ, ngoro yakwa ndĩngĩguoyoha, ona rĩu ingĩũkĩrĩrwo nĩ ndathano, ona rĩo ndingĩgĩa na nganja. Tũtirĩ hĩndĩ tũngĩgĩa na nganja twacehwo nĩ Ngai ithe, Ngai mũriũ, Ngai roho mũtheru, tondũ ciugo iria tũhetwo nĩ cituĩte atheru. Kwoguo tũrĩ atheru tũrĩthiaga tũkĩhunjagia ũhoro wa ũtheru, tũrĩthiaga tũkĩhunjagia ũhoro wa ũthingu, tũrĩthiaga tũkĩhunjagia ũhoro wa ma, tũrĩthiaga tũkĩaragia twakora harĩa Ngai atarahunjio, tũgeta roho mũtheru oke tondũ nĩ maĩ atherie gĩikaro kĩu. Atheria wega wa Ngai ũkonekana. We mwena ũrĩkũ mwana wa Ngai? Ndĩ mwena ũrĩkũ mwana wa Ngai? Ndĩ rũhonge rũracehwo atĩa? Kana ndacehwo no kũnuguna, ndacehwo no kũrakara, ndacehwo no kũigua ũru, ndoka ndona ndirona maũndũ marĩa njathĩirwo, no nganjia kuga ona kũu rĩ gũtirĩ na Ngai. Rekei tũkirĩrĩrie tũcehwo indo ciothe iria njega. Maandĩko thĩinĩ wa Isaia makaiga indo ciothe iria njega nĩ citũ, na indo ciothe iria njega Ngai no ekũrekereria. Nĩoĩ nĩ tũrĩaga, nĩoĩ nĩ twĩhumbaga, nĩoĩ nĩ tũthomithagia ciana, nĩoĩ nĩ tũbataraga. Kiugo gĩkanjĩra wega, ambai mũcarie ũthamaki wa Ngai mbere, na thutha-inĩ nĩ mũgũkĩrĩrĩrio maũndũ macio. Kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere gĩkaiga atĩrĩrĩ, mũndũ aga gũikara thĩinĩ wakwa nĩ gũteo ateagwo ta rũhonge akoma. Honge icio igakĩũnganio igaikio mwaki-inĩ ikahĩa. Mwaikara thĩinĩ wakwa nacio ciugo ciakwa ciaikara thĩinĩ wanyu rĩ, hoyai ũndũ o wothe, ũndũ
o uria mukwenda na ni mugekwo guo. Maandiko thiini wa 1 Thessalonians 5 yugaga hoyai mutegutigithiria, mutikanae kuhoria mwaki wa roho. Hoyai tondu mwaikara thiini wa Jesu nake thiini wanyu, kiria giothe muri hoyaga ni ari muheaga. Koguo haha ni guka kuhoya tutegutigithiria, turi o mahoya-ini, ni ciugo turathondekerwo cia mahoya, tuhoye tutegutigithiria tondu uguo niguo kiugo kia Ngai kiraiga. Undu ungigocithia aga no riri, no muciarage maciaro maingi na niguo mugituike arutwo akwa. Koguo ona tucehetwo, ona tugiciara maciaro, twaciara tunini tutigutuika arutwo. Nuona haha hatire na kunoga kana kuga ati ndirathiete nyumba ya Ngai ira. Haha hatire na kunoga, twerwo twaciara muno maciaro maingi tugutuika arutwo a Jesu Kristo. Na twatuika arutwo a Jesu Kristo, murutani uria mwega ni Roho Mutheru ariukaga agaturuta, githeni tiguo? Murutani uria mwega ari we Roho Mutheru ariukaga agatutumanira agaturuta. Koguo ni twiriririe twirutanirie guciara maciaro maingi nigetha tutuo arutwo. Ota uria ithe witu anyendete noguo ndimwendete inyue. Ikaragai ona wendo wakwa. Ithe witu atwendete na inyue muikarage ona wendo wake. Mwatura mumenyereire maathani makwa, muguikara ona wendo wakwa. Ota uria nie ndoire menyagirira maathani ma awa, ngaikara ona wendo wake. Angikorwo Kristo ni aramenyerera maathani ri, githĩ ona ithuĩ tũtikĩrĩ ho tũmenyerere maathani? Tũkũmenyerera maathani kũringana na ũrĩa tũkũhotithio nĩ Ngai witũ twĩ thĩinĩ wa nyũmba yake. Ndamwĩra maũndũ macio nĩgetha mũgĩe na gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo, na gĩkeno kĩanyu gĩkinyanĩre. Kwoguo tũratua atheru nĩ ciugo iria tũhetwo, twaciara tũgatua arutwo, tũkaheo ningĩ gĩkeno. O ũguo Ngai arathia tũkinyũkithĩtie kahora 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 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩrĩ nĩrĩo rĩathani rĩakwa, atĩ mwendane inyuene o ta ũrĩa niĩ ndĩmwendete. Gũtirĩ mũndũ wĩna wendani mũnene kũrĩ ũyũ, atĩ mũndũ arute muoyo wake nĩ ũndũ wa arata ake. Kwoguo ngacokeria Ngai ngatho, ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa wega wake, nĩ tondũ wa tha ciake, nĩ tondũ wa hinya wake, nĩ tondũ wa ũhoti wake, tondũ nĩ gũtwenda twendete na wendo wa tene na tene. Na kwoguo twĩrirĩrie tũkĩre na igũrũ, tũthiĩ na mbere na mahoya. Pastor Monica agĩũka gũtũtwarithia na mbere, ngacokeria Ngai ngatho mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna Pastor Monica ithaa rĩrĩ, oke atũtwarithie na mbere hau hangĩ. Amen. Rũgamai na igũrũ tũkĩheo nyĩmbo. Ngai amũike wega. Hoyaga harĩ Mwathani, hoyaga harĩ Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, nĩngwetereire. Hoyaga harĩ Mwathani, Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩgwetereire. Gĩkeno kĩa ngoro harĩ Mwathani, gĩkeno kĩa ngoro harĩ Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩgwetereire. Gĩkeno kĩa ngoro
nĩngwetereire gutia na nitwakwambararia nitwakunenehia muno makiria ni undu wa ndungata yako Pastor Rosi ni undu wa gutunengereria kiugo kiu rucini ruru umuthi aturirikania kuhetukira roho waku mutheru ati ithwe ni ithwe honge nawe niwe muthabibu uria wa manawa ni murimiri na watwira tubatie kurugama wega twita honge twi honge cia muthemba uriku thiini wa giikaro giki rucini ruru umuthi hau ikarite thiini wa giti-ini kiu uri wi thiini wa nyumba-ini ya Ngai wi hau thiini wa Theophilus TV wi thiini wa Facebook na YouTube ndenda wiyurie ndi honge ya muthemba uriku ndi honge rire ha kiruru nyumba-ini ya Ngai kana ndi ruhonge ruria ruri ha rumena thiini wa nyumba ya Ngai ndi ruhonge ruria ruri ha gikeno nyumba-ini ya Ngai kana ndi ruhonge ruria ruri ha mucayo nyumba-ini ya Ngai umuthi uyu awangingira mugunda-ini wake ni guceho ingicehwo njikio nyume njikio mwaki-ini kana umuthi awangingira mugunda-ini wake kiria ngika ni kuthereria niguo njiare maciaro muno makiria nendo woye ihinda riri uyithaithanire ngoro yaku na meciria maku tondu yuma ndumiriri ya guturirikania tondu awa ni kuingira raingira thiini wa mugunda-ini wake agitua matua ni kuingira araingira ugukorwo kurucini ruru umuthi ugukorwo ha rucini ruru umuthi ugukorwo gika kirucini ruru umuthi agitua matua ni kuingira tondu aratwira thiini wa kiugo gike thiini wa kuguuririo ati naja upesi anina mshahara wetu ameushika anaja upesi ili akulipa kila mtu kazi ambayo ameifanya umuthi agitua matua ni kuingira we ugukoroha ambie guthaithanira ngoro yaku na meciria maku ira Ngai no guka tu njoka mbere-ini yaku toko no guka ukaga thiini wa nyumba-ini ya Ngai toko ni guka ukaga thiini wa giikaro giki toko no guka ukaga tu tondu ni kurokwo tondu toko ni guka ukaga tondu wina bata toko ni guka ukaga tondu wina mathina toko ni guka ukaga koguo we wihonge iria yukaga ni undu wa mathina no nduri ruhonge ruria rukaga tondu ni rui awa nie muthabibu na Ngai nie murimiri rucini ruru umuthi ira Ngai ni ngwenda gutwarana nawe ni ngwenda gukinyukithania nawe theria ngoro yakwa na meciria makwa reke twambie rugendo rungi nawe reke twambie giikaro kingi nawe ndirari ruhonge ruria rutarari rwega ndirari ruhonge ruria rutarari na roho wa kuguciriria ndirari ruhonge ruria rutarari na maundu mago mathio thingu no theru no rucini ruru umuthi ni ndatua matua rucini ruru umuthi ni ndatua matua magukinyukithania nawe rucini ruru umuthi ni ndatua matua makwambia rugendo rwake arungi rweru nawe rucini ruru umuthi ni ndatua matua tondu we niwe ndita ruhonge ndanathi kwiyethera ndita ruhonge ndanathi kwimatheria ndita ruhonge no rucini ruru umuthi thengio ni undu wa kundirikania ati we niwe murimiri nie ndi ruhonge na gutiri undu ingika ririkana rucini ruru umuthi kuria ndanathi kwihang'ira kuria ndanathi kwimatheria ndahoya kurekerwo ni kwaga ndiragite gwitaukwo position yakwa ati ruhonge no rucini ruru umuthi ni ndetaukwo na ni ndimenya ati ndi ruhonge rucini ruru umuthi ni ndetaukwo na ni ndimenya ndi ruhonge ukanigwetereire ukababa tu nigwetereire rucini ruru umuthi ukatubaba nigwetereire rucini ruru umuthi ndita ruhonge gutiri undu ingikira thengio ni undu wa guturirikania uguo rucini ruru umuthi twita ruhonge gutiri undu tungikira we niwe murimiri
awa nĩ mũthabibũ. Ngai thengio nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ mũrũguo nĩ mũthabibũ, tũtingĩkorwo ho atarĩ ho Ngai. Koguo twanyarara Jesu Kristo na ithuĩ tũtirĩ ho, twamena Jesu Kristo na ithuĩ tũtirĩ ho, twĩho tondũ Jesu Kristo eho. Tũragũkuhĩrĩria nĩ ũndũ wa Jesu Kristo, tũrakomathia nĩ ũndũ wa Jesu Kristo, tũrarĩa tũkanyua nĩ ũndũ wa Jesu Kristo, tũrehumba nĩ ũndũ wa Jesu Kristo, tondũ ye nĩ aratũma tũgũkuhĩrĩrie, ye nĩ aratũma mathaithana maitũ maigua. Nĩ ndagũtĩa rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Koguo twĩho tondũ wa Jesu Kristo, tũragwĩtawa nĩ ũndũ wa Jesu Kristo, tũragaya ũthamaki wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo, tũrarĩa na tũkanyua nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Nĩ ndagũthathaia rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, Jesu Kristo thengio nĩ ũndũ wa kũnguĩra igũrũ mũtharaba-inĩ, thengio nĩ ũndũ wa gũthera muoyo wakwa, thengio nĩ ũndũ wa gũtũma ngoro ho rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Nĩ ndagũtĩa na nĩ ndakwambararia. We ũtuĩkĩte mũthabibũ ũrĩa wa ma, we ũtuĩkĩte mũthabibũ ũrĩa wa ma, we ũtũmĩte niĩ ngorwo ngĩciarĩka, we ũtũmĩte ngorwo ngĩciarĩka thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ ũyũ. Nĩ ndagũtĩa na nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia mũno makĩria. Koguo Ngai anjiguaga nĩ ũndũ waku Jesu Kristo, njĩtanagio na Ngai nĩ ũndũ waku, njĩtanagio nawe nĩ ũndũ waku, awamenyaga nĩ ũndũ waku, awangũranaga nĩ ũndũ waku. Nĩ ndagũthathaia rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, nĩ ndagũthathaia rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, ndagũtũgĩria na nĩ ndakũnenehia, ndambararia rĩtwa rĩaku na ndarĩthathaia, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrambarara, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndagũthathaia Jesu Kristo, ũgĩthiĩ Kalivari-inĩ, koguo yarĩ njĩra yakwa ya gũciarwo, ũkĩhũrwo mĩtũnda, yarĩ njĩra yakwa ya gũciarwo, ũgĩkuithio mũtharaba, yarĩ njĩra yakwa ya gũciarwo, ũgĩthiĩ kwambwo mũtĩ-inĩ, yarĩ njĩra-inĩ yakwa ya gũciarĩka, ũgĩthiĩ gũkua, yarĩ njĩra-inĩ yakwa ya gũciarwo, ũgĩthiĩ kwambwo mũtharaba-inĩ, yarĩ nĩ njĩra-inĩ yakwa ya gũciarwo. Nĩ ndauga nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria mau mothe, nĩguo ngorwo ngĩciarĩka thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ ũyũ. Thengio nĩ ũndũ wa kũndĩhĩra thogora, nĩguo ngorwo ngĩciarĩka thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ ũyũ. Nĩ ndagũtĩa na nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũthathaia rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, nĩ ndagũtũgĩria Jesu Kristo rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Thengio nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria nginya agĩkĩ ũrĩa wathecirwo na itimũ thĩinĩ wa mbaru-inĩ ciaku, koguo yarĩ njĩra-inĩ yakwa ya gũciarĩka. Nĩ ndagũthathaia rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, nĩ ndagũtũgĩria rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, rambararia rĩtwa rĩaku rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Ngatĩĩa rĩtwa rĩaku, ngarĩnenehia, ngarithathaia, ngaritũgĩria mũno makĩria. Ũgĩtĩkĩra gũthiĩ Kalivari-inĩ, ũgĩtĩkĩra kwambwo magomano-inĩ ma bara, nĩguo tu tondũ warĩ mũthabibũ na niĩ nĩguo nduĩke honge, wakirĩrĩria macio mothe, tondũ wamenyaga thĩinĩ wa gũkirĩrĩria nĩguo hagũciarwo honge, thĩinĩ wa gũkirĩrĩria nĩho honge cikuma. Ngai mũthamaki mwene hinya wothe, thengio mũrũ wa Ngai, nĩ ndagũthathaia rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, nĩ ndagũtũgĩria tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ ndagũtĩa tu, we wambararĩtio igũrũ mũno. Thengio nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria nĩguo rũhonge rũciarĩke. Nĩ ndagũthathaia na nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtũgĩria mũno makĩria. Nĩ ndagũthathaia rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, ũgĩtĩkĩra kũingĩra gĩkuũ-inĩ thikũ ithatũ ũtekuona ũtheri, ũgĩkirĩrĩria gũikara ũkiri-inĩ nĩguo rũhonge rũciarĩke. Thengio nĩ ũndũ wa kũndirikania rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ ũguo.
Ninagotea, ninagotea, wambararitio iguru muno. Ninagotea, ninagotea, ndakoinambirira wi mutheru. Mwire nindagutia rucini rumuthea, mwire tu nindagutia ni undu wa gukiririria niguo nie njiarike. Koguo werora rucini rumuthi ukamenya kuria umite, he thogora ureheirwo rucini ruru umuthi niguo urugame hau wita ruhonge. He thogora ureheirwo rucini ruru umuthi, ndukenyarare. He ruhonge ruhiriirwo thi, mwire nindagutia, wambararie na kanua gaku rucini ruru umuthi. Etekera ciugo iria cicama ciume kanua-inĩ gaku. Mwana nĩkwendete na ngoro yaku yothe, nĩkĩo nĩ ũndũ wa kũndehera thogora.
rũhonge ruone handũ, nĩguo rũhonge rũiganie mũthenya ũmũthĩ, nĩguo rũhonge ruonekane. Thengio mũthabibũ wa ma, wĩra nĩ ndagũtĩĩa rũcinĩ, wĩra nĩ ndagũthathaiya, we wetĩkĩrire gũkua mwĩra reke, we wetĩkĩrire gũkua na wĩra thogora waku oimire, aingĩrire gĩkuũ-inĩ nĩ ũndũ waku, nĩguo rũhonge ruonekane rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Mwĩre he ngũkirĩrĩria ndĩ ta rũhonge, nĩguo maciaro monekane thĩinĩ wako. Mwĩre ndeithia gũkirĩrĩria ndĩ ta rũhonge, o ũguo wakirĩrĩirie. Ndikwenda gũtemwo, ndikwenda gũcehwo, ũgĩcera nyũmba-inĩ yaku ndikwenda gũcehwo, ndikwenda gũthengio, mwĩre ndikwenda kũninwo, tondũ nĩarĩkia kwaria rũcinĩ. Mwĩre njiguĩra tha Ngai, ndikwenda gũcehwo, ndikwenda gũcehwo rũcinĩ rũmũthĩ, ndikwenda gũcehwo rũcinĩ rũmũthĩ. Hegũkirĩrĩria, hegũkirĩrĩria njiara maciaro, hegũkirĩrĩria hote gũciara maciaro, hegũkirĩrĩria Ngai. Ndeithia kũrũmĩrĩra njĩra ciaku. Daudi akĩhoya akĩmwĩra atĩrĩrĩ, I want you to teach me your ways, so I may not sin against you. Mwĩra ndĩrenda gũbundithio nĩwe rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, nĩguo ndikare naume nja-inĩ ciaku. Ndĩrenda gũikara nja-inĩ ciaku, ndĩrenda gũikara magũrũ-inĩ maku, ndĩrenda gũikara gĩthima-inĩ gĩaku, nĩguo mũtĩ ũrĩa ũciaraga maciaro ndũnjiaraga maciaro rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Mwĩre Ngai bundithia njĩra ciaku. Teach me your ways. Jonathan agĩkorwo prospered because he knows the ways of the Lord. Mwĩre bundithia njĩra ciaku, nĩngwenda gũcirũmĩrĩra. Teach me your ways, so I may not sin against you, Lord. Teach me your ways, Lord. Nĩguo ndikaume nja-inĩ ciaku, nĩguo ndikaume wega-inĩ waku, thikũ-inĩ waku. Mwĩre teach me your ways. Bundithia gũkinya nginyo-inĩ ciaku, bundithia gũikithia njĩra-inĩ ciaku. Mwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩnguoya kiugo gĩaku ndĩkĩithĩra thĩinĩ wa ngoro yakwa. Reke njoe kiugo gĩkĩ, ndĩrenda gũgĩthagumia. Ihinda rĩrĩ rĩa magirĩrĩrio, ihinda rĩrĩ thĩ ĩiyũrĩte waganu, ihinda rĩrĩ thĩ ĩiyũrĩte maũndũ maingĩ. I want your word inside me. Hallelujah. Mwĩre nĩngwenda kiugo gĩaku kĩnjiyũrĩre, nĩngwenda kiugo gĩaku gĩikara thĩinĩ wakwa, nĩguo hote kwĩhonokia,
niguo hote guthie kihuokanio-ini giki, niguo hote kuwalk thiini wa kihuokanio giki. Thaa ici thĩ ihũrĩte maũru, thaa ici thĩ ihũrĩte mawaganu. Kĩrĩa gĩgũtũma tũtuĩkanĩrie mwaki-inĩ ũyũ no kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũkorwo thĩinĩ witũ, kĩrĩa gĩgũtũma tũhone Shadrach, Meshach na Abednego nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ. Thaa ici kĩrĩa gĩgũtũthara kuma mwaki-inĩ, kĩrĩa gĩgũthara ciana citũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Thaa ici kĩrĩa gĩgũtũthara kuma irima-inĩ rĩa mĩrũthi no kiugo kĩa Ngai. Na rĩkorwo no kĩoe no gĩtamũke. Hallelujah. Mwĩra ndenda gũtongio nĩ kiugo gĩaku, atĩ rekei ũhoro wa Kristo ũikarage wĩingĩhĩte thĩinĩ wanyu. Mwĩra reke ũhoro ũcio ũnyingĩhĩre. Nĩ kora ngoro yako na meciria mako. Jihũrĩria wega waku. Ngathĩ ya gũtũrũgia tũthimũkĩra ũrĩa ũngĩ no kiugo. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩratũkĩria. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gataro. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gataro. Koguo waga kiugo kĩa Ngai ndũkũhota gũkĩra mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Nĩ ũkũmerio, nĩ ũkũninwo. Kiugo kĩa Ngai tu. Mwĩre tujihũrie na kiugo gĩaku rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Mwĩre tuthamakĩre rũcinĩ tu rwa ũmũthĩ. Thamakĩre rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ngoro yako na meciria maku. Mwĩre jihũrie tu na kiugo gĩaku. Ti thirikari ĩgũtũhonokia, nĩ kiugo kĩa Ngai gĩtũkũhonokia. Ona ti atongoria magũtũhonokia, nĩ kiugo kĩa Ngai. Ona ti atongoria aitũ magũtũhonokia, no kiugo kĩa Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgũtũhonokia kuma mũthiro-inĩ ũyũ, no kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Mwĩre tu Ngai, thondeka handũ ũikare thĩinĩ wakwa. Mwĩre thondeka tu handũ ũingĩre thĩinĩ wakwa. Kĩrĩa gĩgũkũhonokia no kiugo, ti mũtongoria ũrĩa wacagũrire, no kiugo kĩa Ngai. Maandĩko thĩinĩ wa Thamaki atĩ Isiraeli makĩheo mũthamaki wetagwo Jeroboamu, ũrĩa meciragia nĩ akũmahonokia, tondũ mũthamaki ũgwĩtwo Solomoni amahinyĩrĩirie mũno. Isiraeli magĩthiĩ makĩmakora makĩmwĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũthamaki ũcio nĩ atũhinyĩrĩirie mũno. Nake akĩmacokeria akĩmera atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kuongerera nguongerera, ona kũmũrũmithia nginya tũng'aurũ. Koguo Isiraeli makĩmenya nĩ moko-inĩ ma Ngai tũkũrĩra. Kiugo kĩa Ngai gĩkandirikania atĩrĩrĩ, atĩ Isiraeli makĩrĩra, Isiraeli magĩkaĩra Ngai, Isiraeli makĩrĩra na kĩigua kĩrĩro kĩao, akĩmahonokia kuma moko-inĩ macio. Koguo nĩ kĩrĩro kĩrĩa tũkĩrĩra rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ, ti kũrĩrĩra ũteti, ti kũrĩrĩra thirikari, ti mĩrũrũngano ĩgũtũ
nĩ maru maitũ twarĩrĩra Ngai. Daudi akĩmenya thiri no akiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩngũtira mũtwe wakwa ndĩũrorie na igũrũ, nĩngũtira maitho makwa ndĩmarorie na igũrũ, o kũu kũrĩa ũteithio wakwa umaga, ũrĩa wombire igũrũ na akiumba thĩ. Mwĩre rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ nĩ maru-inĩ maitũ, nĩ kĩrĩrĩro gitũ, nĩkĩo gĩgũtũhonokia kuma moko-inĩ marĩa maratũhinyĩrĩria. Koguo rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ gĩa nĩ ihinda rĩa gũkũrĩrĩra bũrũri ũyũ. Mwambie usitupite Bwana, kukuwa na nafasi ya kulia asubuhi ya leo ni ũndũ wa bũrũri witũ. Fungua kinywa chako, usikubali kunyamaza asubuhi ya leo. Chukua nafasi ya kulia. Tugire turoka kũrĩrĩra rũciaro rwitũ, turoka kũrĩrĩra bũrũri witũ. Tũtikũthiĩ mũrũrũngano, tũtigũthiĩ kũrĩrĩra atati. Ithuĩ nĩ tũĩ hinya kũrĩa umaga, ithuĩ nĩ tũĩ ũthamaki kũrĩa maumaga. Akĩrĩrĩire atĩ nginya ũthamaki ũcio wĩikarĩire umete harĩa wa asubuhi ya leo. Chukua nafasi ya kuridhia nchi yetu. Oya na ihinda rĩa kũrĩra. Jeremiah arauga atĩrĩrĩ, narĩ korwo mũtĩ ũyũ wakwa waihũra maĩ, namo maitho makwa matuĩke gĩthima, ndĩrenda kĩnyingĩrĩra bũrũri ũyũ. Andũ nĩarĩkia kwĩrwo Jerusalemu nĩ kũmemagana. Narĩ korwo mũtwe witũ waihũra maĩ, narĩ korwo maitho maitũ matuĩka gĩthima rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, atĩ kĩrĩro gĩkĩiguĩka mũciĩ wa Rama. Rakeli akĩrerera ciana ciake, narĩ korwo ũmũthĩ no kũiguĩke gĩkĩrĩro itũra rĩa Njatha-inĩ Ngomoko, kanitha-inĩ wa Theophilus, andũ makĩrerera ciana ciao, andũ makĩrerera nĩ ũndũ wa rũciaro rwao. Narĩ korwo no tũrege gũkirio, narĩ korwo no tũrege gũkirio rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, tuge ithuĩ tũtirakirio. Tũrarĩrĩra bũrũri witũ, tũrarĩrĩra rũciaro rwitũ, tũrarĩrĩra gĩikaro gitũ. Narĩ korwo no ũrĩre rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, narĩ korwo no ihinda rĩaku rĩa gũthaitha. Narĩ korwo rũcinĩ rũrũ tu asubuhi ya leo. Mwambie usitupite mchana huu wa leo.
igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra, rora kĩrĩro gĩkĩ tũrakũrĩrĩra, rora mahoya maya tũrakũhoya rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, ndũgetĩkĩre gũtũhetũka. Inamia tu macho maku ũtũigue, inamia macho maku ũtũigue, inamia macho tu tusikie asubuhi ya leo, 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 tusikie asubuhi ya leo Yesu, kwa kiti chako cha neema, tuomba utusikie, tuomba utusikie, tuomba utusikie asubuhi ya leo, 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 tuomba utusikie asubuhi ya leo. Tuhawatha gũthaitha rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, tũigue rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, twagũthaitha tũthikĩrĩrie tu rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ, ndagũthaitha tu rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ hingũre tha ciaku, we wĩikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, tha ciaku nĩ nyingĩ rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, mwĩre tu twagũthaitha ũtũigue rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, twagũthaitha ũtũigue rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, mwĩre tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Nĩ njũĩ twĩ ta bũrũri nĩ tũkũirĩtie ngoro, twĩ ta bũrũri wa Kenya nĩ tũkũirĩtie ngoro, no twĩ haha nyarĩrĩ-inĩ ciaku, arĩ we waugire atĩ ũngĩona na mũndũ ũmwe mũthingu atĩ no ũgarũre maũndũ marĩa ũgũbangĩte gwĩka ma kũnina bũrũri ũcio. Agũthaitha rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, ona ũtũmĩte Jona Nineve nĩ ũkũmanina, makĩoya ihinda rĩa matukũ 40 gũgũthathaia na gũgũthaitha, ũmaririkane na ũndũ wamaconorire, nĩ warorire kĩrĩro kĩao na ũkĩmaiguĩra tha. Rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ gũtũtũmanĩra nĩ ũtũtũmanĩire, gũtwĩra nĩ ũtwĩrĩte, gũtumĩrĩra nĩ ũtumĩrĩire, no karia igũrũ rĩgiĩ bũrũri ũyũ. Ona ithuĩ nĩ tũrona maũndũ ma magigi magĩkĩka, mũthamaki mwene hinya wothe agĩkinya handũ Joshua akĩrũgama akĩra Isiraeli atĩrĩrĩ, atĩ ndiũĩ nũũ mũgũthura gũthathaiya, no mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ ta Joshua, ndarũgama ndauga niĩ na nyũmba yakwa twathura gũthathaiya Jehova, na ithuĩ noguo twarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Tũtiũĩ atongoria aitũ mathurĩte gũthathaiya Ngai ĩrĩkũ, tũtiũĩ anene aitũ mathurĩte gũthathaiya Ngai ĩrĩkũ, tũtiũĩ makanitha macio mangĩ mathurĩte gũthathaiya Ngai ũrĩkũ, tũtiũĩ atungatĩri acio angĩ mathurĩte gũthathaiya Ngai ũrĩkũ, tũtiũĩ aini acio angĩ mathurĩte gũthathaiya Ngai ũrĩkũ. No ithuĩ rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, ithuĩ tũgomanĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ, twathura gũgũthathaiya we Ngai mũtũũra muoyo.
Ithuĩ nĩwe twathura, ithuĩ nĩwe twathura. Mwĩre ũmũthĩ nĩwe ndathura. Tumũra kanua gaku ũmwĩre ndiũĩ ndiona rĩa tũciaranĩirwo rĩ mathurĩte Ngai ũrĩkũ, no mũthenya wa ũmũthĩ ndathura, ndagũthura we. We niwe ndathura rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Mwĩre we niwe ndathura rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tũtiũĩ atongoria mathurĩte Ngai ũrĩkũ, tũtiũĩ ona jaji aitũ marathathaiya Ngai ũrĩkũ, tũtiũĩ no ithuĩ tũtirĩ hamwe nao, ithuĩ tũtirĩ hamwe nacio. Ithuĩ tuoka ko declare stand itũ harĩ we. Ithuĩ tuoka ko declare our stand on to you Lord. Ithuĩ tuoka kuga mũrũgamo witũ wĩha, na nĩkĩo tũka gũkwĩra ithuĩ nĩwe tũrathura, ithuĩ nĩwe tũrathura. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe Ngai witũ. We wombire igũrũ na thĩ, we nĩwe Ngai witũ. Elohimu, El Shaddai, Adonai, we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe Ngai witũ. We nĩwe twagũthathaiya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. We warutire mwana waku wa mũmwe, tũtiũĩ macagũrĩte Ngai ya mũthemba ũrĩkũ, tũtiũĩ macagũrĩte Ngai ya mũhianano ũrĩkũ, ona tũtirenda kũmĩmenya, no ithuĩ tũtirĩ a gĩkabũ kĩmwe nao, ithuĩ tũtirĩ a gĩkabũ kĩmwe nao. O ũrĩa waheire Nehemia hinya agĩaka rũthingo, rũthingo rũu nĩ rũmomoku, rũthingo rũu nĩ rũmomoretwo, rũthingo rũu nĩ rũmomoku. Ngai nĩ mareketie kũmomora rũthingo rũrũ, no tũtikũira ngoro, tũtikũigua ũũru, tũkĩoya maiga tũgĩcokereria rũthingo rũrũ. Kanitha nĩ wĩkĩtwo maũndũ ma magigi, kanitha nĩ wĩkĩtwo maũndũ ma magigi, no tũtikũira ngoro gũcokereria, tũtikũira ngoro gũcokereria, tũtikũira ngoro gũcokereria, tũtikũira ngoro gũcokereria, ũrĩa tũtiraira ngoro gũcokereria. Ona mangĩhetũkia irĩko, ithuĩ nĩwe twacagũra, na tũtikũigua thithi gwaka rũthingo, ona matũnyũrũrie ta Sanbalati na Tobia, kũrĩa mamomorete nĩ tũgwaka. Ithuĩ nĩ tũkũĩ we, ithuĩ nĩ tũkũĩ, tũtingĩgeria kuga iko cia arũme kwa arũme nĩ njega. Ithuĩ nĩ tũkũĩ, ithuĩ nĩ tũkũĩ we wĩ Ngai umaga mwaki. Ithuĩ tũtingĩgeria kuga ihiko cia atumia kwa atumia nĩ njega. Ithuĩ nĩ tũkũĩ we, ithuĩ nĩ tũkũĩ, ithuĩ nĩ tũkũĩ we. Reke bũrũri wa Kenya ũkũmenye. Elija akĩnogio nĩ maũndũ mamwe, akĩrũgama akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩa kũmenyekana Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ.
he maundu matuiretie ngoro twi bururi wa Kenya ithu tukarugama reke tukumenye Ngai wa ma ni uriko reke tumenye Ngai wa ma ni uriko ne tukuhuthitie kwa ihinda nitwaguthathaiya munene wa nene nitukuwe nitwaguthathaiya munene wa nene nitukuwe we Ngai utari nitwaguthathaiya munene wa nitwaguthathaiya munene nitukuwe tukiina rwimbo ruru ndĩrenda tũmwĩre we wiki ũtaringagwo itherũ nĩ ũringĩtio itherũ hakũigana mwĩre we wiki ũtaringagwo itherũ na tũkũringĩte itherũ hakũigana nĩ twairio ngoro nĩ maũndũ mamwe twarugama ta Elijah uga Ngai wa ma nĩ amenyekane nĩ ũrĩkũ reke kũmenyekane Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ mwĩre ũka tu ũkomenyekane thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũka nĩguo ateti mamenye we wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ ũka nĩguo atongoria mamenye we wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ ingĩra makanitha-inĩ mamenye we wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ ingĩra cera kũndũ guothe mamenye we wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ mamenye we wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ mwĩre ũka nĩguo mamenye we wĩ Ngai ũtaringagwo munene wa nene nitukuwe Ngai ũtaringagwo mwĩre ũka mamenye we wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ unene wa nene nitukuwe we Ngai ũtari ati nitukuwe
ate netoko wewe gayota muthathaiya nitwa munene wa netokoe wegayotani mwire netwaguthathaiya munene wa netokoe ateneto eni Danieli akirugama akirega Ngai wake kuringo ithero. Nawe rugama mwire nie ni ngui we wi Ngai utarikagwo ithero. Ni ngui we wi Ngai utarikagwo ithero. Ukamamenye we wi Ngai utarikagwo ithero. Athĩnjĩri Ngai nĩ makumenyerete, atungatĩri nĩ makumenyerete, aini nĩ makumenyerete, makona we wi Ngai ũtarĩ hinya. Danieli akĩrũgama ndũkaringwo itherũ. Ithuĩ nĩ twarega rĩĩtwa rĩa Ngai witũ kũhakwo gĩkorwo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ twarega we ndũhana ũguo Ngai. Nduhana guo Ngai ukarucinĩ rũrũ ũmũthĩ we ndũtari ũguo Ngai. Ithuĩ tũĩ Ngai ũrĩa ũtahakagwo ndoro, Ngai ũninanaga, Ngai umaga mwaki. Shadrach, Meshach na Abednego makĩrũgama makĩrega Ngai wao kũhakwo ndoro, makĩra mũthamaki ona arokorwo ndakũtũhonokia no tũtigwĩtĩkĩra akwo ndoro tũkĩonaga. Na ithuĩ nĩ twarega rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, mwĩre nĩ twarega rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ ndũkũhakwo ndoro tũkĩonaga, rĩĩtwa rĩaku rĩtigũcambicĩrwo tũkĩonaga. Nĩ twarega Ngai, nĩkĩo twarũgama ithenya-inĩ ũkwĩra we nĩ tũkoe wawe Ngai umaga mwaki. Athaia Ngai mwĩre ũkacera rĩu Ngai, reke kũmenyekane Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ, reke kũmenyekane Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ, reke mamenye kwĩ Ngai na kũrĩ tũkai, reke mamenye nĩ kũrĩ Ngai cia guoko na moko ma andũ, na nĩ kũrĩ Ngai wombire mũndũ, reke mamenye nĩ kũrĩ Ngai wombire njũĩ, reke mamenye kwĩ Ngai wombire muoyo, reke mamenye kwĩ Ngai. Ambia gũthathaiya na kanua gaku, tumũra kanua gaku, mereke moke mamenye we wi Ngai, reke mamenye nĩ kũrĩ Ngai. Reke mamenye nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa waragĩria mahĩndĩ momũ magacoka magatuĩka muoyo. Reke mamenye kũrĩ Ngai waragĩria iria, reke mamenye nĩ kũrĩ Ngai, reke mamenye nĩ kũrĩ Ngai. Ingĩra maobici-inĩ mau kũu kũraikara ũthĩ ũtukũ na mũthenya, kũu maraikara thĩ ũtukũ na mũthenya magacirĩra ũhoro wa gayism, ũhoro wa lesbianism, ũhoro wa homosexuality.
ingĩra maobici-inĩ macio, ingĩra maobici-inĩ macio, mamenye nĩ ũrĩ Ngai, ingĩra mamenye we Ngai, ingĩra mamenye we Ngai, ingĩra mataũkwo we Ngai. Haya, ndũingĩre Ngai, ingĩra mamenye we Ngai, ingĩra cikaro-inĩ icio, mamenye we Ngai, umaga mwaki, we Ngai ũtaringagwo itherũ, we Ngai ũtaringagwo itherũ, atĩ makĩiyaire ithandũkũ rĩa maathani magĩthiĩ gũcitha kwĩ ngai ciao cia ndagoni, ngai ciao ciaunĩkaga tũcunjĩ makĩmenya we Ngai. Ingĩra mamenye we Ngai, ndege ciothe iria cirahũthĩrwo, arĩa marahaica ndege magĩũka gũka kũ-implement, magĩũka gũtindĩkĩrithia, magĩũka kũhetũkithia, reke mamenye we Ngai, reke makinye bũrũri wa Kenya mamenye we Ngai. Turenda tumamenye kĩu wau we Ngai, turenda mamenye wau we Ngai, turenda mamenye wau we Ngai. Hallelujah. Ingĩra mamenye wau we Ngai, ingĩra mamenye wau we Ngai. Hallelujah. Ingĩra mamenye wau we Ngai, ingĩra thĩinĩ wa macukuru-inĩ, ingĩra thĩinĩ wa masyllabus, kwĩna iria cirenda gũthundũrwo nĩguo cibundithie ciana ũhoro wa Ngeism. Ingĩra cikaro-inĩ icio maraikara, kũrĩa kũrathugundĩrwo maũndũ matarĩ ma Ngai, ingĩra wĩonanie we Ngai cikaro-inĩ cikarĩtwo, ingĩra mamenye wa we Ngai, ingĩra mamenye wa we Ngai, we ũtaringagwo itherũ, we ũtaringagwo itherũ. Mwĩra aingĩre amenye we Ngai, aingĩre thĩinĩ wa magoti-inĩ maitũ mamenye nĩ Ngai. Ũũgĩ wao na ũmenyo wao magakũhũthĩra na njĩra ya Ngai. Ngai amatururie tũrĩa aturuthiria Ahithofeli. Anene aitũ marega kũmenya nĩ Ngai. Metito ndethirĩte mekota Nebukadinezaru mamenye nĩ Ngai. Tumũra tukanua gaku, tiga gũkira, ti ihinda rĩa gũkinya, ti ihinda rĩa gũkira. Tumũra kanua gaku. Ndũĩ kana nĩ rũciũ mwana waku nĩ akahũndũka oke akũrehere akwendete kũhikio nĩ ũyũ na nĩ mũirĩtu mwenzake. Ndũĩ kana nĩ gacũcũ gaku gakahũndũka gakwĩre ndĩrenda kũhikio ũyũ na nĩ mũndũrũme mwenzake. Rũgama uge nĩ ngwenda mamenye we wĩ Ngai. Ti ithuĩ tuonekane, ĩndĩ Ngai onekane. Meciria kũhamba ndege moke bũrũri wa Kenya makainaina makamenya kũu kwĩ Ngai umaga mwaki. Atongoria magerie kũnyita tũramu makĩhetũkia, tũramu tũkamarĩria tondũ nĩ Ngai.
mageria kunyita microphone makiaria cikamariria tondu ni ya Ngai. Mwere ni kwenda kumenyekane we wi Ngai thiini wa bururi wa Kenya. Ithuĩ mũndũ ũrĩa tũrambararia nĩwe Ngai mũtũra muoyo. Ũrĩa tũrambararia igũrũ mũno makĩria nĩwe Ngai mũtũra muoyo. Muthamaki mwene hinya wothe, ĩno nĩ mbara ĩ mbere itũ. Tũgũmĩirwo mbere itũ. Tũtigũtooria tondũ twĩna hinya. Kwa ihinda rĩa matukũ 40 Goliath akĩrũgama atũragarumaga ciana cia Israeli, akamoria no ngĩrũgama marute mũndũ ũmwe mangĩhĩtana nake mbara, na gũkaga tondũ Saũlũ merora na ita rĩake gũtiarĩ na mũndũ. Ukireka akirungumana kwa ihinda rĩa matukũ 39 ukirete ugicoka ukiumiria Daudi ukimurehe ugituma Daudi agiakanwo ni mwaki, ugituma ngoro ya Daudi agiakanwo ni mwaki, akiuria atiriri ni mundu ũrĩkũ ũyũ ũkũrũgama mbere akaruma Ngai witũ. Daudi ũndũ ũcio ũkĩmwakana. Ona Daudi ndarorire kũrumwo kwa mũthamaki wao kana andũ ao, arorire rĩtwa rĩako. O ta ũrĩa rũcinĩ rũu rwa ũmũthĩ nĩtũkirĩte kwa ihinda, no nĩtwĩyumĩrie ta ũrĩa waumĩririe Daudi, kiuga no ũcio ũgũka kũnyararithia rĩtwa rĩa Ngai witũ. Daudi akiuga atĩrĩrĩ, no wĩrire Goliath ũyũ ũroka na matimũ na indo iria ingĩ ciothe, no niĩ ndĩroka na rĩtwa rĩa Ngai. O ũguo twarũgama rũcinĩ rũu rwa ũmũthĩ tũroka na rĩtwa rĩa Ngai. We mũrũi mbara mũnene, turoka na rĩtwa rĩako. Tuoka na rĩtwa rĩako. Magũka na mbeca, magũka na ũteithio wa mĩthemba yothe, magũka na ceki ciria cia mbeca nyingĩ na mbeca nini, magũka na offers njega, magĩtũnyũrũria. No we nĩwe ũraririe ũhoro wa gakundi karĩa kanini, na tũtiramakio nĩ ũrĩa wĩ nja, ta ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ. Ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩ mũnene gũkĩrĩ ũrĩa wĩ na nja. Matũrora na nja makona nĩ andũ matarĩ na riri,
marora nanje nĩ mũndũ ũtarĩ na kĩene, no matiũĩ nũ wĩ thĩinĩ witũ. Na nĩguo tũrenda mamenye mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩ mũnene, nĩ mũrũi mbara mũnene. Ũka ũrũe mbara ĩno, ũka ũtũranie mbara ĩno, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩtwagũthathaia rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, twakwambararia rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Rũgama na magũrũ mako, tũgĩthathaia rwĩmbo rũrũ tũkĩmwĩra, rĩrĩa ndagũmĩirwo nĩ maranditũ mũno, nĩndabatarire hinya mwanya hotane, nimenya we niwe hinya ũrĩa rĩrĩa ndagũmĩirwo Shakosione uruwagoka otane, Jesu nĩkwendete mũrũi mbara mũnene. Mwĩra nĩ mũrũi mbara mũnene. Shakosione uruwagoka otane, Ati Jesu nĩkwendete mũrũi mbara mũnene. Shakosione uruwagoka otane, karibu tunane. Jesu nĩtwakwenda mũno makĩria, we mũrũi mbara mũnene, ũrũa mbara citũ ciothe na ũkahotana. Yarĩ mbũtũ nene nĩyabangĩte gũtũnina, tũtiramaka tondũ nĩtũĩ nũ tũtongoretie, tondũ nĩtũĩ tũtongoretio nĩ njamba ĩrĩ hinya mũno makĩria, ũrĩa watongoririe ciana cia Israeli agĩciruta moko-inĩ ma Firaũni. Ona ageretie atĩa nĩ wamũrutire moko-inĩ ma Firaũni. Koguo tũtiramaka Firaũni ahana atĩa, kĩndũ tũĩ twĩ nawe tũrĩ atorania, twĩ nawe tũrĩ ahotani, twĩ nawe nĩtũgũtoria. Tũtiramaka Firaũni ahana atĩa kana ena hinya ũhana atĩa. Kĩrĩa kĩratũmakia na gĩgatũkenia nĩ atĩ twĩna njamba ĩtoĩ kũhotwo nĩ takĩ. Nĩtwagũthathaia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, we waninire thũ cia Isiraeli makĩroragĩra, we waragĩria iria ũgatema njĩra. Koguo tũtirĩ na ũndũ wothe wa kũmaka, tũramenya ũtũtongoretie nĩtũgũkinya. Nĩtwagũthathaia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũnengereria ihinda rĩu rĩa gũthathaia, tũkĩingĩra ihinda rĩrĩ rĩa kũnengereria our bishop. Nĩtwamũhitha moko-inĩ maku matheru, agĩtũtongoria hau hangĩ, twamwĩtĩria hinya na ũgitĩri ona ũthamaki wa Jesu Kristo ũmũingĩhĩre thĩinĩ wake. Twamũrigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru, twamũiga haraya na mĩguĩ yothe ya ũrĩa mũũru,
ingĩikio hĩndĩ ĩrĩa aratũtungatĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Igongona rĩrĩa rĩothe kana magongona marĩa ũbangĩte ũkamwĩhokera akorwo agĩtũrutĩra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, tondũ nĩ Zakaria witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ Samueli witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ Aroni witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Reke rĩkorwo rĩa gũkinyanĩra arĩa maikagia mĩguĩ ya ũru nĩguo ũtungata ndũkagacĩre, nĩ twamũiga haraya namo. Ndaimaka Jesu Kristo thĩinĩ wa ngoro yake na meciria make, ona thĩinĩ wa kanua gake. Thengio nĩ ũndũ wa Bishop Rachel, ona harĩa arĩ twarie thakame Jesu Kristo na ũgitĩri wa mwaki wa Roho Mũtheru, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Ona ndungata ciothe iria ci rũgendo-inĩ cigĩũka thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ makinyie tharama, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia, ona nĩ twagũthathaiya, tondũ gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya ta waku. Nĩ twakwambararia rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, nĩ twagũtũgĩria rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, nĩ twakũnenehia nĩ ũndũ wa ũtorani ũcio. Amũkĩra ngumo na ũgoci na riri irogũcokerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, tondũ gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya ta waku. Ambarara no tũgĩre, ambararia moko maku mũthathaiye rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Ambararia Jesu Kristo rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Mwĩre nĩ thengio nĩ ũndũ wa ihinda rĩu rĩa first service. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũnengereria ihinda rĩega rĩa gũthathaiya, ona rĩa kũigua kiugo gĩaku. Ona tũkĩingĩra thĩinĩ wa second service, mwĩre nĩ twagũthathaiya nawe tũgwetereire ũkothamake ũkĩonenehe, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Mwĩre harĩria ngoro yakwa na meciria makwa, reke ngorwo connected na kĩgongona, ndigakorwo haraheha, ndigakorwo mũndũ tu wako witness, no nĩ ngwenda ku experience hinya waku ũkĩthamaka thĩinĩ wa kĩgongona. Ambia gũthathaiya ngoro yaku, mwĩre thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ rĩa kerĩ nĩ ngwenda warĩrie ngoro yakwa na meciria makwa, nĩ ngwenda ũtwarane naniĩ, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ twagũthathaiya na nĩ twakwambararia, nĩ twagũtũgĩria mũno makĩria, twakũnenehia mũno makĩria. Thank you, Jesus. Amen. Ndahitha ũtungata ũcio ũtungatĩtwo nĩ ndungata ciaku kuma Pastor Irungu, Pastor Lucy Njoki, Pastor Monica Nyambura na arĩa angĩ othe tũnyitanĩire nao. Ndahitha ũtungata ũcio thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ marĩtie ciugo ciĩna ũguni meciria-inĩ maitũ ona ngoro-inĩ citũ. Tũgĩcithikĩrĩria ciugo ici nĩ tũkenagio nĩwe, nĩ tondũ wa ũrĩa ũhũthagĩra ndungata ici Ngai. Ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahitha ndungata yaku Bishop Rachel moko-inĩ maku, na arĩa angĩ othe marĩ njĩra magĩũka, twamaneana harĩ we Ngai. Ĩka maũndũ ma kũgegania nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩgocithie Mwathani. Tũthambie no tũtherie, tũthambie no tũtherie. Ndũkarore ũhũthũ witũ, ndũkarore mawonje maitũ. Jehova tũrekere, twĩrirĩirie kũigua kuma kũrĩ we nĩ tondũ wa ũhotani waku. Tũkĩte nĩgetha tũgũkaĩre, twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, na ndũrĩ ho ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme. We nĩwe Ngai, na ndũrĩ ho ihiko-inĩ cia tumia gwa tumia. We nĩwe Ngai, ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, na twanĩrĩra twoiga ndũrĩ ho ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme. Ona ithuĩ tũtirĩ ho ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, tũtirĩ ho ihiko-inĩ cia tumia gwa tumia, tũtirĩ ho mawaganu-inĩ Mwathani, tũtirĩ ho ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ ũhoti, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ hinya, twoiga nĩ ũrĩ hinya Ngai, twoiga nĩ ũrĩ ũhoti. Ti-itherũ we nĩwe mũthabibũ ũrĩa mwega, ti-itherũ we nĩwe Ngai ũrĩa warĩ na Daudi. Nĩ twakwambararia mũrĩithi mwega,
nĩ twagũtũgĩria mwene thayũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Twanĩrĩra twoiga tũtirĩ ho ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, tũtirĩ ngwatanĩro na ũthamaki ũrĩa ũraweroka na ũrĩa ũnyitĩte ũgeni ihiko cia arũme kwa arũme, tũtirĩ ho ũthamaki-inĩ ũcio. Nĩ twĩtigithũkanĩtie naguo na tũgetigithũkania na igongona ici cia ihiko cia arũme kwa arũme, tũkanĩrĩra tũkoiga we nĩwe Ngai na we nĩwe ũtacenjagia na we ndũgarũrũkaga, we wĩ Ngai. Nĩ njetereire Mwathani kuona hinya na ũnene waku ũkĩrũĩrĩra kĩgongona gĩkĩ. Nĩ njetereire Mwathani kuona hinya na ũnene waku ũgĩtũgitĩra ikuũ-inĩ itiganĩte, tondũ we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega na we nĩwe mũthamaki mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga tũtirĩ ho, tũtirĩ ũthamaki-inĩ ũcio wa ihiko cia arũme kwa arũme, tũtirĩ ho. Ona majaji mahĩtũkie, ona marĩe mbeca kana mage kũrĩa, tũtirĩ ho. Watho-inĩ ũrĩa mekũhĩtũkia, tũtirĩ ho. Ngwatanĩro-inĩ ĩno, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twanĩrĩra twoiga tũtirĩ ho, twanĩrĩra twoiga tũtirĩ ho. Na tumĩte maburi-inĩ mao, tũkerirĩria iburi rĩaku rĩrĩa Saitani atangĩhota gũikia mĩcumarĩ tũrekie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We mũrĩithi mwega, we Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, twanĩrĩra mũthenya barigici tũtegwĩtigĩra, twoiga tũtirĩ ho, tũtirĩ ho. Ngwatanĩro-inĩ ici cia ihiko cia arũme kwa arũme, tũtirĩ ho. Kũrĩo kana kũnyuo, kũhũtwo kana gũkuo, kũraganwo kana gũtũrwo muoyo, twoiga tũtirĩ ho. Na twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga tũtirĩ ho Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩ hinya. We wĩ Ngai, twoiga we wĩ Ngai, twoiga we wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega na uge ti itherũ we wĩ Ngai, we wĩ Ngai, we wĩ Ngai na ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Twoiga we wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you, Lord. Mwathani wakwa njakanĩria tawa, nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene, mbere ciĩruru hiana maiga, nĩndakũhoya ũrekie mũraika, nyũmba yaku wakire na thĩna, nawe wakire ũgwete kĩhoto, nĩwarũire mbara yarĩ hinya, athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra, ona kwa ngoma we gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku, gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku, njagĩte guoya nĩkũmenya ona magiũka mega kana moru, ndakorire aira na nĩngĩtuĩka ũmwe mũira, ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri,
ndakora ciana gĩtuĩka mwana oro ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendi waku ũcio nĩ wendo wa rũgendo rũrũ rwakinya mũthia nĩnjũĩ wega ngakena mũno maitho makwa nĩmakeyonera ũrĩa nderirwo nĩngeyonera andũ arĩa thingu matũũre na thayũ mwathani wakwa njakandĩria tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene mbere ciĩruru ihana maiga kũrĩa thũ ciakwa injetereire nĩndakũhoya ũrekie mũraika gĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa rũgendo rũrũ rwakinya mũthia nĩnjũĩ wega niĩ ngakena mũno maitho makwa nĩmakeyonera ũrĩa nderirwo nĩngeyonera irĩkanĩra ciothe nĩikahinga cia andũ arĩa athingu matũũre na thayũ ngoro-inĩ rũgendo rũrũ rwakinya mũthia nĩnjũĩ wega niĩ ngakena mũno maitho makwa nĩmakeyonera ũrĩa nderirwo nĩngeyonera irĩkanĩra ciothe nĩikahinga cia andũ arĩa athingu matũũre na thayũ ngoro-inĩ yakwa njagei ndakinya kũu ndakorire aira na niĩ ngĩtuĩka ũmwe mũira ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana oro ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma ũcio ti wendo waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa rũgendo rũrũ rwakinya mũthia nĩnjũĩ wega niĩ ngakena mũno maitho makwa nĩmakeyonera ũrĩa nderirwo nĩngeyonera irĩkanĩro ciothe nĩikahinga cia andũ arĩa athingu matũire na thayũ ngoro-inĩ ciao ihurũkĩte ndakinya kũu ndakorire aira na niĩ ngĩtuĩka ũmwe mũira ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana oro ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku njagĩte guoya nĩ kũmenya wega nĩrĩrĩirie njambe rĩũrũme ona magĩũka mega kana moru nyunage maru rwakinya mũthia nĩnjũĩ wega ngakena mũno maitho makwa nĩmakeyonera ũrĩa nderirwo nĩngeyonera irĩkanĩro ciothe nĩikahinga cia andũ arĩa athingu matũũre na thayũ ngoro-inĩ ciao. Thank you. Bwana asifiwe sana. Rekei tuikare thĩ na ũhumbũrie thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 6
Muthenya wa umuthi ni muthenya wa mahoya, ni muthenya wa mathaithana, na ni muthenya wa guthikiriria kuma kuri Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Neigana mehariirie kuhoya na guthaitha Ngai. Bwana asifiwe sana. Wambararia guoko gwaku wega. Ndaingi matiendaga murigo gukua, mendaga gukuirwo. No muthenya wa umuthi tondu ni ukire, niwe wamuritwo ni Ngai na niwe uthuritwo ni Ngai nigetha ukue murigo. Mwathani arogocwo. Ndi thiini wa kiambiriria 6 o hau kamuraini ka mbere. Kiambiriria 6. Tero cio muriganitie marakara ma Ngai ni makinyereire thi. Tamwire na hinya. Mwire itheru riria urari narĩo thengia. Itheru riria urari narĩo wĩra-inĩ wa Ngai thengia. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Itheru riria rirari ho wĩra-inĩ wa Ngai, ngoro-inĩ yaku, meciria-inĩ maku thengia. Bwana asifiwe sana. Tamwire thengia itheru riu. Mwene thi, mwene iguru, mwene riera, mwene maria maria manene ni murakaru ni thi, na ni murakaru ni ithui. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiriri, nigetha tuthie na mbere na mahoya. Na gugikinya atiri, ati hindi iria andu mambiriirie kuingiha guku thi na magiciarirwo airitu ri, ugai ariũ a Ngai makiona ati airitu a andu ni athaka. Ariũ a Ngai makiona airitu a andu ni athaka. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ahoi mihianano na andu aria matetikitie Ngai nio maciarĩire ahonoki ciana. Bwana asifiwe sana. Ahoi mihianano na aria maraguraga na Kalidei nio maciarĩire atumia a andu ciana. Andu aria matendete Ngai na aria marongoragia Baali na Ashera nio maciarithitie airitu anyu. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuteithia. Ariũ a Ngai makiona airitu a andu ni athaka, makiuma iguru magioka gwicariria airitu aria athaka. Hindi iyo unabii uria wari kuo wari wa mundu wetagwo Nuhu. Kugutuka kuria kwari kuo kwagutukagwo ni mundu wetagwo Nuhu. Andu kwaririo na kuhunjirio mahunjagirio ni mundu wetagwo Nuhu. No Ngai akiuga ni ndakarite ni uingi wa andu aya, na ni nguira ngoro na ni ngwirira ni tondu wa kumba andu aya, ona ni ngwirira ni tondu wa kumba nginya nyamu cia githaka. Bwana asifiwe sana. Ngai akiagira mundu kiene ni tondu wa waganu wa umaraya. Ngai akiagira mundu kiene ni tondu wa mehia maria maikurukire thi. Ngai akiagira mundu kiene ni tondu wa waganu. Agita mundu ugwitwo Nuhu akimwira arahuka, nguhe wira wa kurutana moko maku, unjakire thabina tondu nie ni njirite ngoro na ni ndakarite ni kirindi giki.
Ndĩreciragia ũhoro wa Queen of Sheba ũrĩa akorire mũthamaki ũgwĩtwo Suleiman. Mũthamaki Suleiman agĩtigĩrĩrwo ona na ũũgĩ wa Ngai. Queen of Sheba agĩcoka bũrũri wao thĩinĩ wa Afrika arĩ na nda ya Suleimani. Mwathani arogocwo. Agĩthiũrũrũkana nake akĩinũka na ihu rĩ mwĩrĩ. No ihu rĩrĩ rĩarĩ rĩa ũũgĩ wa Ngai, rĩarĩ rĩa ũtugi wa Ngai, rĩarĩ rĩa ũũgĩ Ngai aheanĩte harĩ Suleimani, no akĩaga gwĩtiria ũthaka wa mũndũ mũka, akĩaga gwĩtiria wara wa mũndũ mũka ũyũ wetagwo mũthamaki wa Sheba. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩirio ngoro nĩ mũndũ ũgwĩtwo Suleimani, na kũrĩkĩrĩria gwake gũtiarĩ kwega. Ĩra ũcio mũriganĩtie, kũrĩkĩrĩria wega nĩ wega. Ĩrai Ngai atũhe kĩrĩkĩrĩro kĩega. Ngai he kĩrĩkĩrĩro kĩega. Ambararia guoko gwaku kũrĩa wĩre Ngai he kĩrĩkĩrĩro kĩega. Ndigatũre kĩgongona-inĩ nganyitwo mĩgwate nĩ roho wa ndaimono ngarĩkĩrĩria ũru. Ngai he kĩrĩkĩrĩro kĩega wĩra-inĩ waku. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Mahinda marĩa mũndũ ũgwĩtwo Suleiman anyitirio nĩ Queen of Sheba, mwana ũcio athiĩ aciarirwo mwana mũũgĩ nginya ona ũmũthĩ. Tondũ kĩrathimo kĩrĩa nĩ kũiywo kĩiyagwo nĩ ndaimono. Ndaimono nĩ ciendete mbeũ cia mũciarithanio, na nĩkĩo ũrona na thirikari ndĩngĩigua thĩna kũhĩtũkia GMO. Nĩkĩo ũrona maũndũ marĩa matarĩ ma Ngai nĩmo andũ a thĩ marahĩtũkia na nĩmo maraciarithania maũndũ namo. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya tũracererwo nĩ mũtumia wĩtagwo Jill Biden. Hallelujah. Ugai Jill Biden. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Arokire mũthenya barigici andũ makĩonagĩra maũndũ maracenjia na maragarũrũka. Makinya macio maragarũrire bũrũri wĩ wothe ma Jill Biden twamagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No tonga wothe wao wa kũgarũra anake na athuri twawagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Queen of Sheba akinya moko-inĩ ma Suleiman. Suleiman ndetiririe. Na tondũ ũhoro ũyũ ndũgarũrũkaga Ngai, no ũhoro ũyũ nĩ wĩcokagĩra mũthenya barigici, torĩa ũtũraga muoyo. Ũtonga wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya umĩte moko-inĩ ma ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme arĩa maũcainĩte. Mathĩna marĩa marenda tũgerera thĩinĩ wamo twamahanda riko-inĩ rĩao, twamahanda nyũmba-inĩ ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Na kũrĩa guothe mũndũ mũkoyo aragerire twakwagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wothe ũitĩtwo bũrũri wa Kenya tũrarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ tũkoiga ithuĩ nĩ tũkararĩtie na tũtigwĩtĩkĩra ihiko cia arũme kwa arũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona atungatĩri arĩa nene metĩkĩra na arĩa marĩ igweta, ona thamaki metĩkĩre roho ũyũ wa Marash ũrĩa wahĩngĩcire Suleimani meciria twawagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Tori ũcio mũriganĩtie primary nĩ mwathomaga history. Bwana asifiwe sana.
Nĩ mwathomaga history? No tukiambĩrĩria history tweragwo history repeat. Bwana asifiwe sana. Katiguo tweragwo. Hallelujah. Nginya onagu kameragwo history repeat. Oguo maũndũ mangĩ marĩa me thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai mekũhinga magĩcokera o andũ mang'ethe, o andũ metere. Bwana asifiwe sana. No mwena maitho ma kuona no mũtireka atĩa? Mwena matũ ma kũigua no mũtireka atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gũkararia ũthamaki ũrĩa ũrarũa na kiugo kĩa Ngai. Nĩ ihinda rĩa kuna watho. Bwana asifiwe sana. Na ihinda rĩa kuna watho nĩ ihinda rĩa mbara. Ũguo mũndũ wĩ guoya ahũndũke. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũkũnyua maĩ ta ngui ahũndũke. No ũrĩa ũkũnyua maĩ eharĩirie. Nĩ ihinda rĩa Ngai atũmie mĩĩrĩ. Tondũ nginya ona hĩ nĩ tũkũhũrangwo. Tũkĩragwo nĩ tũragĩra nene gĩtĩo. Nĩ tũkũmagĩra. Nĩ kwagĩra Ngai witũ gĩtĩo. Tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Tũtirĩ ho ngwatanĩro-inĩ yao ya ihiko cia arũme kwa arũme. Na Joe Biden oigue, listen to me. And listen me very carefully. We are not together with you. Totire hamwe nawe. Totire hamwe nawe. Totire ngwatanĩro nawe. Listen to me. Na njĩtagwo Gĩthire wa Nding'ori. Ona korwo nĩwe mũthamaki mũndũ wa nja. Ũrĩa wĩ hinya thĩinĩ wa thĩ. Nĩ twagũkararia. Bwana asifiwe. Nĩ twagũkararia. Nĩ twagũkararia. Oguo ragĩra Ngai witũ gĩtĩo. Nĩ twakwagĩra gĩtĩo. Nĩ twakwagĩra gĩtĩo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na inyuĩ andũ a karoru gaka kanini. Ti ihinda rĩa gũkoma. Ti ihinda rĩa gũkoma. Nĩ ihinda rĩa gũthaithana. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka. Nĩ twakararia. Na ndikugo kuo. Na ndiĩcenjia. Ũguo nĩguo tuoiga. Haleluya. Kĩrĩa ũrenda gĩthata gĩa ciana gũkũ gĩtigũthata. Gĩtigũthata. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twakararia. Ugai nĩ twarega. Ĩra ũcio mũriganĩtie kũraigua guoya we. Bwana asifiwe sana. Twĩho kũrega na gũkararia. Twĩho kũrega na gũkararia. Nĩ tũĩ mwena hinya wa thahabu na fedha. Njera nĩ cianyu. Atui macira nĩ anyu. Korokoro nĩ cianyu. No kwĩ Ngai. Kwĩ Ngai mũtangĩhota kuoha. Kwĩ Ngai mũtangĩhota kũnyita mũikie korokoro. Kwĩ Ngai mũtangĩhota gwĩkĩra macegera. Ona Petro mekĩrwo macegera. Ngai ahĩtũkagĩra macegera-inĩ macio. Hinya wa Ngai ũkonekana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Tũtirĩ ho ũthamaki-inĩ wanyu wa ihiko cia arũme kwa arũme. Hatuko mahali hapo. Bwana asifiwe sana. Tũtirĩ ho ithuĩ. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Tori ũcio mũriganĩtie nĩ ũraigua we. Nĩ tũrege. Naguo kanitha wĩke atĩa? Ti ihinda rĩa gũcindana. No gũkuhĩrĩria mũthamaki. Rĩ nĩ ihinda rĩa kũmeherera. Tũthiĩ ngurunga-inĩ. Tũthiĩ nyũmba-inĩ cia mahoya. Tũtikwenda gwĩtanio na ũthamaki wohoi wa mĩhianano. Tũtikwenda gwĩtanio na ũthamaki ũrahĩtũkia ihiko cia arũme kwa arũme. Tũtirĩ ngwatanĩro. Tũtirĩ ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Haleluya. Maũndũ ma mothe marahinga. Gũtirĩ ũndũ tũtarĩtie. Gũtirĩ ũndũ mũtaiguĩte. Gũtirĩ ũndũ mũtonete.
ngagoca Ngai uria utari wahitha ndundu undu-ini ona uriku. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Hurirai Jesu witu ruhi. Bwana asifiwe sana. Utonga wa ihiko cia rume kwa rume nitwageire kiene. Nitwageire kiene. Undu wothe wa gukararia Ngai wa Isiraeli, Ngai witu kigongona-ini giki nitwageire kiene thiini wa ritwa ria Jesu. Tezo cio muriganitie na ndukegerekani na bishop huyu. Nui ndamakaga. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witu ni mwega. Haleluya. Ikarai thi. Ariũ a Ngai kamũra-inĩ ga kerĩ makĩona atĩ airĩtu a andũ nĩ athaka magĩkĩhikia o arĩa methurĩire magatuĩke aka ao. Ugai nĩ twarega mbegũ cia mũciarithanio. Twarega mbegũ cia mũciarithanio. Tũtigũciarithanio na ndaimono. Kwĩ hĩndĩ mwarumaga kanitha ciarĩ hau kabere atĩ mũndũ nĩ aroterwo ũrĩa ekũhi. Niĩ ndĩrarora ngona andũ acio ta marĩ raini na gĩkonda na morota Ngai ũnjohere. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndona ta marĩ tero cio mũriganĩtie na gĩkonda wanaria cia cũguo tondũ arĩ wa kanitha ĩyo. Ngai atuohere. Mwathani arogocwo. Athuri acio nĩ makomaga marĩa athuri a kanitha na atungatĩri magokĩra makera irũngo. Ona tiga nĩ harĩa mahĩtithanagia tũmĩaka hanini rĩ matiakoragwo nao. Bwana asifiwe sana. Ũkona irũngo nĩ anyitithanio na mwarĩ wa ithe witũ ũcio wĩ hau mũirũ, ũcio wĩ hau thutha, ũcio wĩ na pici na kĩhiko gĩkaharĩrĩ na nĩ maciarĩte ciana ũthingu-inĩ na kĩ na nĩ kũrote. Rĩrĩa Saitani aingĩrire makanitha-inĩ makiuga anake makiuga tũtikwenda ũri nĩ kaba kwĩyethera arĩa mwĩyetheire. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩ arika rĩa mayangai. Mayangai nĩ ngũgũhikia, mayangai ihikia, mayangai nĩ ngũgũte, mayangai inde tondũ nĩ akwĩyethe. No ngagũcarĩrio kĩgongona-inĩ marĩ kĩ anga nĩ tũgũcokia rũĩ mũkaro. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana mũkorete hĩndĩ ĩyo. He mũndũ waroteirwo haha. Tũtiroiga nĩ wekirwo ũru tondũ tũreciria ta Bwana asifiwe sana. Tondũ ndaimono nĩcio irũgamĩte kĩgongona-inĩ na iraciara na airĩtu aitũ arĩa athingu, iraciara na atumia aitũ arĩa magũrĩtwo na arĩa matagũrĩtwo. Bwana asifiwe sana. Na ndiũĩ kana mũrataũkwo ũrĩa ndĩroiga. Ũguo nĩ ta tũgũcokia rũĩ mũkaro. Bwana asifiwe sana. No Ngai witũ no egũtũteithia. Ngai witũ no egwĩka atĩa? Mwathani arogocwo. Tondũ ũmũthĩ ũyũ ona ũthingu ũrĩa wĩkuo wa airĩtu na atumia nĩ ũthingu wa tũtawa twĩtagwo atĩa? Tũtũmũmeragia contraceptive. Nĩ njũĩ inyuĩ mũtitũĩ no niĩ nĩ ndĩtũ. Atumia nĩ njũĩ gũkũ matitũĩ no ithuĩ na irũngũ tũtũĩ tuothe. Bwana asifiwe sana. Ũthingu ũrĩa wĩkuo nĩ wa nda. Ũthingu ũrĩa wĩkuo nĩ wa kĩ? Aiai. Ũthingu ũrĩa wĩkuo nĩ wa kĩ? Haleluya. Karibu ona haha atumia aitũ Ngai amũrathime. Mwathani arogocwo. Wa mama Bwana Ngai na mũtikage kũhotha. Mwathani ndĩ na bata na mbeca. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tanyita kĩbeti gĩocio ngĩrore kana he tũtawa tũu. Kei tũtige wĩra ũcio tũkaruta hĩndĩ ya semina. Mwathani arogocwo. Tondũ mũthĩ nĩ burai na ndũramenyaga kana nĩ ũkũinũka. No uma kĩgongona-inĩ gũthaithanga. Ũguo waganu nĩ ũtukanĩtio na roho ũrĩa wĩ wa ma nĩguo ndĩrenda kuga. Roho mũtheru wa Ngai nĩ atukanĩirio kĩgongona. Na nĩkĩo igũrũ rĩracaya nĩ tondũ witũ.
ariũ na arĩa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ĩna kũ hĩndĩ ndatigĩrĩire twathuri nĩ tuoima twakinyire ha? Aya, ũcio no ũiga tũrĩ ũku. Kwĩ hĩndĩ twatuĩkire nĩ tũrarehe side effect atumia gwĩtuĩka arũme onao mage. Anga ũhoro ũcio wakinyire hau. Arũme Mwathani arogocwo. Ngai. Tondũ ũhoro ũyũ nĩ mũtuka. Aria Ngai makiuma igũrũ makĩhia maathani ma Ngai. Makiuna watho wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ ũyũ noguo tunĩte watho wa Ngai. Tondũ waganu ũrĩa mũnene wĩ makanitha-inĩ. Kũrĩa ũru ũngĩoneka andũ morĩre nĩkuo maroragĩrwo. Nĩkuo maratwarwo go-inĩ. Nĩkuo maratwarwo ragũri-inĩ. Nĩkuo mathĩna marĩa maingĩ marĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ. Ĩra ũcio mũriganĩtie twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 6. Na twambĩrĩrie 1. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, roho wakwa ndangĩtũũra agiaga na andũ o hingo ciothe. Tareke ituge hamwe. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, ugai na hinya. Roho wakwa ndangĩtũũra agianaga na andũ o hingo ciothe. Tondũ nĩ mwĩrĩ oro ũguo. No rĩrĩ, mĩaka ĩrĩa marĩkinyagia ĩgũtuĩka 120. Na hau ũngĩthoma nĩ ũkũigua Nuhu kana gake getagwo Semu agaciarire na mĩaka 100. Agaciarire na mĩaka 100. Bwana asifiwe sana. Agaciarire na mĩaka 100 Semu. Semu aciarirwo nĩ Nuhu na mĩaka 100. Ũmũthĩ ũngĩciara kana tarĩu tani gũtuĩke atĩ nĩ ngũciara kana kau nĩ kegucagia mũno tondũ watũmĩa. Tondũ mĩaka Ngai athire agĩkaga atĩa. Githĩ nduonaga no ũthiĩ ũtũngane na kairĩtu ka mĩaka 3 no kahana gatumia. Tondũ gaciarĩtwo nĩ mũthuri wa mĩaka 40 na mũtumia wa mĩaka 40. Rĩu gaciarwo kũrũ-inĩ. Wakarora ho ũkonaga nĩ kana gatihingo no haha ũguo nĩ gakũ. Ona tũndũ tũrĩa kareka no tũndũ tũkũ. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ wona ũndũ wa mũthemba ũcio? Cera mĩciĩ wone ũhoro. Twana tũu tũkorwo tũrĩ o tũkũ. Tondũ Ngai athire agĩikũrũkagia mĩaka nĩ tondũ wa kĩ? Wa mawaganu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tau niĩ ndĩ na mĩaka 50. Ingĩigĩrĩra gũciara thaa ici. Ũma nĩ ũronaga kau nĩ kamũthuri. Ge kahĩ nĩ ũrona nĩ kamũthu. No kena mĩaka 100. Na wakarora haha ũkona nĩ kamũthu. Ona gatirathaka na ciana cia rika rĩako tondũ nĩ kamũthu. Mbegũ icio ikĩrĩ ngũrũ. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Gatumia kairĩtu kena mĩaka 2 ũkonaga nginya na ũrĩa karabanga kanyũmba nĩ kamũtumi. Tondũ tũtũ tũbũgũ nĩ tũkũ. Mwathani arogocwo. Ona no ũtũngana nako ciana igĩthaka ũkorega nitithanĩtie moko atĩa. Bwana asifiwe. Enda ucheze na watoto. Neba gũngũrũ ũrerethiĩ gathake na kĩ? No ndĩngĩthiĩ gũthaka na cia. Ona kĩendaga gũikara harĩa andũ agi arika rĩako. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia na Ngai atũiguĩrĩre tha. Na Ngai atwarane hamwe na ithuĩ. Tondũ Jehova nĩ kũgĩagĩire na mwĩhĩtwa. Akiuga roho wakwa ndũgũtũũra ũgianaga na andũ aya. Roho wakwa ndũgũtũũra ũgianaga na athuri aya. Roho wakwa ndũgũtũũra ũgianaga na kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ngai akiuga nĩ arega. Mwathani arogocwo. Na akiuga atĩrĩrĩ, tondũ andũ aya ndĩragiana nao rĩ, o no mwĩrĩ.
ati oneke one mwe hayai oneke nowe nĩ Ngai ũrĩ na roho ta kũraga, roho ta cenjagia na roho ta garũrũkaga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingire kamũraini ga kana. Na rĩrĩ nĩ kwagĩire kĩruka gĩetagwo Anefili gũkũ thĩ matukũ macio ona thutha wamo, o rĩrĩa ariũ a Ngai matonyaga kũrĩ airĩtu a andũ, nao airĩtu acio makamaciarĩra ciana, nacio ciana icio rĩ nĩcio njamba iria ciarĩ cia tene, ona andũ arĩa marĩ igweta. Kamũraini ga gatano. Nake Jehova akĩona atĩ ũũru wa andũ warĩ mũingĩ mũno gũkũ thĩ, namo methugunda mothe na meciria ma ngoro ciao marĩ o moru hĩndĩ ciothe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Twĩ mũraini wa gatano na ndĩrenda tũthome hamwe. Nake Jehova akĩona atĩ ũũru wa andũ warĩ mũingĩ mũno gũkũ thĩ, namo methugunda mothe ma meciria ma ngoro ciao marĩ o moru hĩndĩ ciothe. Ĩro ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩrĩ tũrĩ. Ũigue no nyite nĩ ihinda rĩrĩ. Nĩ ihinda rĩrĩ. Meciria mothe ma andũ marĩ na ũũru na kiugo kĩa Ngai. Meciria mothe ma thamaki marĩ na ũũru na kiugo kĩa Ngai. Meciria mothe ma andũ arĩa marĩ hinya marĩ na ũũru na kiugo kĩa Ngai. Na hĩndĩ ciothe marakoma magathugunda maũndũ ma ũũru. Hĩndĩ ciothe maraikara metha-inĩ kwarĩrĩra o kanitha, maraikara metha-inĩ gũthugunda o ũũru mũtheri. Hĩndĩ ciothe gũtirĩ hĩndĩ mareciria wega. Nowe tondũ nĩ wamũrĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai arokũhe meciria ma thayũ, Ngai arokũhe meciria ma gĩkeno, na Ngai arokũhe meciria ma gwĩciria wĩra wake ũrĩa ũtariĩ. Mwathani arogocwo. Rũgama na igũrũ na magũrũ maku, wambararie moko maku na igũrũ, wĩre Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Uge thutha wakwa, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndetigithũkania na andũ arĩa othe mena meciria moru, arĩa maragũthugundĩra ũũru, nĩ ndetigithũkania nao. Meciria mathũku marĩa marĩ thĩinĩ wa andũ arĩa marĩ hinya, marĩa marĩ thĩinĩ wa andũ arĩa marĩ igweta, twĩtigithũkanĩtie namo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa othe marĩ na meciria mathũku, ũũru wothe ũrĩa ũrĩ na andũ ngoro, twĩtigithũkanĩtie naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũũru ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno tũtirĩ ngwatanĩro naguo. Ithuĩ tũraria wega wa Ngai, tũraria ũtugi wa Ngai, na tũkaria wĩhokeku wa Ngai. Nĩ tũĩ Ngai witũ nĩ mũthingu, nĩ tũĩ Ngai witũ nĩ mũtheru, na nĩ tũĩ Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ahoi mĩhianano tũtirĩ ngwatanĩro nao, acio marathugundĩra Jehova ũũru. Arĩa mĩhiko-inĩ cia arũme kwa arũme tũtirĩ ngwatanĩro nao, aya makararĩtie uge wa Jehova. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa eki maũndũ ma waganu. Ngai tũteithie kũrũgama ngwatanĩro-inĩ yaku, no tũhotithie kũrũgama kiugo-inĩ gĩaku, kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Nake Jehova akĩona atĩ ũũru wa andũ warĩ mũingĩ mũno,
gũkũ thĩ ĩno, namo methugunda mothe na meciria ma ngoro ciao marĩ o moru hĩndĩ ciothe. Methugunda ma andũ na merirĩria ma ngoro ciao marĩ moru o hĩndĩ ciothe. Ngai tũiguĩrĩre tha, no tũtigithũkanie na marakara maku, tondũ hĩndĩ ĩno nĩ Nuhu warũgamire, no kĩmwĩra ke thabina, na maandĩko maroiga andũ marĩ aingĩ, no thabina-inĩ kuonekire andũ 8 arĩa maiguire mũgambo waku kũgerera kanua-inĩ ka Nuhu. Ona ihinda rĩrĩ noguo gũtariĩ, ona mathaa-inĩ maya noguo gũtariĩ, no nĩ twakwĩnyihĩria Ngai, ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, ũtũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ũtũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tondũ ona hĩndĩ ya Nuhu no meragwo, no matiaiguire, no matiathikĩrĩirie, ona matiataũkirwo thabina nĩ ndũ, noguo andũ matarataũkwo. Kĩgongona ũthingu no theru nĩ kuuga atĩa? No Ngai tũteithie, twambararia moko maitũ na igũrũ, tũiga wĩ mũtheru Ngai, tũiga wĩ mũtheru Ngai, na nĩkĩo twetigithũkania na arĩa mahakaga wĩra waku gĩko. Ngai tũiguĩrĩre tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jehova tũiguĩrĩre tha, ũru ũyũ ũrona wĩ mũingĩ wa andũ, Ngai tũtigithũkanie naguo, ithuĩ nĩ twĩtigithũkanĩtie naguo. Waganu ũyũ ũrona wĩ mũingĩ wa andũ, ithuĩ nĩ twĩtigithũkanĩtie naguo. Tukahoya gũtherio nĩ thakame ya Jesũ Kristo, tukahoya tũtherio nĩ thakame ya Jesũ Kristo, ngahoya niĩ therio nĩ thakame ya Jesũ Kristo, na njoherwo mawĩhia na mawaganu makwa, na nyanĩrĩre thĩ ĩno yothe, njuge Jesũ nĩ Mwathani, njuge Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, na ndacenjagia kana akagarũrũka. Ngai tũma ngoro ĩno yakwa yende kũigua maathani maku na kũmarũmia, ngoro ĩno yakwa yende gũtĩĩa kiugo gĩaku, mwĩrĩ ũyũ wakwa ũikare wĩ mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nayo ndume ĩrĩa ĩho, Ngai njarĩria ũtheri waku, Ngai ndongoria njĩra-inĩ, rũgendo-inĩ rũrĩa nyitĩte, Ngai ndongoria na ũhotanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Bwana asifiwe sana. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Mwathani arogocwo. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya, yoikana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ, nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethukia, ndendaga mĩaga ya bũrũri-inĩ, rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe,
mĩaka iyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakũhoya ũndongorie ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ twaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona mwathani wakwa na ngwenda na mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie mwathani nyita makinya makwa rĩu mwathani wakwa njohera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyitha ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ twaraga na njĩra na gwake niĩ nĩngakuona mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya mwathani nyita makinya makwa ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndoraga na njĩra na ũtheri ũcio mwathani wakwa na ngwenda na mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie mwathani nyita makinya ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri na gwake niĩ nĩngakuona mwathani wakwa rĩu mwathani wakwa njohera macio mothe mĩaka ĩyo rĩu ndakũhoya ũndongorie ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndoraga na njĩra na gwake niĩ nĩngakuona mwathani wakwa na ngwenda Ngai wothiku waigura ithe witũ tondũ wa thakame ya mũrũgu athikĩre mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩirie ũtugi wa thakame na Ewe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgathiĩ Eyana waganu na mahĩtia thambia there ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ
Avande vai dire cara mia camera buena Nyandole wa lutire misilia de imanina Tiga manakala liga nero Deme yamai tuduga tuni Nelilikana Joshua kapaya Jehova Yagirilie vavale Tolea cuide lulisona Magu tamale amuitilie Dama sonoli vilia tuni Deina ndoku Liamweto wakugai Vedea ilelu Yorodani Aleonile Kiura Nudu Aleo Ege Dioluru Kenya Jericho Matu Komo Ajale Kiuna Kotiwa Kujehova Gai Wainaini Barasiana Makiale Matuire Kananione Todo me hokete miyanano Na endu tali toguya Dolilikana Joshua kapoya kuwe Jehova Nyagiri die mamale kwale Kuide lulisona Magu tamale wamuitirie Tama sonori vilia tuni Eida toku Lea mweto akukai Lea ileru Yorodani Aleonile kiurani uduaru Ege diororo kebia Jericho Matu komo ajale kiura Otiwa kujehova gai wainainia Marasiana makiare amatoire Kananione Odu mehokete miyanano Nawe dutali togoideri Doi koroke Rakarasia dulia de natumia Nana kea de naide tu nasia keke Venaira dimo bede bale Yake de kane rave aku Doi koroke Rakarasia dulia de natumia Nana kea de naide tu nasia keke Venaira dimo bede bale Kukiero dasia kumo de jerimo nana namo Ilia era deire namara mana Io chiugate Dio caralura mesilia Magaro siode matike Luka iwo di tu ai budai buira ritu Nodo ada kame amuru guadike Ode jeriore da tuitereia Otugi wada kamena Ainde wembwe kawakala ya kwa duga Eyana waganuna maetia Uje te kiore ke gabanaine Uva mane vai dire kola me akamera buena Yandole wa lutire misilia lo que manina Diga malakana liga neloa Eme yamai to duga tuni Avane vai dire
ngoro mĩaka mĩrongo ĩna nyandũ arĩa warutire Misiri yothe ũkĩmaniina tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũũri ne baba nĩ wairire ngoro mĩaka mĩrongo ĩna nyandũ arĩa warutire Misiri yothe ũkĩmaniina tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũũri na ithandũkũ rĩa mwĩhĩtwa waku rĩrĩa itheru Jorodani yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo gĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiuna ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtariĩ tondũ ithe witũ ithandũkũ rĩa mwĩhĩtwa waku Ngai rĩrĩa itheru Jorodani yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko rĩkiuna ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtariĩ tondũ ithe tũririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru maguta marĩa wamũitĩrĩirie na maconorithirie ndũrĩ ikũrũkĩra ngoro cia thuri othe na tumia na anake othe na airĩtu wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku ikũrũkĩra ngoro cia thuri othe na tumia anake othe na airĩtu na ciana wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene Ngai na mũtugi iria eranĩire na maroho manabii ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke thutha ciaku mũthĩnjĩri mũnene Ngai na mũtugi iria eranĩire ũkiuga atĩ ngoro ciothe matuĩke ikũrũkĩra ngoro cia thuri othe na tumia Thank you, Lord. O haria mundu aria turie maru wire Ngai nĩ ihinda rĩake tũririkane
nĩ ihinda rĩaku Ngai ũtũririkane na ũtũtoranĩrie. Twĩ nduma-inĩ ndumanu Mwathani, no tũririkane Ngai. Wahota gũturia maru, wĩre Ngai atũririkane. Nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai, nĩ ihinda rĩa kũrĩrĩra Ngai, nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai, nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai, nĩ ihinda rĩa gũthaithana. Roho Mũtheru wa Ngai arokwehereria roho wa ũgũta, ũrwehererie roho wa kwĩrigwo na kwaga kwĩmenya. Wĩtaũkwo tondũ nĩ ihinda rĩa gũthaithana. Kĩrĩa ũkũhanda nĩkĩo kũgetha mũthenya wa ũmũthĩ. Mathaithana marĩa ũkũhanda nĩmo mena ũgitĩri, nĩmo mena ũhonokio, na nĩmo mena hinya wa maũndũ mothe.
Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambia nĩ ngwerũa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro waku. Magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone gĩkuma gũkũ ndirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage narĩa angĩ magokĩra, ndatũra ngũgocaga ndũkandige ona ndũgetĩkĩre wagĩkumagai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro, magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage narĩa angĩ magokĩra, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre magũkua. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambia nĩ, ndatũra ngũgocaga ngekwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambia nĩ ngwerũha, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre. Thank you Lord. Ndũgetĩkĩre tuone ũhoro wa kuora we mũrĩithi mwega, ndũgetĩkĩre tuone ũhoro wa gũkua we Jesũ kĩgongona kĩa ma, ndũgetĩkĩre tuone ũhoro wa gũthira nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũrekere we ũiyũrĩtwo nĩ tha, tũrekere we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, tũrekere we ũiyũrĩtwo nĩ ũtorania, tũrekere we Ngai kĩgongona kĩa ma. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũrĩ hinya tawe. Thank you Jesus. Ngoro yakwa ũkana tawa waku, ũkewakie gũkũ gũkũ kwanyu, naguo hinya wothe wa gũkũ thĩ ĩno ndũrĩ ndũgagwĩka we oka Jesũ, tondũ Jesũ arĩ mbere, Jesũ arĩ thutha, Jesũ arĩ mwena na mwena mũrĩithi. Thank you Lord. O harĩ ũrĩ rũgama na wambararie moko maku na igũrũ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ mbere itũ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ thutha witũ. Nĩ thengiũ nĩ gwĩtĩkĩra Jehova Jireh gũkorwo ũrĩ mwena na mwena. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru. Nĩ twamenya atĩ nĩ kũrakara warakarire. Nĩ kũrakara warakarire ngoro-inĩ yaku.
Ukimenya mundu no mundu ona ndari thiini wa roho no we wi Ngai roho mutheru hindi ya marakara tiga kuroria uthio waku na kungi thino ni yunite watho waku thino ni gukararitie no ithuĩ twahoya tuhe ihinda tugutungate na twanĩrĩre tuge wi mutheru tutigwĩtukania na arĩa metukanĩtie tutigwĩtukania na arĩa mehiko-inĩ cia arũme kwa arũme tutigwĩtukania na hoi mĩhianano tondũ nĩ warakarire maandĩko matwĩra Jehova akĩona ũũru ũrĩa warĩ na andũ na warĩ mũingĩ mũno gũkũ thĩ namo methugunda mothe na meciria ma ngoro ciao marĩ moru hĩndĩ ciothe Jehova ũguo nĩguo thĩ ĩtariĩ ihinda rĩrĩ meciria ma andũ nĩ moru hĩndĩ ciothe meciria ma thũ cia wĩra waku marathugunda maũndũ ma waganu no ithuĩ nĩ twĩtigithũkanĩtie nao nĩ twĩtigithũkanĩtie no nene no thamaki ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa hiko cia arũme kwa arũme tũkeyohithania na kiugo gĩaku Ngai twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru twoiga wĩ mũtheru Ngai twoiga wĩ mũtheru Ngai twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru twakwĩra nĩ twĩtigithũkanĩtie no thamaki ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ hiko-inĩ cia arũme kwa arũme nĩ twĩtigithũkanĩtie no thamaki-inĩ ũrĩa ũrĩ hoi-inĩ wa mĩhianano nĩ twĩtigithũkanĩtie no hoi wa ndaimono na tũgetigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe nĩkĩo twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru Ngai twagwĩta twĩtĩke Ngai gwĩthĩ njega mũno kũraya ma kũndũ andũ arĩa atheru nĩtũthiĩ ithuothe thĩ arĩa me kũndũ kũu nĩ amwe othe Ngai waheire mwana wake nyatũrĩirio marute araika hĩndĩ ĩrĩa otire inyamĩ arĩa me iria-inĩ rũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigereirwo iga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtheru no nĩ kĩrĩma inene gũkĩra irĩma kĩrĩma-inĩ kĩu ena rwĩmbo makagomana nĩ Ngai ciana cia roho megocena Mwathani uce thĩinĩ wao magakũnjũrĩrwo hema njerũ makagomana nĩ Ngai Ngai waheire mwana wake
nĩ igwĩtwo kĩigereiro igarĩ na muoyo nakĩo nĩ gĩtherũrane kĩrĩma gĩtene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu na rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rũgatũrũme moko-inĩ rwake hamwe arĩa meranĩire na maathani makagomana rĩ Ngai ciana cia nabii na cia ndũmwa na ciana cia Roho megooce na Mwathani muce thĩinĩ wa Jesũ mbere magakũnjũrĩrwo hema njerũ hapo igũrũ rĩao nĩ Jehova tondũ agakenera wĩra wa mwana wake arĩa oruma tayo gwa Saitani rũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ ĩigĩrĩirwo igarĩ na muoyo nakĩo nĩ gĩtherũrane kĩrĩma gĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu na rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme moko-inĩ rwake hamwe arĩa methambĩte na maathani nĩ makagomana rĩ Ngai ciana cia nabii na cia ndũmwa na ciana cia Roho megooce na Mwathani muce thĩinĩ wa Jesũ kĩrĩma-inĩ kĩu na rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme moko-inĩ rwake hamwe arĩa methambĩte na maathani magomana rĩ Ngai ciana cia nabii na cia ndũmwa na ciana cia Roho megooce na Mwathani muce thĩinĩ wa Jesũ. Thank you, Lord. Amen. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega na uge amen. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Tarĩ thaa cigana mbuya andũ ahũtu ici akĩrĩ ngemi cia andũ ahũtu tarĩ thaa cigana mwarĩ wa ithe witũ Mwathani arogocwo. Hũrĩra ndungata ya Ngai rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Ona wona acererwo nĩ niĩ ngũmũtũmĩte ũguo ndũkanjĩrĩria kuga nĩ ũremi. O rĩu aratuirwo bishop nĩ ambĩrĩria kũrema ti ũremi, nĩ niĩ ngũmũtũmĩte na nĩ athĩkaga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Uge thutha wakwa nake Jehova twĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 6 mũraini wa 5. Nake Jehova akĩona atĩ ũũru wa andũ warĩ mũingĩ mũno gũkũ thĩ, namo methugunda mothe na meciria ma ngoro ciao marĩ o moru hĩndĩ ciothe. Athamaki a thĩ ihinda rĩrĩ mathugunda ma ngoro ciao nĩ moru hĩndĩ ciothe, na ithuĩ tũrũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ gwĩtigithũkania na methugunda moru ma ngoro cia andũ arĩa marĩ thĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩtigithũkanĩtie na methugunda marĩa maikarĩte thĩ makahĩtũkia ihiko cia arũme kwa arũme. Tũtirĩ ngwatanĩro na methugunda maya tondũ nĩ monirwo marĩ moru o kĩambĩrĩria nĩ Jehova. Nawe thĩ no thikĩrĩrie na hinya waku wa thĩ ũthikĩrĩrie wĩ moko-inĩ ma Ngai witũ
ndũrĩ moko-inĩ ma thamaki, wĩ moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mathugunda marĩa marathugundĩrwo thĩ ĩno maikarĩirwo thĩ marĩ moru makĩrakaria Ngai gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Ngai akĩona nĩ ngwarahũra Nuhu nĩgetha ake thabina, na maandĩko matuĩrire andũ marĩ aingĩ. Nduge na hinya, maandĩko matuĩrire andũ marĩ aingĩ, no matiataũkirwo nĩ thabina, ona matiataũkirwo nĩ mũgambo wa Nuhu, tondũ thabina yahonokirie andũ 8 thĩ ng'ima. Ti-itherũ igũrũ nĩ ikunderu. Ngai tũiguĩrĩre tha, tũtirĩ ho mathugunda-inĩ maya moru maya maracirĩra wĩra waku. Ngai tũiguĩrĩre tha, tũtirĩ ho kũrĩ arĩa marahĩtũkia ihiko cia arũme kwa arũme, marĩ athamaki, marĩ andũ arĩa marĩ hinya, marĩ andũ arĩa marĩ igweta. Tũtirĩ ngwatanĩro nao, twĩna ngwatanĩro na kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtacenjagia na kĩrĩa gĩtagarũrũkaga. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, methugunda moru marĩa marĩ thĩ tũtirĩ ngwatanĩro namo, tondũ nĩmo marakaririe Ngai kuma hĩndĩ ya Nuhu. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũiguĩrĩre tha. Mwathani arogocwo. Ngai tũiguĩrĩre tha. Haleluya. Ikarai thĩ tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa gũthaithana, na tũthiaga tũgĩthaithanaga tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 6. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ kĩambĩrĩria 6. Kamũra-inĩ ga 6. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tori ũcio mũriganĩtie nĩ ũrataũkwo nĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Haleluya. Kana ũgweterera bishop harĩa na reverend ũmere nĩ ũndathimaga tondũ ũrataũ. Ti ihinda rĩa kũina rwĩmbo nĩ ũndathimaga, nĩ ihinda rĩa kuona we wĩme, na ti ihinda rĩa gwĩtirania na Bishop Gĩthire kana na Bishop Lecho kana na Archbishop wanyu. Nĩ ihinda rĩa gwĩtirania na Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ahunjia nĩ maragarũrũka ũtukũ marĩa na manyua, makanitha nĩ maragarũrũka ũtukũ marĩa na manyua mahũna, no kiugo kĩa Ngai gĩtiĩcenjia. Mwathani arogocwo. Haya, tũthome hamwe na twanĩrĩre mũno. Nake Jehova agĩkĩrira nĩ ũndũ wa kũmba mũndũ atũre gũkũ thĩ, ũndũ ũcio ũkĩmũiguithia ũũru ngoro. Tũrathoma handũ hamwe. Nĩ ng'aragu yũkire tene kana nĩ ataki ya nda? Bwana asifiwe sana. Nake Jehova agĩkĩrira nĩ ũndũ wa kũmba mũndũ atũre gũkũ thĩ, ũndũ ũcio ũkĩmũiguithia ũũru ngoro. Ũndũ ũcio ũkĩmũiguithia ũũru ngoro. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio ũkĩiguithia Jehova ũũru kĩ? Na ngwĩrire arĩa mathomaga history na arĩa mathomithagia, tweragwo history repeat, na nĩ mwathiĩte thukuru. Tero ũcio mũriganĩtie kau nĩ ndaigua nĩ ũĩ. Kau ona ndũratondoira. Bwana asifiwe sana. Kau nĩ ndaigua nĩ ũ? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Jehova akĩigua ũũru ngoro na akĩigua ruo ngoro na akĩrira nĩ kũmba mũndũ atũre gũkũ thĩ nĩ tondũ wa ũrĩa mũndũ agiĩte Ngai. Ngwĩrire ihinda rĩu nĩrĩo tũrĩ rĩa Jehova kwarahũka na kũruta wĩra ũrĩa wĩ wake. Ariũ na arĩa ithe witũ, andũ a Ngai,
nĩ ihinda rĩa kuma itindo-inĩ cia andũ arĩa aganu. Nĩ ihinda rĩa kuma itindo-inĩ cia andũ arĩa matenda Jehova, tondũ nĩ ikũng'aũranio. Na ikũng'aũranio mũthenya barigici. Ona gũkũ Ngai ona kũrĩ kaũndũ ndekũigua thĩna gũka na kũng'aũrania. Ona kũrĩa kũraihu Ngai ona kũrĩ kaũndũ ndekũigua hinya gũka kũng'aũrania. No wĩrirĩre Ngai, no thaithe Ngai, tondũ nĩ ihinda rĩa gũkaĩra Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Waganu waingĩha itũũra rĩa Sodomu, ũkĩiria Ngai ngoro, Ngai akĩona nĩ ekũng'aũrania itũũra rĩrĩ, nĩ tondũ wa waganu wa ihiko cia arũme kwa arũme. Nĩ tondũ wa waganu wa ihiko cia arũme. Ngai akĩrũthĩrĩria, akĩona gũkũ gũgũtua Faraganya mũtheri. Ona maandĩko moigaga Iburahĩmu aroka kuo rũcinĩ, enyitanĩire ũguo akĩrora, akĩinia mũtwe. Mwathani arogocwo. No nĩ kũmenya amenyire Ngai ũrĩa nyendete na Ngai ũrĩa Iburahĩmu endete ndarĩ itherũ. Ĩro ũcio mũriganĩtie, Ngai ndarĩ itherũ. Ihiko ici nĩcio ciahĩtũkio nĩ thĩ yothe, na ngĩrũgama haha ngĩmwĩra mothamaki nĩ megwatũkana na thamaki nĩ mekũgayũkana, tondũ kũrĩ megwĩtĩkĩra na kũrĩ mekũrega. Kana ndiamwĩrire? Bwana asifiwe sana. Ihinda nĩ ikinyu. Bũrũri wa Kenya ũmenye kĩhoyaga Ngai ũrĩkũ. Ihinda nĩ ikinyu. Bũrũri wa Uganda ũmenye ũhoyaga Ngai ũrĩkũ. Ihinda nĩ ikinyu. Mabũrũri mothe mamenyeke matungataga Ngai ũrĩkũ. Arĩa megwĩkĩrĩra nda ciao tarĩ Ngai, kanitha nĩ mekũwĩkĩra gĩkabũ-inĩ kĩmwe marĩe na manyue. No narĩo ritho rĩo rĩ hinya nĩ rĩrũthĩrĩirie. Aya matikara matukũ ta marĩa maikaragwo nĩ Anuhu. Aya matikara matukũ ta marĩa maikaragwo nĩ athamaki Herode. Aya matiĩtũũra ta ũrĩa gwatũũragwo nĩ mũthamaki Nero, ona ta ũrĩa gwatũũragwo nĩ Pilato. Matukũ nĩ gũteng'era mateng'erete o ta kanyamũ karĩa gakonjaga uthi karĩa kahũthagĩrwo nĩ andũ arĩa matumaga nguo. Na matukũ nĩ makunderu, ona mathaa nĩ makunderu. Jesu mwene ũhoti nĩ kanitha aragĩra. Mwathani arogocwo. Thĩ ĩno nĩ kũng'aũranio na thĩ ĩno nĩ kũinainio, na mbara iria tũkũingĩra thĩinĩ wacio nĩ mbara ya kerĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atũteithie na atũhe ũmenyo, tondũ Ngai nĩ atwĩrĩte gũthiĩ ihinda rĩigana atĩa, mathaa, mĩaka na nginya nuthu ya mahinda. Ũndũ ũrĩa wĩho guũranĩrio, na ũndũ ũrĩa wĩho andũ mamenye na merwo rĩrĩ ti ihinda ona rĩa kwĩhĩtania na gĩthirĩ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩhĩtania na kanitha wanyu. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩhĩtania na Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩthomera kiugo kĩa Ngai nĩgetha ũtaũkwo nĩ maũndũ ũrĩa mahana. Ngai akĩrakara hĩndĩ ya Nuhu, tondũ aria Ngai moimire igũrũ magĩũka kwĩyoera airĩtu arĩa athaka. Ndakwĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, waganu ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩguo ũraciara na atumia anyu, nĩguo ũraciara na airĩtu anyu. Ũguo no mũtukano ũrĩ oho, no mbeũ cia mũciarithanio irĩ oho. No Ngai nĩ mũrakaru, na Ngai witũ rekei tũmwĩrirĩre na tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, twĩre Ngai atũrekere na tũkararie ngwatanĩro cia mawaganu. Atĩ nake Jehova agĩkĩrira nĩ ũndũ wa kũmba mũndũ, akĩrira nĩ ũndũ wa kũmba nyamũ cia gĩthaka, akĩrira nĩ ũndũ wa kũmba thĩ, nĩ tondũ wa ngarari cia mũndũ, nĩ tondũ wa waganu wa mũndũ. Ũndũ ũcio noguo wĩkuo rĩu. O ihiko iria ciang'aũranirie kũrĩa Sodom na Gomora nocio itũgĩrĩtio thĩ yothe, nocio itũgĩrĩtio nĩ athamaki arĩa marĩ hinya, nocio itũgĩrĩtio nĩ ahunjia arĩa mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai, nocio itũgĩrĩtio nĩ makanitha marĩa me moko-inĩ ma andũ, no kanitha-inĩ wĩ guoko-inĩ kwa Jesu Kristo maũndũ maya ndwĩtũgĩria na ndwĩnyita mbaru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arogũtigithũkania na ikundi ici cirĩtie Jehova ngoro. Mwathani arogocwo. Waganu aingĩ itũũra rĩa Sodomu,
abai mutigana na macini nä iranärä ra kå rä andå waganu waingä hai tå rarä a Sodomu umai ä ro cio må riganä tie uma wä rare thä no nä iroka kå nå hwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Thä no nä iroka gwä ka atä a nä iroka gwä ka atä a nä iroka gwä ka atä a. Haleluya. Taigä rä ra guoko gwaku haha kuo rä o wire Ngai Jehova Ngai ndukae kå ira ngoro nä niä ndukae kå igua å ru nä niä ndirä ho ngwatanä ro-inä ici cia mawaganu ndirä ho å hoi-inä wa mä hianano ndukae kå ira ngoro nä niä Jehova ndigå kararia uge waku uga na hinya Jehova ndigå kararia uge waku na ndigå kararia kiugo gä aku nä ngå gwathä kä ra we Ngai wa igå rå Ngai tondå nä ugä te atä nä å kå nina andå aya watå mire magä e kuo Ngai tondå nä ugä te nä å kå nina andå aya magå kararä tie ndagå thaitha Jehova niä na nyå mba yakwa ndukae kå ninanä ria hamwe na andå arä aganu ndukae kå ninanä ria hamwe na ikundi ici ciohoi wa mä hianano cia arä a marä hiko-inä cia rå me kwa rå me tå tirä ngwatanä ro nao niä ndä rä å mwe wa kwanä rä ra kuga Jesu nä mwathani Ngai ndũkarakario nĩ niĩ Ngai ndũkairio ngoro nĩ niĩ Ngai thambia there njĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki njĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ngai ũkĩng'aũrania thĩ ĩno Ngai ũkĩnina thĩ ĩno ndakũhoya ũkahe muoyo wa tene na tene nĩ ngũikara ũthingu-inĩ nĩ ngũikara ũtheru-inĩ na nĩ ngũikara njathĩkĩire maathani maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai ameni semeni amen ndũkĩhũrĩre Jesu witũ rũhĩ ũikarĩte o thĩ hĩndĩ no riũa na mweri itirĩ na ũtheri arĩa ambai mũtigane na macini ndenda kũigua thauti kuma kũrĩ andũ nĩ wega aingĩ moigaga nĩ agima na atia athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire maũndũ anake mwetirwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti na nĩ wanjĩkire wega
na nĩ wanjĩkire wega athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire maũndũ anake mwetirwo njamba airĩtu haleluya. Githĩ ndũraigua mũthuri nĩ mũhe wĩra, mũtumia nĩ mũhe wĩra, airĩtu nĩ ahe wĩra. Bwana asifiwe sana. Anake nĩ ahe wĩra. Wĩra ũcio nĩguo tũrarutĩra Ngai. Airĩtu metirwo ikeno makenagie Ngai, matuĩkire ikeno cia thamaki, matuĩkire ikeno cia andũ arĩa atongu, matuĩkire ikeno cia andũ arĩa me igweta. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia na Ngai atũkũre. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa kamũraini ka mũgwanja thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 6 twambĩrĩirie verse 1 na rĩu twĩ kamũraini gakĩ, twĩ kamũraini gakĩ. Haleluya. Nĩ tũratwarana. Tarekei tũthome hamwe, o mũndũ athome Bible yake. Ambĩrĩria ithiomi iria cianyu, na ndĩrenda kũigua ona wĩna ya gĩthũngũ thome gĩthũngũ. Amen. Icio nĩcio thiomi cia igũrũ, tondũ nĩ kiugo mũragĩthoma. Ta thomai rĩngĩ, ta cokerai rĩngĩ, na mũndũ anĩrĩre harĩa arĩ. Haya, 1 2. Amwe marĩkirie tene na makoma, arĩa angĩ nĩ hĩndĩ marambĩrĩ. Nĩrenda kũigua thauti ya rũciũ the, tondũ rĩrĩ kiugo gĩkĩ githĩ ti gitũ, ona ithuĩ tũgũthomera ha. Haya, na ndũgathome na guoya. Mwathani arogocwo, tondũ ĩno raini nĩ yaku, nĩ yakwa, na korwo tũtikwenda gũthira thĩ, no nginya twĩke ũrĩa Ngai arenda. Haya, twambĩrĩrie. Icio nĩ thiomi cia igũrũ, mwĩhũrĩre irũhe. Haleluya. Tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai mũreka atĩa. Igũrũ rĩtiraigua tarĩ inegene mũranegena. Igũrũ nĩ rĩramenya nĩ kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo mũreka atĩa. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna. Kiuge thutha wakwa. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, nĩ ngũnina andũ aya ndatũmire magĩe kuo mathire thĩ, gwata andũ o ene na nyamũ iria cia magũrũ mana na tũnyamũ tũrĩa tũtambaga, ona nyamũ iria injoya cia rĩera-inĩ, nĩ gũkorwo rĩu nĩ ndĩrirĩte nĩ ũndũ wa gũciũmba. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ gũkorwo rĩu nĩ ndĩrirĩte nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome kamũraini ka 8, tũthome hamwe. No rĩrĩ, uga na hinya. No rĩrĩ, Nuhu nĩ gwĩtĩkĩrĩka etĩkĩrĩkire nĩ Jehova. No rĩrĩ, Nuhu nĩ gwĩtĩkĩrĩka etĩkĩrĩkire nĩ Jehova. Ngai nĩ arakario nĩ thĩ ariũ na arĩa ithe witũ, no iga nĩ ekũnina
nginya tutambi rwagi Ngai ehetwo iganie gwika atia magogo maria mombukaga riera-ini Ngai ehetwo iganie gwika atia ndera tuthie hamwe mwathani arogocwo ngamira iria ikuaga thamaki Ngai eheta oiganie gwika atia ndigiri iria ikuaga mirigo Ngai eheta oiganie gwika atia ugai na hinya mburi ng'ombe indo ciothe mahiũ maria marĩithagio nĩ mũndũ Ngai akĩrakara akiuga nĩ egwĩka atĩa akiuga nĩ egwĩka atĩa tũnyamũ tũrĩa tũtambaga Ngai akĩrakara akiuga nĩ egwĩka atĩa nginya ona iria-inĩ Ngai akĩrakara akiuga nĩ egwĩka atĩa Ngai akĩrira kũmba mũndũ akiuga na mũndũ na andũ ake we mwene nĩ egwĩka atĩa no rĩrĩ uga no rĩrĩ thĩinĩ wa nyamũ ciothe thĩinĩ wa kĩrĩndĩ gĩothe hagĩkorwo harĩ ũmwe ũrũgamĩte gatagatĩ wetagwo Nuhu agĩtĩkĩrĩka nĩ Jehova waiguaga mũgambo wa Jehova wathĩkagĩra kiugo kĩa Ngai agĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki agĩtĩkĩrĩka nĩ Jehova no rĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka mwĩhĩtwa wa Ngai Nuhu agĩtĩkĩrĩka nĩ Jehova no rĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka ruo rũrĩa Ngai arĩ naruo ngoro ya Ngai ĩkĩhorerio nĩ Nuhu no rĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka marakara marĩa Ngai arĩ namo marakara macio makĩnyihanyihio nĩ Nuhu Ngai arũthĩrĩirie Nuhu agĩkena Ngai arũthĩrĩirie Nuhu akĩambũrũrũka Nuhu nake agĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki mwathani arogocwo Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake uguo niĩ Nuhu wa ihinda rĩrĩ Ngai ndĩrĩ wetĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki marakara maku matikanginyĩrĩre ũru ũyũ ndũkanginyĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu uga ameni Bwana asifiwe sana Reke tũcokere rĩngĩ maandĩko no nĩ niĩ ngũthoma mwathani arogocwo nake Jehova akiuga atĩrĩ naigua andũ arĩa matathikagĩrĩria nĩekwambĩtie gũthoma mwĩre thikagĩrĩria wega we nĩ rita rĩa bishop nake Jehova akiuga atĩrĩ nĩngũnina andũ aya ndatũmire magĩe kuo Jehova akiuga andũ aya nĩ niĩ ndamombire na nĩ niĩ ndatũmire magĩe kuo na no niĩ ngũmathengia no niĩ ngũmanina mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana mathire thĩ gwata andũ o ene na nyamũ iria cia magũrũ mana na tũnyamũ tũrĩa tũtambaga ona nyamũ iria injoya cia rĩera-inĩ nĩ gũkorwo rĩu nĩ ndĩrirĩte nĩ ũndũ wa gũciũmba Ngai witũ torĩa tũraga muoyo ndũkae kwĩrira nĩ tondũ wa gũtũhonokia ndũkae kwĩrira nĩ tondũ wa gũtũmba ndũkae kwĩrira nĩ tondũ wa gũkorwo tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu mũhuro-inĩ ũyũ wa riũa ndũkae kũrakara nĩ ithuĩ na ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ ndũkae kwĩrira nĩ tondũ wa gũtũma mũrũguo oke atũthambie na thakame yake Ngai ndũkae kũrakara nĩ ithuĩ na ndũkae kũira ngoro nĩ ithuĩ ũkĩng'aũrania waganu ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa thĩ o ũguo wahonokirie Nuhu marĩ anana ũguo wamahonokirie noguo kũhonokia noguo kũhonokeria athuri aya noguo kũhonokeria atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi ona noguo kũhonokeria kĩgongona gĩkĩ mwathani ndagĩtua thabina
iria yahonokeirie andũ anana, ĩno nĩyo kũhonokeria andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ĩno nĩyo thabina iria ithuothe tũkũhonokera hamwe na nyũmba citũ. Ndũkae kũira ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũrakara nĩ ithuĩ Jehova, ndũkae kũira ngoro nĩ ithuĩ Mũrungu mwega, ndũkae kwĩrira gĩtũmi gĩa tũcokanĩrĩrie, ndũkae kwĩrira gĩtũmi kĩa mũrũguo akue mũtharaba-inĩ, ndũkae kwĩrira Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũikarĩte thĩ, twakwĩra ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũtuĩka nuhu ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩ ithuĩ tũkwarĩrĩria ũthamaki waku. Mũndũ wĩna confidence oige na hinya, uga nĩ niĩ ngwarĩrĩria ũthamaki waku, nĩ niĩ ngwarĩrĩria kiugo gĩaku gatagatĩ-inĩ ka nyamũ ciothe cia gĩthaka, gatagatĩ-inĩ ka nduka ciothe cia andũ, gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri mothe. Ngai reke njĩtĩkĩrĩke nĩwe, njarĩrĩrie kiugo gĩaku. Ngai ndagũthaitha reke njĩtĩkĩrĩke nĩwe, njarĩrĩrie ũthamaki waku ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, ona ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ngai reke njĩtĩkĩrĩke nĩwe, toguo Nuhu etĩkĩrĩkire maitho-inĩ maku, moko-inĩ maku, agĩtĩkĩrĩka kũrĩ araika, ũkũmũhe ũhoti wa gwaka thabina. Ngai reke njĩtĩkĩrĩke, ndagũthaitha reke njĩtĩkĩrĩke, thambia ũtherie na thakame ya mũrũguo, ũreke njĩtĩkĩrĩke kwaria kiugo thĩ ĩno yothe, kwaria ũthamaki waku thĩ ĩno yothe, gũkararia hoi mĩhianano aya makũirĩtie ngoro, gũkararia arĩa marĩ thĩinĩ wa Geizim, aya matũmire Sodom na Gomora ng'aũranio, gũkararia arĩa marĩ hingo-inĩ cia arũme kwa arũme. Nĩ njũĩ nĩ ũrakarĩte Ngai, no ndagũthaitha ũhe ihinda rĩmwe na ũhe gwĩtĩkĩrĩka, njarĩrie thĩ ĩno yothe ĩigue, njarĩrie thĩ ĩno yothe nyite, atĩ marakara maku nĩ maiyũrĩrĩire mbakũri cia marakara. Ngai ndagũthaitha ũhe hinya na ũhotithie na ũhe gwĩtĩkĩrĩka. No rĩrĩ, Nuhu nĩ gwĩtĩkĩrĩka etĩkĩrĩkire nĩ Jehova, o toguo Nuhu etĩkĩrĩkire nĩwe, nĩ tondũ wa waganu ũrĩa warĩ thĩ, nĩ tondũ wa mehia marĩa marĩ thĩ. Ndagũthaitha ũhe gwĩtĩkĩrĩka, niĩ na nyũmba yakwa he gwĩtĩkĩrĩka, niĩ he gwĩtĩkĩrĩka, nĩ ngũhonokia, nĩ nguohora, nĩ ngũhunjia kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ. Njehereria roho wa guoya Ngai, njehereria roho wa guoya Mwathani, njarie mũgambo waku ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, na ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ndahoya, ndetĩkia na ndacokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe sana. Nuhu akĩheo gwĩtĩkĩrĩka, thĩinĩ wake nĩ kwarĩ na ũthingu, thĩinĩ wake nĩ kwarĩ na ũtheru, na thĩinĩ wake nĩ kwarĩ na bĩba ya Ngai. Ngai aromũhe bĩba wĩra-inĩ wake, Ngai aromũhe gwĩtĩkĩrĩka wĩra-inĩ wake, Ngai arotũma mũikare ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ nĩ tondũ wa wĩra wake kĩũmbe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo, Mwathani agocwo. Tero cio mũriganĩtie geithagia andũ na rĩrĩa wĩna kamwĩrĩ.
ithe ndona kamucibi ka bishop witũ no karagwa toka mwĩre hati mwathani arogocwo kendĩkambatĩrie biũ geithagia andũ rĩrĩa wĩna kamwe kahota kũgwa mwathani thekererwo. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũhe gwĩtĩkĩrĩka, Ngai arokũhe hinya, Ngai arokũhe gwĩtĩkĩrĩka. Na rĩrĩ harĩ ũgũthiĩ na harĩ ũgũthiĩ kũrũgama kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai, Ngai akũhe bĩba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai akũhe bĩba, Ngai arotũhe bĩba, na kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai ũtũhe bĩba. No tũhithe mũno tondũ twĩ ihinda-inĩ rĩa gũkararia, na ihinda rĩa ngarari nĩ ihinda rĩa mba, nĩ ihinda rĩa kĩ, nĩ ihinda rĩa kĩ, ihinda rĩa ngarari nĩ ihinda rĩa kĩ. Ona inyuĩ mũngĩkaranĩria mũhaka githĩ ti ngume mũikanagia? Kwanyu mũgũnda mũngĩkaranĩria rĩ githĩ ti mbara yumaga? Twĩ ihinda-inĩ rĩa ngarari tondũ nĩ tũgũkararia. Na ngĩmwĩra na ngĩona mũtinanyita ngĩmarĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩkĩra tũhaĩ hiru, tondũ mũndũ wĩna kahaĩ hiru rĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩkĩra tũra, tondũ nĩ ihinda rĩa gũteng'ateng'e. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũrĩ na matũ ma kũigua eke atĩa? No rĩrĩ o ũyũ Ngai waheire Nuhu gwĩtĩkĩrĩka nĩwe ũgũtũhe gwĩtĩkĩrĩka. Kũrĩ andũ anyotu nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ tũkũmakinyĩra. Kũrĩ andũ merirĩirie Ngai ũyũ nĩ tũkũmera ũhoro wake. Nĩ kũrĩ andũ ohe na nĩ mekuohorwo maingĩre thĩinĩ wa thabina ya Ngai nĩgetha mehonokerio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rũgama na igũrũ twambe tũheo kĩgoco. Na mũtikabacia ũrĩa mũrabacia. Mũtirũgame narua twambe tũheo kĩgoco na tũrĩ o mathaithana-inĩ.
mathiaga matekuingĩca na Jesũ arĩho maũndũ mathiaga wega Mutiga gina goima eniata kedo kega kegola Israeli, Panama, Kiaga, Nakuga, Rijasa, Yodia, Rijaki, Akela,
Akinyana vito semania kele mayu Arida kiuma mosi Akela dwana mole jalana moti Nego kogya ngalagu Agasa kamo menya Jehova Nereka iyo nai jainelele Naguago tarie Adone magita naga ike siamek Seko mala vagila Ele kwaga koiganera no amor Ija kiuma mosi Akela dwana mole jalana Nego kogya ngalagu La casa como mañana yo vale. Hey, hey. Dame tiega luage ona. Nera medio le mate te que aquí nada malo te aquí no. Oni le go ala re de hola. Sia de avelu, avenio cailelo ata, ero comeria do camaca, era gore, we ole, ale Jesu, ole, Jesu, ale Jesu. Ole,
Jesu ituruhirwega. Hurirai Jesu ituruhirwega. Omothe kugiriria ni kwa andu aria ngamenja. Kamuhurirwo ni urugari muno. Mwathani erogocwo. Tarora mundu ucio muriganitie na umunyite guoko. Umugeithie. Tamurie ritwa riake. Ti umunyite tari guthii murathie handu, umugeithie ngeithi cia Ngai. Tamurie witagwo atia. Mwathani erogocwo. Onawe tamwire ritwa riaku. Mwire otoguo Jehova etikirire Nuhu, onawe Ngai arogwitikira. Uretikirika maitho-ini ma Ngai. Munyite guoko wega, umugeithie wega, no tige kumurekia. Ona mwako munyitanite na mundu, muriganitie na mundu mumenanite, endanai thaa ici ni mukumena na muima nja. Bwana asifiwe sana. Mwire otoguo Nuhu etikirikire ni Jehova, uguo noguo nawe ugwitikirika maitho-ini ma Ngai. Ruo ruria wi thiini waruo Ngai ni aruthengia tondu ni wetikirika. Mirimu iria wi thiini wayo Ngai ni akuhonia tondu ni wetikirika. Cioho-ini iria ciothe wi thiini wacio Ngai ni akuohora tondu ni wetikirika. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru, njũĩ ni wetikirika we. We mwitikiriku maitho-ini ma Ngai. Kiria wiririirie ni ukuona, no wiriririe kumathia uthingu na utheru, na wiriririe kumathia kiugo kia Ngai. Maundu macio mangi ni meguka thutha. Nuhu ni gwitikirika etikirikire ni Jehova, Ngai akimwatha aketha bina nigetha amuhonokie. Ngai arokuhe hinya wa gutaukwo ni kiugo giake, to niyo thabina ya ihinda riri. Kiugo kia Ngai niyo thabina ya ihinda riri, nigetha ikuhonokie. Nikio gigukuhonokia. Ngai arokuhonokeria ciana ciaku, na ndakareke ciana ciaku cingire iko-ini cia rume kwa rume, kana ciana ciaku cia iritu cingire iko-ini cia atumia gwa atumia. Ona korwo ni watho uhitukitio ni thi yothe, uhitukitio ni athamaki a thi, no Ngai witu ndariho watho-ini ucio wao, ndariho mitugo-ini iyo yao, mikire-ini yao ya maundu Ngai witu ndariho. Na ndukamake ni kuohwo, ndukamake ni guikio korokoro nduma-ini. Minyororo-ini iyo kuu nikuo Ngai wa Ngai witu ageragira, na nikuo Ngai ohoragira andu ake. Nikuo Petero wohereirwo, nikuo Paulo wohoreirwo, ona Johana no mamuikitie nyungu ina maguta maratheruka, no kiugo kia Ngai gitiacinirwo ni maguta. Kiria kiari thiini wa Johana, o aya no manyitite Danieli makamuikia irima-ini ria miruthi, no kiugo kia Ngai gitirikaga ni miruthi, tondu mwene kiugo nowe mwene miruthi. Aya no manyitite Shadraka na Meshaki na Abednego magiikarira ite cio nene, merorere makihia ni mwaki, no Ngai witu ndahiaga ni mwaki. Kiugo kia Ngai giticinagwo ni mwaki.
Ngai nĩ akũhe gwĩtĩkĩrĩka na akwehererie roho wa guoya, na akwehererie roho wa guoya, tondũ nĩ Nuhu wetĩkĩrĩkire nĩ Jehova, Ngai akĩmũhonokia. Ũhonokio kĩonekana thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Nuhu. Onawe Ngai arokũhe gwĩtĩkĩrĩka mahinda-inĩ maya kwĩ nduma. Kũroneka ta kũrĩ ũtheri, kũroneka ta kũrĩ thayũ, no gũtirĩ thayũ, gũtirĩ ũtheri ũrĩa andũ mareciria. Ngai witũ akũhe gwĩtĩkĩrĩka, Ngai witũ akũhe favor. Nĩnjũĩ nĩ ũgũthekererwo nĩ andũ, nĩnjũĩ nĩ ũkũnyũrũrio. Macio mothe noho Nuhu ahĩtũkĩire thĩinĩ wamo, no Ngai nĩ amũhete favor, Ngai nĩ amũhete gwĩtĩkĩrĩka. Ciana ciaku Ngai nĩ acihete gwĩtĩkĩrĩka. Ũtũũro waku wĩ moko-inĩ ma Ngai. Ndagwĩtĩria hinya mwerũ, ndagwĩtĩria ũtorania mwerũ, na wĩtĩkĩrĩke nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndagũtigithũkania na thugundo cia ndaimono, ndagũtigithũkania na ũthamaki ũrĩa ũrĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, ndagũtigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe. Ngai agwĩtĩkĩrie ũmũhunjie thĩ ĩno yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Cenjania ũthiĩ harĩ mũndũ ũcio ũngĩ, ũgeithie mũndũ ũngĩ, no mũrie rĩĩtwa rĩake, na ũrore kĩbeti gĩaku wega. Mwanake ũrĩa ũhĩtũkaga na indo ciene gũkũ nĩ okire ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Mũrie rĩĩtwa rĩake, mwĩre ũguo wa njĩra, na rĩĩtwa rĩu wa njĩra nĩrĩo rĩũĩkaine matu-inĩ, nĩrĩo rĩũĩkaine Jerusalemu. Rĩĩtwa rĩu ndũkarĩthahie na waganu, na ndũkareke Jehova erire nĩ gũkũhe muoyo, erire nĩ gũkũmba. Ndũkareke Jehova erire nĩ tondũ waku. Tungata Ngai ũrĩa we. Ngai ũyũ nĩ ahonanagia, Ngai ũyũ nĩ ahotanaga mbara, na Ngai ũyũ nĩ ekaga maũndũ manene, na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rĩĩtwa rĩu wa njĩra wagwetera kĩgongona-inĩ nĩ rĩaririkanwo ibuku-inĩ rĩa muoyo, nĩ waririkanwo ibuku-inĩ rĩa muoyo, na nĩ weherio ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, nĩ weherio ibuku-inĩ rĩa mũthiro, we hamwe na mwarĩ guo, we hamwe na mũrũ guo. Mũtikanathugundĩre Jehova ũru, tondũ nĩ mwandĩkwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Na Ngai nĩ akũhe gwĩtĩkĩrĩka, na Ngai nĩ akũhe favor, na nĩ ũgũtũũra ũririkanĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Coka gĩtĩ-inĩ gĩaku. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. No tũthiĩte wega. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Nuhu nĩ aheirwo wĩra nĩ Ngai, na aheirwo wĩra nĩ Ngai. Nĩ etĩkĩrire kũũruta kana ndaũrutire? Nĩ etĩkĩrire kũũruta kana ndaũrutire? We waheo wĩra nĩ Ngai nĩ ũkũruta? Waheo wĩra nĩ Ngai nĩ ũkũruta? Nĩ ũkũmakio nĩ arĩa mena mĩtheko mĩkwekwe? Nĩ ũgwĩtigĩra arĩa marakuorota magĩgũthekagĩrĩra? Nĩ ũgwĩtigĩra arĩa marakũnyũrũria? Bwana asifiwe sana. Taheherera mũndũ ũcio mwĩre gwaka thabina ti thĩna.
ta kũmĩrĩkia na kũmĩtonya. Ngai aroreka ng'endo citũ irĩkĩrĩre wega na tũtonya muoyo-inĩ wa tene na tene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mũrie waheo wĩra nĩ Ngai nĩ ũkũũruta. Akwĩra atĩa? Ta mũrie atĩrĩrĩ, nacio njukũ ciaku ũkũroria kũ? Rũmena rwaku ũkũroria kũ? Rũthũũro rwaku ũkũroria kũ? Mbara ciaku ũkũroria kũ? Akwĩra atĩa? Nĩ ahonoka. Ngai aroke mũrathima angĩkorwo nĩ mwahonoka rĩngĩ. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Mwathani arogocwo. Ta mwĩre nĩgetha Ngai akũhe gwĩtĩkĩrĩka rĩ, no nginya ũgĩe na ngoro njega, no nginya ũgĩe na meciria mega, nĩgetha bĩba ya Ngai ĩtwarane nawe. Rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, no rũgame wega ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, no ũhoro ũrĩa Ngai arekagĩrĩria wa ma, nĩgetha ũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Nuhu ambĩrĩria gwaka thabina, onera andũ merire monaga no ithe, monaga ũyũ mũthuri na nĩ atũnogagia. Nĩ mũthuri ũrĩa wa ithandũkũ rĩrĩa akaga na haha. Makoiga ĩĩ nĩwe, makageithania high five na makahĩtũ. Bwana asifiwe sana. Tageithania high five. Uga nĩ mũthuri ũrĩa wakaga thabina na haha. Ici no ndeto iria ciake. Na moko macio no mo mageithanagia high five. Tageithania rĩngĩ. Moko maya no mo mageithanagia high five hĩndĩ ĩyo. O noguo ũratheka noguo gwathekagwo. No moko maya no mo mathire mĩrango-inĩ ya thabina makĩra Nuhu tũhingũrĩre. O kanua kau gathekaga, no ko koigaga Nuhu nĩ twahonoka. No ko koigaga irĩma nene atĩ nĩ makahaica mehonokie. Mwathani arogocwo. Ngai aroreka moko maku mambararie Jesũ, matikorote andũ a Ngai. Ngai aroreka rũrĩmĩ rwaku rũgoce Jesũ Kristo. Ngai aroreka mĩtheko yaku ĩkorwo nĩ ya Roho Mũtheru, no ti gũthekerera arĩa marĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai arogũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Ngai arokũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ngai arokũhe bĩba na akũhe gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, mũthenya wa ũmũthĩ tũkire gũgũthaitha, tũkire gũgũkaĩra Ngai. Reke tuone hinya na ũnene waku, no reke twĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũreke twĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, ũreke twĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Githĩ tiwe waheire Nuhu gwĩtĩkĩrĩka? Ithuĩ tũtigũkararia uge waku, tũtigũkararia watho waku, nĩ tũgũikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, tũikare tũkĩambararagia rĩtwa rĩaku tukiugaga nĩ itheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe mũthamaki wa thamaki, we nĩwe tũgũtũũrĩra, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũhoti witũ, we wĩ Ngai ũtacenjagia, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Thank you, Lord. Nema we Ngai, nitwa kwambararia
nitwa kwenyihelia nema we Ngai nitwa kwenyihelia nitwa kwenyihelia nitwa kwenyihelia wekayo taotago twagucokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai ihinda rĩu rĩngĩ twĩrĩgĩte gũkorwo twĩ Monthly Prayers nĩ twagũthaithire mũno nĩ tondũ wa YouTube ya Our Mom Reverend Rachel. Nĩ wega nĩ tondũ matukũ matiathirire merĩ ĩtarekereirio nĩ ma wĩ Ngai twĩna ũndũ ũngĩtũma tũgũcokerie ngatho tondũ na nĩ ũtũhete mĩhũmũ ya muoyo twoiga nĩ ma wĩ Ngai nĩ twakũgoca Ngai witũ nĩ twagũtũgeria Ngai witũ twagũthaitha ũreke tũtuĩkanie nduma-inĩ ĩno ta ũrĩa maandĩko maratwarĩirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 107 nduma ĩno nĩ nene no nĩ ma wĩ Ngai nduma-inĩ ĩno wĩ Ngai ruo-inĩ rũrũ wĩ Ngai mathĩna-inĩ maya wĩ Ngai mĩtandiũko-inĩ ĩno wĩ Ngai cioho-inĩ ici wĩ Ngai ruo-inĩ rũrũ wĩ Ngai mathĩna-inĩ maya mothe wĩ Ngai Jehova tuohore na ũreke twĩtĩkĩrĩke moko-inĩ maku Ngai ũreke twĩtĩkĩrĩke wĩra-inĩ waku Jehova tuohore waganu-inĩ tuohore mehia-inĩ tuohore mathĩna-inĩ nĩgetha twambararithie rĩtwa rĩaku twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ Ngai twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi nĩ ma wĩ Ngai tũhe gwĩtĩkĩrĩka toguo warekire Nuhu etĩkĩrĩke toguo we wetĩkĩrire Nuhu tũhe gwĩtĩkĩrĩka mũrĩithi mwega ti itherũ tũtũranĩtie na andũ a kĩruka kĩremu andũ mataraigua uge waku andũ matarona thĩ ũrĩa ĩtariĩ nĩo tũciaranĩirwo nao nĩo tũkũranĩire nao no tũĩ wĩ Ngai o ruo-inĩ rũrũ wĩ Ngai o gũkũ ũranyũrũrĩrio wĩ Ngai o gũkũ ũtaraheka gĩtĩo wĩ Ngai nĩkĩo twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ Ngai twoiga wĩ Ngai mathĩna-inĩ mothe wĩ Ngai ona rĩrĩa kanitha wendetio mbeca wĩ Ngai ona rĩrĩa kanitha ũnyarirĩtwo wĩ Ngai ona rĩrĩa kanitha ũratongorio na ũhinga wĩ Ngai twoiga wĩ Ngai. Thank you Lord. Nĩ tũkenagio nĩwe mũrĩithi mwega tondũ we nĩwe Ngai witũ nĩ tũkenagio nĩwe mwene riri nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ twoiga wĩ Ngai. Thank you Lord. Sifu Bwana daima sifu Bwana Sifu Bwana daima sifu Bwana moyo wangu sifu Bwana moyo wangu daima inua Bwana daima inua Bwana moyo wangu daima haleluya
tukuza Bwana, tukuza Bwana daima, tukuza Bwana, tukuza Bwana moyo wangu daima, haleluya, tukuza Bwana moyo wangu, tukuza Bwana moyo wangu daima, bariki Bwana, bariki Bwana daima, bariki Bwana bariki Bwana moyo wangu daima, haleluya, bariki Bwana moyo wangu, bariki Bwana moyo wangu daima, inua Bwana inua Bwana daima, inua Bwana inua Bwana moyo wangu daima, haleluya, inua Bwana moyo wangu, inua Bwana moyo wangu daima, bariki Bwana bariki Bwana daima, bariki Bwana bariki Bwana haleluya, daima, haleluya, bariki Bwana moyo wangu, bariki Bwana moyo wangu, daima, tukuza Bwana Bwana daima, tukuza Bwana tukuza Bwana moyo wangu daima, haleluya, tukuza Bwana moyo wangu, tukuza Bwana moyo wangu daima, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu damu kusafisaka na nguvu za shetani zimeshindwa zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, asifiwe. Mwokozi. Mbinguni tutaimba Haleluya, mbinguni tutaimba haleluya, mbinguni tutaimba haleluya, asifiwe Mwokozi. Ipaza tunasema haleluya, ndiyo maana tunasema haleluya, ipaza tunasema haleluya, asifiwe. Mwokozi. Na nguvu za shetani zimeshindwa Zimeshindwa na Yesu, kweli, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, kweli, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, asifiwe Mwokozi. Ni wega ngai, ni wega ngai ngoro-inĩ, ni wega ngai, ni wega ngai, rĩĩtwa itarĩ nawe, rĩĩtwa itarĩ nawe ngoro-inĩ, rĩĩtwa itarĩ nawe, rĩĩtwa itarĩ nawe, rĩĩtwa itarĩ nawe. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ Ngai ngoro-inĩ,
Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai. Yehoya itarĩ nawe, Yehoya itarĩ nawe, Yehoya itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa. Yehoya itarĩ nawe, Yehoya itarĩ nawe, Yehoya itarĩ nawe ngoro-inĩ. Yehunjia itarĩ nawe, Yehunjia itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa. Yehunjia itarĩ nawe, Yehunjia itarĩ nawe, Yehunjia itarĩ nawe ngoro-inĩ. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai ngoro-inĩ yakwa. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai. Ndiĩtoria itarĩ nawe, ndiĩtoria itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa. Ndiĩtoria itarĩ nawe, ndiĩtoria itarĩ nawe ngoro-inĩ. Nĩ maheagwo arĩa haleluya, arĩa mahoyaga. Nĩ maheagwo arĩa haleluya na Jesũ mwene. Nĩ mahithagwo arĩa haleluya, nĩ mahithagwo haleluya, nĩ mahithagwo arĩa mahoyaga. Haleluya na Jesũ mwene. Matongoragio arĩa mahoyaga, matongoragio arĩa mahoyaga. Haleluya, matongoragio arĩa mahoyaga na Jesũ mwene. Mambararagio arĩa mahoyaga. Haleluya, mambararagio arĩa mahoyaga. Haleluya, mambararagio arĩa mahoyaga. Haleluya na Jesũ mwene. Nĩ mateithagio arĩa mahoyaga. Haleluya, nĩ mateithagio arĩa mahoyaga. Haleluya, nĩ mateithagio arĩa mahoyaga. Haleluya na Jesũ mwene. Maguragĩrio arĩa mahoyaga. Haleluya, maguragĩrio arĩa mahoyaga. Haleluya, maguragĩrio arĩa mahoyaga. Haleluya na Jesũ mwene. Haleluya, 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 haleluya. Nĩ mahonagio arĩa mahoyaga. Haleluya, arĩa mahoyaga. Haleluya, nĩ mahonagio arĩa mahoyaga. Haleluya na Jesũ mwene. Nĩ mohoragwo arĩa mahoyaga. Haleluya, arĩa mahoyaga. Haleluya, nĩ mohoragwo arĩa mahoyaga. Haleluya na Jesũ mwene. Haleluya,
Yesu mwene. Moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu. Haleluya. Moto umewaka leo, tuimbe haleluya. Katumsifu Mwokozi, katumwambie asanti, katumwimbie Mwokozi. Kamoto moto moto ni kazi ya Yesu. Haleluya. Umewaka leo, tuimbe haleluya. Katumsifu Mwokozi, katumwambie asanti, katumsifu Mwokozi, katumwimbie Mwokozi, katumwambie asanti, tumwambie asanti. Kamoto umewaka leo, moto haleluya. Umewaka leo, tuimbe haleluya. Tumwabudu Mwokozi, katumwambie asante, katuseme haleluya, tuseme ameshinda. Kamoto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu. Haleluya. Moto umewaka leo, tuimbe haleluya. Tuinamie Mwokozi, tuseme haleluya, katumwambie asante. Kamoto moto haleluya. Moto umewaka leo, tuimbe haleluya. Moto katumwabudu Mwokozi, katumwambie asanti, kazote twambarikiwa. Tumsifu Mwokozi, kana zote tumeponywa, kana zote twainuliwa. Kamoto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu. Haleluya. Moto umewaka leo, tuimbe haleluya. Turukie Mwokozi, ndiposa tumeponywa, kazote twainuliwa, kazote twafunguliwa. Kamoto moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu. Moto umewaka leo, tuimbe haleluya. Zote twafunguliwa, kana zote tumeponywa,
twashukuru Mwokozi, katumwambie asante, katumemwona Mwokozi, kametenda majambo, kamoto moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu. Haleluya, moto umewaka leo, moto moto ni kazi ya Yesu. Haleluya, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka, moto umewaka leo, haleluya, moto ni kazi ya Yesu. Haleluya, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka. Thank you. Ndithengio Ngai, ukoretwo wi Ngai mwana-inĩ witũ, ukoretwo wi Ngai ũrĩ hinya, na ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ ciana ciaku, ĩtĩkĩra kũreka twĩtĩkĩrĩke nĩwe, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha, ĩtĩkĩra gũtũtigithũkania na ũthamaki wa nduma, ĩtĩkĩra gũtũtigithũkania na waganu ũrĩ mũhuro wa riũa, nĩgetha tũgũtungate. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga twĩrirĩirie gũgũtungata, twĩrirĩirie gũgũtungata, twĩrirĩirie gũgũtungata, twĩrirĩirie gũgũtungata, twĩrirĩirie kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kei tũikare thĩ nĩgetha tu welcome our mom oke nake atũtwarithie na mbere na hau hangĩ. Ĩra ũcio ũngĩ wĩ mũrathime, twĩna bishop witũ gũkũ Lecha wa Ngarĩ. Karibu our mom nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere na hau hangĩ. Bwana asifiwe sana. Hũra rũhĩ rwega. Ni agosho geithie mundu na muriganetie nake, rugama na iguru ugeithie uria wi thutha waku, mwire Ngai amurathime, geithie ucio ungi mwire rathimwo ni Ngai, mwire ni ngwendete na wendo wa Mwathani, geithie ucio ungi mwire nake ni ngwendete na wendo wa Mwathani, ona ucio ungi mugeithie mwire ni ngwendete, geithio cio ũngĩ mwĩre nĩ ngwendete na wendo wa Mwathani. Amen. Mwathani agocwo. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru, ngatĩĩa Ngai, reke tũikare thĩ na nganenehia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake, wĩhokeku wake na tha ciake. Nĩekĩte ngoro yakwa wega, ndina kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene, nĩ honokete na ngakena nĩ gũtherio mwĩrĩ wakwa, na ngakena nĩ tondũ ũcio ũrĩ igũrũ mũno nĩwe ũthuthuragia. Ũndũ ũcio ngakena nĩ gũthuthuria ngoro yakwa na meciria makwa, na akandua o ũmwe wa mũmũthaithi na mũmũwathia wa ũthiũ wake. Ngoro yakwa ina kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene, na nĩngenete nĩ Ngai. Nĩ njereirwo gũtũmĩtwo nĩ bishop shughuli cia kanitha wa Kawangware, nyuma Kawangware, ndokire tene koguo ndauma na kũu njũkĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega na Ngai mũtheru na Ngai mũnene. Rekei tũrũgame na igũrũ tũmwĩre wĩ mwega
wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, mbara-inĩ citũ wĩ mwega, aiya wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, tũiga wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, aiya wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, aiya wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, ndakwambararia wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, ndoiga wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, aiya wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, gĩthamaka wĩ mwega, aiya wĩ mwega Jesu, aiya wĩ mwega Jesu, wĩ mwega Jesu, haleluya wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, gĩtũcerera wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, mũrĩithi mwega aiya wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mũtũikaria mũkĩrogocinga wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu. Wow, ũguo nĩguo twaiga wĩ mwega Jesu, wĩ mwega Ngai Ithe, we wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, twaiga wĩ mwega Jesu, we ũrũgamĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe, wĩ mwega. Roho Mũtheru wehokeirwo gũikara na ithuĩ gũkũ thĩ, twaiga wĩ mwega, nĩ twakwambararia, nĩwatũma tũcemanie thĩinĩ wa monthly prayers, thĩinĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi, twagũcokeria ngatho. Ũngano-inĩ tũcemanĩtie nĩgetha tuge wĩ mwega, tuoka kuga wĩ mwega. Kuma rũcinĩ rĩrĩa mwambanĩirie na ndungata na ngombo ya wĩra waku, our Bishop John Githire, na arĩa othe moima gũkũ, ona ũrĩa wambĩrĩirie igongona rĩrĩ, ndungata na ngombo ya wĩra waku Pastor Irungu, Ngai witũ twaiga wĩ mwega, na arĩa othe moima nao, twaiga wĩ mwega. Ndamakunĩka na thakame ya Jesu Kristo, nĩ tondũ wa ũtungata wothe ũtungatĩtwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ũrogocwo na wambarario. Ndakunĩka Theophilus Media Limited na thakame ya Jesu Kristo, na arĩa othe marutaga wĩra kuo, arĩa mokire gwakia macini ici, ndamakunĩka na thakame ya Jesu Kristo, arĩa matigĩrĩire atĩ nĩ manyitĩrĩra wĩra nĩgetha ũrũgame,
amwe maraire guku agwe maratindire guku magithondeka kigongona giki nigetha ũtungata ũyũ ũkinyanĩre. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndagũcokeria ngatho gũgũtũgĩria na gũkwambararia. Thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa twambĩrĩirio nĩ Pastor Irungu. Ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ngĩaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ igũrũ rĩake. Ndagũcokeria ngatho nĩ ihinda rĩrĩa tũthaithanĩirwo nĩ Pastor Lucy, onake ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa twagĩa na rĩa kũigua kiugo, ona rĩa kũgoca na rĩa gũthathaiya. Thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩu twakorwo tũkĩrutwo kiugo gĩaku nĩ ndungata na ngombe ya wĩra waku, our Bishop John Githiri. Onake ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Aya makinyire kanitha-inĩ, athuri, atumia, anake na airĩtu, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Thengio nĩ tondũ wa kanitha witũ wa Theophilus online members, onao ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa Theophilus television members, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Twagũcokeria ngatho nĩ gũtũma tũnyitane twĩ kĩndũ kĩmwe, kanitha wa online, kanitha wa TV-inĩ na kanitha ũrĩa ũrĩ kuo ndagĩka-inĩ ici, arĩa twĩna thĩinĩ wa Theophilus Church njatha-inĩ. Twambararia moko maitũ tũgĩkũgoca na gũgũtũgĩria, gũkwambararia na gũkũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Yuma mũthenya witũ wa makaya gũgũthaitha tuo tũiguĩre tha, gũgũkaĩra tũiguĩre tha. Ngai tũiguĩre tha, twahoya tha ciaku Ngai, twahoya tha ciaku Ngai, twahoya tha ciaku Ngai. Ũrotũiguĩra tha, ũrotũririkana rĩrĩa warĩkirie gũtugwo gwa Ibrahimu mũciĩ, mũikũrũkanirie nake mũgĩkinya handũ kĩrĩma-inĩ, ũkĩrorera Sodom na Gomora kũrĩa thĩ, ũkiuga na ngoro yaku, nĩ ngũhitha Ibrahimu ũrĩa thugundĩire gwĩka Sodom na Gomora, ngũgũtĩĩa na ngũkũnenehia nĩ tondũ ndwamũhithire, nĩ wamwĩrire ũrĩa thugundĩire gwĩka Sodom na Gomora. Ibrahimu ndatũire no tũrĩ muoyo, tũiguĩre tha mũtũra muoyo, wĩ ũtarĩ wahitha andũ aku ndundu, wĩ ũguũranagĩria maũndũ marĩa mahithe mũno. We Ngai umaga mwaki thĩinĩ waku, we Ngai ũraganaga, we Ngai ũninanaga, we Ngai ũtũranaga ũkiri-inĩ, we ũtigaga ngenge ikĩrĩra, ũkoraga manyina na maithe, we ũtigaga ngenge cirĩ muoyo, ũkoraga aciari ao, we ũragaga ngenge ũgatiga aciari magĩcaya. Twagwĩtigĩra mũno, we wetũrire thĩ na gatagatĩ, ũkĩmeria rũciaro ruothe, andatha na kora arĩa matakũiguaga, ũkĩiguĩka mũkayo mũnene. We nĩwe twetigĩra gatũrũme karĩ riri, we nĩwe twathaitha gatũrũme karĩ riri. Rĩrĩa Isiraeli makwĩhirie, wamoragire na ndũcoke na thutha. Twagũthathaiya na gũgwĩtigĩra, tũgĩgũthaitha gatũrũme karĩ riri, tũririkane no tũiguĩre tha, twĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku, twĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku, tũthengereire gĩtĩ gĩa ũthamaki, twathaitha tha ciaku, twathaitha ũtugi waku, twathaitha wega waku. Riba shekaramaka yandere mamasia, witha tuna nĩ wĩiguaga. Tũraria ũhoro wa Ngai tũĩ, tũthomete maandĩko, tũgacoka tũgakwĩonera. Wĩ Ngai mũnene, ũratonyire thĩ yothe ũroraga andũ na korana, na ndũnorio kĩũria nĩ mũndũ. Ũrakomia athuri, atumia, anake na airĩtu, ciana nini na ndũrio kĩũria. Ũratonyire thĩ imwe, ũratonya wĩ gĩthingithia, ũrakunĩka athuri, atumia, anake na airĩtu, ũrakunĩka itonga na thĩni. Twagwĩtigĩra mũno, twagwĩtigĩra mũno, twagwĩtigĩra mũno, twagwĩtigĩra mũno. Hallelujah. Wĩ wa gwĩtigĩrwo, wĩ wa gwĩtigĩrwo, wĩ wa gwĩtigĩrwo. Wanatonyana nĩ ũtonyete thĩ ĩno, ũgoka ũrĩ kĩguũ, ũkanina throne, ũkanina mĩciĩ. Twagwĩtigĩra mũno, twagwĩtigĩra mũno. Wĩ Ngai ũninanaga, wĩ Ngai ũtarĩ itherũ,
we Ngai ũtathakaga reba shekara mayandere mamasia twagutia muno ngoro yakwa niwe wetie tigira ngoro yakwa ni na kuu ndamirongoria kuri we ngoro yakwa ndamirongoria gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ndagwĩtigĩra muno wĩ mũtugi na wĩ mũtheru wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mwĩhokeku wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai mũnene nĩ twagũthathagia twagwĩtigĩra mũno wĩ Ngai ũtarĩ itherũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ nĩ tũkuonete ũgoka wĩhĩte ithiĩ ũkagũithia andũ ũkamanina na gũkaga ndawa ũkĩte ũrĩ thĩinĩ wa kansa ũkanina andũ gũkaga ndawa nĩ twagwĩtigĩra wĩ Ngai mũtheru we wĩ Ngai mwaki we wĩ Ngai mũnene ndagũthathaia mũno tumũra kanua gaku wĩre tu Ngai wamwĩtigĩra tu ndagwĩtigĩra ngoro ĩno yakwa nĩwe wetigĩra ngoro ĩno yakwa nĩwe yetigĩra ngoro ĩno yakwa nĩwe yetigĩra Ngai umaga mwaki thĩinĩ waku ndagũthathaia ndakũgoca mũno ũtugi-inĩ waku na thani ciaku ũtugi-inĩ waku na thani ciaku ũtugi-inĩ waku na thani ciaku ũtugi-inĩ waku thani ciaku na kuabudu milele mtakatifu wa watakatifu ninakuabudu milele uinuliwe milele wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũtheru wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mwĩhokeku ndagũthathaia Ngai mwĩhokeku ndagwĩtigĩra mũno Ngai mũnene ndagwĩtigĩra mũno Ngai ũrĩ tha ndagũthaitha tu tondũ nĩ ũthaithĩkaga tũiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ tũiguĩre tha mũthamaki ũrĩ tha tũiguĩre tha gatũrũme karĩ riri tũiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ tondũ wa ũnene waku wĩ Ngai mwĩhokeku wĩ Ngai mũtheru wĩ Ngai mwĩhokeku nĩ ndagwĩtigĩra nĩ ndagũthathaia nĩ ndakũgoca tu ndakwambararia tu ndakũnenehia tu ndakwĩra wĩ Ngai tũiguĩre tha twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki tũrĩ atumia tũrĩ athuri tũrĩ anake tũrĩ airĩtu na ciana citũ cia tũhĩ na cia tũirĩtu twahoya tha ciaku tha cia kĩgongona tũiguĩre tha nĩwe ndathathaia nĩwe ndarongoria na nĩwe ndeterera ũtugi-inĩ waku Ngai tha nĩ ciaku Ngai wĩ Ngai mwega nĩ twakũnenehia twagũthathaia tu tũiguĩre tha Ngai tũririkane tu Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku githĩ tiwe warahũrĩire Isiraeli githĩ tiwe waiguire Isiraeli githĩ tũtiathoma maandĩko maku ona Isiraeli makwĩhĩirie rũciaro rũu rũkwĩhĩirie githĩ tiwe watwaheire Nuhu ũũgĩ wa gwaka thabina nĩgetha ciana ciaku ciĩhithe kuo wĩtigĩrie matigari maku tũiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wĩ mwega na nĩ tondũ wĩ mũtugi wĩ mũnene na wĩ mwĩhokeku wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru twagũthathaia mũno na nĩ twakũnenehia tũiga wĩ Ngai mwega no gũtũũra wĩ Ngai haleluya haleluya dhamaka Jesu dhamaka Jesu dhamaka
Muthamaki wa Sayuni, Murothi wa Juda, thamaka Jesu, thamaka. Muthamaki wa Sayuni, Murothi wa Juda, thamaka Yesu, thamaka. Amen. Nitwagucokeria ngatho ni tondu wi Ngai na ni tondu wi mwega na wi mutheru. Twerekererie guoko-ini gwaku na thiini wa tha ciaku, twerekererie hinya-ini waku na thiini wa wega waku, tutongorio turirikane no turwirire ni tondu wi Ngai. Ni twacokia ngatho ni tondu wa wega waku, twacokia ngatho ni tondu wa utugi waku, twacokia ngatho ni tondu wa unene waku na hinya waku, ni twacokia ngatho ni gukorwo ho gwaku kuri hamwe na ithui. Ritwa riaku rirogoco, riambarario, ritugirio na rinenehio ni tondu wi Ngai. Ni twakunenehia. Niwagereire Mwathani, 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 niwagereire Mwathani. O mundu atumure kanua gake uthaithanire family yaku, weta ciana ciaku ciothe na maritwa, weta muthuri waku okorwo wi muhiku, weta mutumia waku okorwo ni uhikanitie, wi single mother thaithanire ciana ciaku, wi single father thaithanire ciana ciaku, mundu arugame na maguru make na iguru, wi mutumia wa ndigwa thaithanire ciana ciaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Thank you, Jesus.
lako Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako watu waone walisifu jina lako wa mbinguni, nyosha mkono wako watu waone walisifu jina lako wa mbinguni, nyosha mkono wako watu waone walisifu jina lako wa mbinguni, nyosha mkono wako watu wauone walisifu jina lako. Thank you, Jesus. Amen. Amen. Thank you. Amen. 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 Tũcokie ngatho nĩ mathaithano mau mathaithano nĩ tondũ wa bamĩrĩ citũ, twakunĩka athuri aitũ na thakame ya Jesũ Kristo, twakunĩka atumia aitũ na thakame ya Jesũ Kristo, twakunĩka anake aitũ na thakame ya Jesũ Kristo, twakunĩka airĩtu aitũ na thakame ya Jesũ Kristo, twakunĩka twana tuitũ tũhĩ twana tuitũ twa tũirĩtu na thakame ya Jesũ Kristo, twakunĩka single mothers othe na thakame ya Jesũ Kristo, twakunĩka single fathers othe na thakame ya Jesũ Kristo, twakunĩka widows na widowers othe na thakame ya Jesũ Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru, twakunĩka acũcũ na guka na thakame ya Jesũ Kristo, ona brothers citũ na sisters aitũ twamakunĩka na thakame ya Jesũ Kristo, nephews aitũ na nieces aitũ othe twamakunĩka na thakame ya Jesũ Kristo, twaria mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ, cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagera matwĩhagia, na ndũgatware mageri-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen.
mwathani egocwo ngai tuikare thi hanini. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Tũrĩkĩrĩrie na mahoya. Ngwendaga couples atatu arĩa me gũkũ, mũthuri na mũtumia arĩa me gũkũ, moke haha mbere. Pro nĩ ũgũcoka na thutha. Naftali mũgũcoka na hau uko sawa hapo. Naftali Pro ni atarudi nyuma. Mũngĩrĩ gũkinya mũtiretĩkia mũrĩ athuri na atumia. Tondũ ndĩrona andũ mamba kũrorana. Ndatigia couple ĩmwe. Ruben mama Rayo ndarĩ kuo. Tondũ ndĩrona ũramwetha ũguo. Hatirĩ ũngĩ. Ndĩrenda couples. Rĩu ndĩrenda couple ĩngĩ ĩmwe tu. Na mũgũikarĩte oro hau. Sawa, wametosha. Ngwendaga couples atatu tu. Thank you. Ngai amũrathime nĩ kwĩrutĩra kwanyu. Roraina thondeka isako. Thondeka isako. Ĩmwe hau ũguo mũthiũrũrũkane mũnyitanĩte moko. Thongai haha gatagatĩ. Ngwendaga ũmwe anyite microphone mũhoere ũmwe wanyu, mũtumia ũmwe, mũthuri ũmwe ahoere ihiko citũ. Ere Ngai ahithe ihiko ciothe thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Kanitha tukirĩte na gũtikagĩe movement. Na bishop witũ ndarĩ ho nĩwe twetereire. Pastor Lucy twetere bishop witũ mwĩre nĩwe twetereire. Ũigire mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũrora. Bũrũri wa Isiraeli ndũrĩ waĩtwo nĩ toro. Twagũkairio gĩtũigua ũgĩgĩtwĩkora wega. Amũkĩra ũgooci witũ. Thank you nĩ gũka. Haya gĩtũhoe rĩu. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũgoka mbere yaku mĩaraho ya ũmũthĩ. Twĩgwa magũrũ-inĩ maku tũkĩmenyaga we wĩ Ngai, we Ngai ũrĩa twendete. Ithe witũ mũthamaki wa thamaki, bũrũri ũyũ wĩna thĩna, thĩna kwĩna ũgwati. Ndahitha athuri na atumia, ndahitha couples magũrũ-inĩ maku Ngai wa muoyo. Magitĩre marĩithie no mamenyerere tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, woigire ndũgatũtiga na ndũgatũtirika mũthamaki. Wega waku awa mũtũra mwereke ũtũranage na ithuĩ. Wega waku Ngai Ithe witũ reke ũtuĩke ũrĩa witũ mũtũrĩre-inĩ witũ. Reke wega waku Ngai Ithe witũ ũtũhonie mĩrimũ ĩrĩa ĩtũ nayo ngoro-inĩ citũ. Awa mũtũra muoyo tha ciaku reke twĩikũrũkĩre. Mũtũra muoyo Ngai Ithe witũ, we nĩwe twĩrĩirie gũtũũrĩra. Mũigua na mũtugi ũka gitĩra andũ aku mũthamaki. Wega waku reke tũigane. Tha ciaku reke twĩikũrũkĩre. Reke tũtũre wega-inĩ waku mũthamaki wa thamaki. Twarĩra mũthamaki nĩ ũndũ wa ciana citũ iria Ngai Ithe witũ irahetwo ũtukũ na mũthenya. Waganu nĩ ũkinyĩte thĩ Ngai Ithe witũ, ũrĩa atũmire wanange thĩ mũthamaki wa thamaki. Mũigua na mũtugi ũkĩananga thĩ tũgitĩre tũrĩithie no tũmenyerere. We wĩ Ngai ũrĩa twĩrirĩirie na nĩwe twahoya Ngai Ithe witũ tũgitĩre. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ twĩtĩkĩtie. Amen. Mũtumia ũmwe
nĩ twagũtĩa mũno Jehova mũthingu Ngai wa kĩgongona mahinda-inĩ ma mĩaraho mũthamaki wa thamaki twagũcokeria ngatho twakwambararia twoiga atĩ wĩ Ngai thengio mũthamaki wa thamaki nĩ gũtwĩhokera kĩgongona gĩkĩ Ngai thengio nĩ ũrĩ watũnyitithanirie na kĩgongona gĩkĩ Ngai kũhĩtũkĩra ndungata yaku ici wamũrire mũthamaki wa thamaki ũgĩitĩrĩria maguta Ngai no ũkĩmehokera kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus mũthamaki wa thamaki thengio tondũ ti-itherũ baba Ngai ndungata ici ciothe mwathani nĩ gũtũnyitithania watũnyitithanĩrie na kĩgongona gĩkĩ Ngai kuma kũndũ gũtiganĩte Jehova na ikĩro-inĩ itiganĩte mwathani ũgĩtwendithia mũthamaki wa thamaki kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai na rĩu nĩkĩo tũkinyithĩtie magũrũ maitũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mwathani na nĩguo tũigue kuma na kũrĩ we mwathani mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai witũ twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ itũ mũciĩ wothe ũrũgamĩrĩirwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũciĩ wothe ũrũgamĩrĩirwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus mũthamaki wa thamaki twaneana mĩciĩ itũ moko-inĩ maku Ngai rwa mbara cia mĩciĩ itũ mũthamaki wa thamaki kũrĩa gũtarĩ na ngwatanĩro twetia ngwatanĩro mũthamaki wa thamaki kũrĩa gũtarĩ na thayũ twetia thayũ mũthamaki Ngai twahoya ngwatanĩro njega kũrĩ athuri aitũ na atumia aitũ na ciana citũ mũthamaki wa thamaki rwaga mbara citũ ciothe mũthamaki wa thamaki nĩ twagũthaitha na nĩkĩo twakĩhokera mĩciĩ itũ mahinda-inĩ maya mũthamaki wa thamaki tũtuĩte itua na irũmu rĩa gũgũtungatĩra tũtuĩte itua na irũmu Jehova rĩa gũkwĩhoka na gũkwĩrĩgĩra twatangathĩra ngoma atĩ mĩciĩ itũ tũtikainamĩrĩra mĩhianano twoiga Ngai witũ tũtigathiĩ kwago na aragũri twatangathĩra ngoma ciana citũ nĩ cia kĩrathimo na nĩ cia kĩgongona ici ngoma ndegũciona mũthamaki mwega tũcihithĩte thakame-inĩ ya Jesu Kristo na tũgaciĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru o kũrĩa guothe marĩ me macukuru Ngai me mawĩra-inĩ Jehova Ngai twatangathĩra ngoma mĩciĩ itũ ndekũmĩona mwathani nĩ ũgũtũra ũmĩmenyereire nĩ ũgũtũra ũmĩgitĩrĩte mwathani twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ itũ mũthamaki mwega Ngai karanagia hamwe na ithuĩ ciana citũ ndegũciona mwathani ciana cia tũhũ itikũingĩra ikundi-inĩ cia gayism mũthamaki mwega ciana citũ cia airĩtu itikũingĩra ikundi-inĩ cia lesbianism mũthamaki mwega matigũthiĩ kwaga na ũragũri matikoinamĩrĩra mĩhianano mũthamaki wa thamaki matikũhoya ngoma mũthamaki wa thamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũraiga ngoma nĩ mũhote igũrũ rĩa mĩciĩ itũ ithuĩ tũtuĩte itua rĩega na irũmu rĩa gũgũtungatĩra matukũ mothe ma muoyo witũ tũranaga na ithuĩ Ngai tũmenyagĩrĩre tũgitagĩre mũthamaki wa thamaki nakĩo kĩgongona gĩkĩ twakĩneana moko-inĩ maku gĩkĩ ngoma ndegũkĩona gĩkĩ Ngai witũ nĩ tũgũthiĩ haraihu gĩkĩ nĩ tũkũhunjia kiugo gĩaku andũ nĩ megũkũmenya na nĩ megũgũtungatĩra mbũri nyingĩ nĩ igũka rũũru-inĩ rwaku Ngai nĩ gĩgũkũra ngoro nyingĩ mwathani Jehova akĩendaga na atekwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twagĩtiganĩria harĩa moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe o wega-inĩ waku nĩ mũguo Jesu Kristo nĩkĩo twahoya twetĩkie na twacokia ngatho Amen. Tukaiga ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe mũthithũ citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndĩgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen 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 uga ihiko citũ nĩ ndathime ihiko citũ nĩ ndathime amen Ngai witũ amũrathime gĩikare thĩ na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtheru ngwendaga kũrĩa nja ndĩrenda single mothers atatũ kũrĩa nja mangĩrĩ gũkĩra single mothers Ruben niti hapo nje single mothers watatu wakuje gũtirĩ kũu nja njoe gũkũ thĩinĩ single mothers watatu uko nje Woigire mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũrora bũrũri wa Isiraeli ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro
kĩo gĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩre ũgooci witũ niwĩkĩte magegania nikuwa nataka watatu. Thank you Ngai akũrathime. Ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria niwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria niwĩkĩte magegania. Thank you Pastor Lucy nĩgũtuĩra mwana. Shikaneni mikono hapa murugame ithenya-inĩ rĩa gũthaithanĩra single mothers. Ũkaiha gatagatĩ mũthondeke circle na mũthaithanĩre single mothers. Atumia erĩ mathaithane mahoere single mothers. Venye utaomba, si kwako huu unaomba, usijali. Haya. Jehova tunakushukuru maana wewe ni Mungu, kuna aliye kama wewe. Asanti kwa wema wako, asanti kwa ukuu wako. Turakwambararia twaguteane tondu uri Ngai na gutire Ngai ungi uhana tawe. Nituragucokeria ngatho miaraho wa umuthi Ngai turi ta single mother muthamaki wa gutura. Ni wega ni tondu niwe uteithagia single mother muthamaki wa gutura. Ndahoya muthamaki mwega single mother hari hothe mari Ngai. Reke mature magwitigirite Ngai, reke mature makumenyete ni tondu uri Ngai. Reke riria Jehova marinaga ndu ciao Ngai ni tondu wa ciana ciao muthamaki urira ugetikira kumaigua Ngai ni tondu uri Ngai mwega na uri Ngai kihoti. Rugamagia mĩciĩ yao muthamaki wa gutura, rugamagia mawĩra mao muthamaki mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Rĩrĩa rĩothe marĩkũrĩragĩra muthamaki mwega marĩ na mathĩna muthamaki wa thamaki ĩtĩkĩraga kũmategera matũ kĩgongona gĩtheru ũkamaigua nĩ tondu ũrĩ Ngai mwega. Rĩrĩa rĩothe makũrĩrĩra nĩ ũndũ wa ciana ciao Ngai ĩtĩkĩra kũmategagĩra matũ Ngai na ũkamaigua nĩ tondu ũrĩ Ngai mwega. Nĩ wega nĩ tondu single mother Jehova nĩ ũkũmarũgamia kũgera hinya waku na ũhoti waku Ngai. Nĩ wega nĩ tondu wa mawĩra marĩa mahete muthamaki wa thamaki ĩtĩkagĩra kũmarathima muthamaki wa thamaki ĩtĩkagĩra kũmatheremia nĩ tondu ũrĩ Ngai mwega. Ĩtĩkagĩra ona ciana ciao gũcirathima Ngai ĩtĩkagĩra Jehova na kũtũhe school fees muthamaki wa thamaki ciana citũ igathoma na ikarĩkia. Weka ũguo nguma na ũgoci na gĩtĩo nĩ ciaku Ngai. Narĩo rĩrĩa Mwathani mũtũrĩre wahana kawarema Ngai-rĩ we Ngai ũheanaga mũtũrĩre mwerũ ĩtĩkĩraga kũmahe mũtũrĩre mwerũ Ngai. Rĩrĩa Mwathani mahana kamaremererwo Jehova-rĩ we ũkĩranagia muthamaki wa thamaki ĩtĩkĩraga kũmokĩria Jehova mũnene wa ita. Rĩrĩa ngoro ciao ciithe muthamaki wa thamaki-rĩ ĩtĩkagĩra gũcerera ngoro icio Ngai ĩtĩkagĩra gũciĩkĩra hinya Mwathani na gũcihe hinya wa gũthiĩ na mbere. Rĩrĩa magwĩta marĩ maruo-inĩ awarĩ rĩrĩa magwĩta marĩ mathĩna-inĩ Jehova-rĩ ĩtĩkaga kũmetĩka Mwathani ĩtĩkagĩra kũigua mahoya mao Jehova na ũkamacokeria nĩ tondu ũrĩ Ngai mwega. Twĩta single mother twoiga atĩrĩrĩ Ngai atĩ mĩciĩ itũ nĩ kũrũgamio nĩwe Ngai. Twoiga single mother tutigwĩtĩkĩra Mwathani kũhoya mĩhianano. Twoiga Jehova Ngai tutigwĩtĩkĩra gũthiĩ gwethia ũteithio nja, ona tutigwĩtĩkĩra kũigua nĩ ma-sponsor. Hĩndĩ nĩ tũgũgweterera muthamaki wa thamaki, hĩndĩ nĩ tũgũgweterera kĩgongona gĩtheru nĩ tondu nĩ tũmenyete thiri atĩrĩrĩ Ngai atĩ we nĩwe ũgomanaga na mabataro maitũ atĩ na nĩwe ũgomanaga na mathĩna maitũ mothe Jehova. Twĩta single mother Mwathani-rĩ twoiga nĩwe tũrĩetagĩrĩra
twiga niwe twerekereria mĩciĩ itũ tũhandĩre tondũ ithuĩ tũtingĩhota tũtarĩ nawe twiga tũtikwenda gwetha ũteithio na nja ona kwetha ũteithio kũrĩ andũ Ngai hĩndĩ tũrĩcũthagĩrĩria na kũrĩ we Jehova tondũ nĩwe tũtuĩte ũteithio witũ gĩtũthamakĩre mũthamaki wa thamaki twahitha ciana citũ Mwathani thakame-inĩ ya mũrũguo Jesu Kristo twaigaya Mwathani atĩ matigũthira twaigaya nĩmegũthoma na nĩmekũrĩkia ona arĩa morĩte Jehova rĩ twiga we ũrĩ na hinya wa kũmeta Ngai ithe tiwe wĩhonokagĩria mũndũ no kegucĩrĩria Ngai Jehova ciana citũ twacihitha thakame-inĩ ĩrĩa ĩrĩ na hinya na ũhoti wa kũmakũra Ngai wa kũmatigithũkania na maũru mothe Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi tũtacingũmatha twehitha thakame-inĩ yaku Ngai ĩyo ĩrĩ na hinya na ũhoti wa gũtũhotithia maũndũ mothe na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya. Amen, amen, amen. Tuhoerwo nĩ ũcio ũngĩ. Jehova mũthamaki wa thamaki nĩ tuoka mbere yaku mathaa ma mĩaraho tũkĩgoca rĩĩtwa rĩaku tũkĩrĩtũgĩria nĩ marĩa mothe ũtwĩkĩire gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe ũrotũgĩrio mũno ũrwambarario twagũthathaiya na twagatha rĩĩtwa rĩaku tondũ nĩ itheru amũkĩra ngumo na ũgoci citũ nĩ marĩa mothe ũtwĩkĩire nĩguo Jehova atũmbire na gĩtũmi nginya haha ũtũigĩte mahinda maya wĩna gĩtũmi gĩa gũtũiga muoyo ngakũgatha na ngakwambararia twaneana mabataro maitũ Mwathani twĩta single mothers mbele ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũthamaki tũkĩregana na mawĩhia na mawaganu ma mĩthemba yothe tũngĩtũngana namo mĩtũrĩre-inĩ itũ tũkahoya gũkũrũmĩrĩra tungatĩra nĩguo Ngai in Jesus name. Thank you, Lord. Fire, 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 follow me. Fire, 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 follow me. That's the day of Pentecost. Fire, follow me. That's the day of Pentecost. Fire, follow me. Thank you, Ngai. Maruo twanagerera Ngai nĩ ũmoĩ kũrĩa twĩ mũgake kũmĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai ndakwambararia na ndũkanarekia tumega-inĩ waku tũrongorie maroho ma thĩ ĩno Mwathani tũkũriganĩrwo ndakwambararia na ndagũthathaiya Ngai nginyania mahinda maya nĩ nyonete ũgĩka maũndũ ma magegania igũrũ rĩa andũ aku Mwathani nĩ ũmarũĩrĩire mbara tũtangĩhota kwĩrũĩrĩra nĩ ũrũgamĩte na ithuĩ ona ciana citũ Ngai twacineana moko-inĩ maku kĩhoyo citigwĩthũkanie namo gwati ma thĩ ĩno tũkahoya Mwathani ũmahe ngoro ya gũkũmenya ona me ciana matũre makũrongoretie Ngai matikanainamĩrĩre Ngai cing'eni ndakwambararia na ndagũtũgĩria twaneana mĩtũrĩre itũ moko-inĩ maku tũkĩhoya gũtongorio nĩ roho waku mũtheru tũkĩhoya gũtwarana nawe tũkĩhoya gũtigana na mawĩhia na mawaganu mothe maragiria tũgũtungatĩre Jehova amũkĩra ngumo na ũgoci umania na ihinda rĩrĩ twahoya gũtwarana nawe twahoya ũtungatĩre ngoro citũ na meciria maitũ ona tũnua twitũ maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga ona tũgathugunda na ngoro citũ na meciria maitũ matuĩke ma kĩguni thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya atĩ nĩ ũgwĩka ũndũ mwerũ ũkĩrathima arĩa angĩ Mwathani ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ rathima njiarwa citũ Mwathani na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya na ndetĩkia amen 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 tugĩire witũ rĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana
na utuohere mehia maitu o ta urithi tuhagira aria matwihagia na ndugatutware mageri-ini no gutonokia tuhonokagia ũru-ini ni undu uthamaki-ini waku ona kugocwo tene na tene. Amen, amen. Ngai amũrathime ikarei. Mũrũthi wa Juda ũka ngoro, mũrũthi wa Juda ũka ngoro, mũrũthi wa Juda ũka ngoro yakwa. Mũndũ arũgame. Mũndũ na woka nĩ gũkena, na woka nĩ gũkena ũka ngoro, na woka nĩ gũkena ũka ngoro yakwa. Ũka ũndathime nĩwe njetereire ũka ngoro, niwe tetagĩrĩra ũka ngoro, niwe tetagĩrĩra ũka ngoro yakwa. Ũka ũnda. Ambararia moko maku na igũrũ mwĩre ũi mũrũthi wa Juda ũka ngoro, aya mũrũthi wa Juda ũka ngoro, mũrũthi wa Juda ũka ngoro yakwa. Ũka ũndathime na woka nĩ gũkena ũka ngoro, na woka nĩ gũkena ũka ngoro, na woka nĩ gũkena ũka ngoro yakwa. Ũka amen. Tuikare thĩ. Tũrĩ ihinda-inĩ rĩa mahoya. Nĩ kũrĩ atumia ndigwa me gũkũ? Heo atumia ndigwa atatũ. Atumia a ndigwa. Ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Amen. Tũthaithanĩrwo nĩ atumia ya ndigwa na Ngai nĩ njũĩ nĩ egwĩka wega. na tukiuga gutire Ngai ungi utarire tawe, we mutheru na we muthingu na we muigwatha, ne twagikunenehia na twanyihia nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai, kuona Mwathani niwe watombire mũthĩnjĩri mũnene, kuona Ngai witũ niwe ũrekete tũkorwo twĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai, tũgĩkũmathia na tũgĩgũkaĩra na tũgĩgũthaitha Ngai, ona tũgĩkũrĩrĩra nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ Mwathani, ona tũgĩkũrĩrĩra nĩ tondũ wa ciana citũ mũrĩithi mũnene. Kiugo gĩaku kĩroiga we nĩwe mũthuri wa atumia ndigwa, kiugo gĩaku kĩroiga we nĩwe ithe wa ciana cia ndigwa, we mutheru we muthingu na we muigwatha, waragia kiugo kĩmwe gĩkahotana. Nĩ twakwambararia nĩ tondũ wa atumia othe a ndigwa Ngai witũ, ũromaririkana arĩa othe marĩ Mwathani, kuona nĩ gũkĩaga mũthenya makarigwo mekũrora nakũ Ngai, kuona nĩ gũkaga hĩndĩ makarigwo mekũrĩrĩra Ngai witũ, no kũrĩ arĩa makwĩhokire na magĩgweterera Ngai, ndũrĩ wareka
ũconokie mũrĩithi mwega. Nĩkĩo ndagũthaitha mĩaraho ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ, wĩtĩkĩre kũririkana mũtumia wothe wa ndigwa, ũmũririkane rũciinĩ rũrũ Ngai. We nĩwe waririkanirie ũrĩa watigĩtwo na mathire mũthĩnjĩri mũnene, ũrĩa wendaga gũtahwo nĩ ciana ciake Mwathani, rĩrĩa akaire ndungata yaku, nayo ndungata ĩgĩgũkaĩra Mwathani, ũhotani ũkĩoneka mũtũrĩre-inĩ wake Ngai witũ. Kĩririkane Mwathani arĩa morĩtwo nĩ hinya Ngai, arĩa mararerera nĩ mathire Ngai, marĩhĩre mũthĩnjĩri mũnene, arĩa marakaya nĩ school fees Mwathani, tuĩka ithe wa ciana ici Ngai, arĩa magĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, macerere Ngai witũ, kuona ũtambũrũkagia guoko, kĩũmbe gĩothe kĩ muoyo gĩkarĩa gĩgakũgoca rimayo. Maririkane ona rĩu kũritũhĩte mũno Ngai, ũramaririkana ona rĩu kũhana ta gũtarĩ na mwĩhoko. We nĩwathundũraga mwĩhoko kũrĩa gũtarĩ Ngai, nĩwatemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra. Nĩndagĩkwambararia Ngai mũnene wa ita, gĩtũririkane Jehova, gĩtwĩke wega Mwathani, tũrute ruo-inĩ Ngai witũ, tũrute inyũrũri-inĩ Ngai wa Isiraeli, tũrute ithinĩkanio twanathinĩkanio Ngai. We nĩwe woyanaga na igũrũ, we nĩwogarũranagĩra mũtũrĩre, gĩtwĩke wega Ngai. Kuona nĩtũtuĩte matua ma gũkũrũmĩrĩra, kuona nĩtũtuĩte matua ma gũkwĩhoka, gĩtũtũrie Ngai wega-inĩ waku, na ciothe no ũtugi waku Ngai. Reke itũre Mwathani tumĩte thutha, rĩu nginya tene na tene, hamwe na ciana citũ Ngai, tũririkane no tũhotanĩre, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhoya na twĩtĩkia. Amen. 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 Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ twanyiha mũno mbere yaku kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, twatĩa rĩĩtwa rĩaku, twatĩa ũnene waku Ngai, twakũinamĩrĩra ona twakũgoca mũthamaki mwega. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku igũrũ ritũ mũthamaki mwega, tũnyihĩte twĩ mbere yaku Jehova, tũkĩmenya atĩ we wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe Mwathani. Ndũrĩ wahotwo rĩrĩa wanetwo nĩ atumia ndigwa Ngai, ndũrĩ wamatiganĩria kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Jehova Ngai, ndĩraneana atumia aya guoko-inĩ gwaku, kũrĩa kũrĩ na hinya na ũhoti kĩgongona gĩtheru, kũrĩa twanakorwo tũhikĩte twanathinĩkanio Mwathani. Jehova, ona kũngĩ twanaingatwo kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, na nĩkĩo ndĩrakũnengera mĩtũrĩre itũ Mũrungu ũrĩ tha, wĩtĩkĩre gũtũnyitana guoko gwaku, wĩtĩkĩre tu gũtũtongoria Ngai wa Isiraeli, ona wĩtĩkĩre kũrũgama na ithuĩ Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ciana citũ ciananyararwo kũrĩa twanahika, ciana citũ ciananyararwo kũrĩa tũciarĩtwo Ngai, ona igathinĩkanio Mũrungu mwega. Kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, ĩtĩkĩra gũtũrĩithĩria ciana ici, ĩtĩkĩra gũtũtongoreria Mwathani, ĩtĩkĩra gũtũnyitĩra na guoko gwaku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Arĩa managa mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ Ngai, magathiĩ makauma wega-inĩ waku, ona makanyitũkio nĩ kĩgongona kĩa njohi. Jehova Ngai, nĩ twakũnengera ciana ici, ciana nyitwo nĩ maroho ma bangi Ngai, ciana nyitwo nĩ maroho ma ndawa cia kũrebia Mwathani. Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũtũtongoreria ciana ici, ĩtĩkĩra gũtũririkanĩra nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani. Twamaneana moko-inĩ maku, tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, twĩtĩkĩtie atĩ nĩ wohoraga, ona nĩ ũteithũranaga Ngai wa Isiraeli. Mĩtũrĩre yao ĩ moko-inĩ maku Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Maririkane no meke wega Mwathani, twananyũrũrio Ngai nĩ tondũ wa ciana ici. Ĩndĩ Ngai, harĩ ũndũ ũmwe tu njũĩ, atĩ rĩrĩa wamũrĩka na ritho rĩaku rĩa tha, rĩrĩa worota na guoko gwaku Ngai, gũtirĩ ũndũ ũtacenjagia Mwathani. Tũcenjerie mĩtũrĩre ya ciana ici Mwathani, tũcenjerie mĩtũrĩre itũ Ngai, naguo ngumo na ũgooci cigũcokagĩrĩre mahinda mothe.
Ngai witũ kũrĩa twanathĩnĩka tũgatunywo mĩgũnda itũ mũthamaki. Jehova wĩna hinya na ũhoti Ngai. Rũĩrĩra atumia aya Mwathani. Rũĩrĩra atumia aya Mwathani. Twanatwarwo magoti-inĩ Ngai, nĩgetha indo citũ ithie nacio Mwathani. Ithe ndũkĩrĩ na hinya Ngai witũ. Mbara citũ ciothe nĩwe twanengera Mwathani. Twahoya ũrũe na arĩa marũaga na ithuĩ. Ũteng'eranie na arĩa mateng'eranagia na ithuĩ Ngai. Nĩ tondũ wĩna hinya na ũhoti Mwathani. Oi Jehova nĩtũnogete nĩ kwĩrũĩrĩra. Nĩtũnogete nĩ kwĩrũĩrĩra Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũririkana Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũrũĩrĩra kĩgongona gĩtheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani tweyaũra gĩconoko kĩrĩa tũigagĩrĩrwo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ĩtĩkĩra gũtwaũra nguo cia gĩconoko Mwathani. Tũhumbe riri waku Ngai. Na nĩgetha twarũgama twoigane kũrĩ Ngai ũtũũraga matu-inĩ. Jehova ũkonekana na ũkagocwo Mwathani. Twakwĩnyihĩria na twakũnenehia Ngai. Twagũtĩĩa na twakũinamĩrĩra. Nĩ tondũ wĩna hinya na ũhoti. Mĩtũrĩre itũ ĩ moko-inĩ maku Ngai. Ĩtĩkĩra tũtũũrie thingu Mwathani. Na wĩtĩkĩre gwĩkĩra ngoro citũ hinya. Na nĩgetha tũhote gũgũtungata ona gũkwambararagia mahinda mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu. Nĩkĩo nĩ twahoya twĩtĩkio na twacokia ngatho. Amen. Amen. Wow. Ngai witũ amũrathime, nyitana imoko tuge. Utiga ikomba guthie. Wangure tutirĩkĩtie tuge ihoya rĩa ithe witũ mũnyitanĩte moko. Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo. Ũthamaki waku nĩ ũke. O ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ. O ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana. Na ũtuohere mehia maitũ. O ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Na ndũgatũtware magerio-inĩ. No gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku. Ona hinya. Ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Ugai atumia cia ndigwa marathimwo. Atumia cia ndigwa marathimwo. Na arĩa angĩ othe maratwĩrorera. Nĩ kũrĩ single father wĩ gũkũ. Single father wĩ gũkũ. Single father wĩ gũkũ ekuo. Nĩ kũrĩ mũthuri wa ndigwa wĩ gũkũ. Mũthuri wa ndigwa wĩ gũkũ. Gũtirĩ. Ngai akĩmarathime na ameke wega. Tũgakĩmahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru. Pastor Lucy nĩ ũkũrũgama nĩgetha ũhoere single father arĩa maratwĩrora me online na arĩa marĩ TV-inĩ. Single fathers na athuri a ndigwa othe o maririkane na Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Twatĩa rĩtwa rĩaku we kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Athuri a ndigwa manariganĩra ona kĩrĩkanĩro-inĩ tũtimonaga. No we Ngai wĩ Ngai tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũriganagĩrwo nĩo. Twagũtĩa mũno Mwathani tondũ nĩ ũmoĩ na marĩtwa mũthamaki. Twakwambararia mũno Ngai kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũtwĩkĩrĩte gĩkabu-inĩ kĩa nyũmba yaku mũrĩithi mwega, ithuothe ũtwĩtaga mũhiki waku Mwathani. Maitho-inĩ maku hatirĩ mũtumia wa ndigwa kana single mother kana single father kana mũthuri wa ndigwa. Ona kana arĩa mahikanĩtie ithuothe ũtwĩtaga mũhiki wa Kristo. Twagũtĩa mũno Mwathani. Twakwambararia mũno Mwathani. Hĩndĩ ĩrĩa athuri matigwo nĩ atumia ao magetĩka a ndigwa, nĩ kũritũhaga mũno Mwathani tondũ nĩ marigagĩrĩrwo nĩ wa gwĩka. Ona nginya makonwo ta mareka mũgarũ na maũndũ Mwathani. Tondũ matimenyerete ũhoro wa ũreri Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ tondũ ũmahete ũhoro wa gũkorwo marĩ mĩtwe ya mĩciĩ Mwathani. Kumagara gũthiĩ kũrehe kĩrĩa gĩkũrĩo Mwathani. Matimenyaga ciana kĩrĩa ciendaga Mwathani. Matimenyaga ũrĩa mũciĩ wĩikaraga Mwathani. No Ngai nĩ gũkaga kĩhuhũkanio magekorera nĩ andigwa Mwathani. Ndagũthaitha mũno tondũ nĩ tũrĩ nao kanitha-inĩ Mwathani. Arĩa maratwĩrorera
aria matari kuo mwathani ndaguthaitha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ umeke maũndũ mega na ma ũtugi mwathani umatirĩrĩre na ũmarũgamie kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrũgamie rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ athuria ũmombĩte na mũhianĩre waku mwathani werire Jesu Kristo mũmbe mũndũ ũhanaine na inyuĩ mwathani ũkĩũmba mũhiano waku na nĩguo Adamu mũthamaki arĩwe kĩambĩrĩria mũthamaki wa muoyo ũgĩcoka kũmũmbĩra mũteithia mũthamaki nĩ kũmũruta wa mũrutire he ũmbi waku Ngai rũgama na ũmbi mũthamaki wa muoyo reke marere ciana ciao mena thayũ mwathani reke marere mĩciĩ yao mena thayũ mwathani reke matuke itugĩ njega kanitha-inĩ mwathani reke matuĩke itugĩ njega ona kwa mĩciĩ mwathani matũrie na wega waku matũrie na tha ciaku kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ũrĩa ũhoyagwo nĩguo ũcokagia mwathani rĩu nĩrĩo ihoya ithaa-inĩ rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno ndũkanatiganĩrie athuri a mwathani tũkĩingĩra ũthamaki-inĩ waku gũtikanage mũthuri ũkũrũgama ũtoranĩtie twetia gũtorania kũrĩa kumĩte kũrĩ we mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mahithe ũmarĩithie ũmamenyerere mwathani gũkarario nĩ ciana ciao mũthamaki wa matu-inĩ mahũragwo mbara makĩragwo nĩo moragire a manyina ndagũthaitha mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ mehererie mbara ici ciothe Mũrungu mwene hinya wothe mehererie mbara ici kĩgongona kĩa matu-inĩ mehererie mbara ici nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha mwathani matigagĩrwo ciana cia tũirĩtu Mũrungu mwega magatigĩrwo ciana cia tũhĩĩ mwathani makĩmarora Ngai koragwo hamwe nao roho waku ũmaikaragie rĩu nginya tene na tene kanitha ũkĩgĩrwo mwathi wa matu-inĩ andũ a matikanage marũgamĩte na rũciaro rũrĩa ũmahete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ njũĩ nĩ waigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Roho Mũtheru igua na ũhingie mwathani nĩkĩo twakũhoya twĩnyihĩtie amen amen na tũkarĩkĩrĩria na ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩa tuonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen and amen and amen ndingĩriganĩrwo nĩ anake me gũkũ na airĩtu nĩhewe airĩtu atatũ na anake atatũ arĩa me gũkũ mangĩrĩ gũkinya airĩtu atatũ na anake atatũ ndikaheo kanitha ũmwe aya Irene ndaheo aciere nĩ a 44 nĩkĩona ndacokio ũmwe nĩheo mũirĩtu ũngĩ airĩtu angĩ erĩ na anake atatũ David unyitĩte ngita ũgakĩra hau ngĩtana o Kamauru we ndũngĩũka kana nĩ ũgũka gĩũke kama mũirĩtu ũngĩ ha na kũrĩa nja ndĩrenda airĩtu gũkũ gũtirĩ airĩtu tũtigĩtie angĩ erĩ mekũu nja Pastor Irũngũ mandehere nĩ nyonire Esther ĩkũ nĩ oke haha nĩ ndĩmuonire Esther anti wa Rayo nĩ oke haha nĩ ndĩmuonire maga gũka nĩ ngũmeta mwanake ũngĩ Kirio ĩkũ Kirio eha Kariuki Sieta Cafes alikuwa huku Pastor Irũngũ nĩ aranyonera Cafes oh yeah nimetumirwo nĩ bishop ĩno nĩ macokete nĩ ndeherwo nĩgetha tũkorwo tũkĩhoya nitie nguvu nimalize mwendo salama Yesu nitiwe nguvu nimalize mwendo salama
salama. Amen. Nimeonekana. Thimũ ĩngĩigwo kwĩna speaker nĩguo ĩthiaga. Matire maronekeke tũthaithanĩrwo nĩ aya me haha kĩnyitana imoko nĩgetha mũthaithane mũirĩtu ũmwe na mwanake ũmwe. O nĩoneka Kirio no gũka baba witũ. Ugai Kirio arathimwo. Ithe kanitha ũcio ti mũtheru, ĩka kanitha ũguo Kariuki. Mere mwathani agocwo. Mwĩre arathimwo nĩ Ngai. Mwĩre Ngai amwĩke wega. Wona kanitha ũcio thakarĩte ũguo wothe nĩ mwanake ũyũ ũrutaga wĩra ũcio. Na makoragwo mena Kamau ĩka ũguo kanitha. Mere marathimwo nĩ Ngai. Shalini umako. Ndio umefika saizi. O ulikuwa ukaenda. To menyerete wikaraga hau macukuru. Sawa, kinyitana imoko mũirĩtu ũmwe na mwanake ũmwe nĩo magũtũthaithanĩrĩra. Nĩ wega. Bado maiki haijawashwa. Na mũnyitane moko na Shalini haha. Irene, Ngai mũtararanĩria. Tũngĩamba kũmũiguithania. Sawa. Nĩ wega Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahera mehia na mawaganu makwa ndĩta Irene Nyambura Mwathani, ngĩkwĩra nĩ wega Ngai, nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũgomanithia ithuĩ tũrĩ airĩtu na anake Mwathani, nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ marĩa matagĩrĩire Mwathani, nĩ ithuĩ twĩkĩte Mwathani maũndũ marĩa ũkananĩtie Mwathani, twahera mehia na mawaganu maitũ Mwathani, tũgĩgũthaitha tutwĩ mbere yaku Mwathani, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, tũkĩhoya ũrekeri waku Mwathani, ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Mwathani, tũrekere gatũrũme ũrĩ riri Mwathani, ndũkae gũtũriganĩrwo Mwathani, ndũkae gũtũtirika Mwathani Baba, ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa airĩtu witũ Mwathani, ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wanake witũ Mwathani, ndũkae gũtũtiganĩria Mwathani, ndũkae kũreka tume njĩra-inĩ ciaku Mwathani, tũnyite na guoko gwaku Mwathani, ona twagwa Mwathani korwo wa gũtũkagĩria Mwathani, ona rĩrĩa ngoro citũ ciainama Mwathani, korwo wa gũtũkagĩria Mwathani Baba, ithe ti kiugo gĩaku kiugĩte Mwathani atĩ nĩ ũkarahũra thingi cia na airĩtu Mwathani. Baba nĩ ndũĩ nĩ wĩtigĩirie matigari aku, nĩ ugaga Mwathani Baba ona kũhane atĩa Mwathani wĩna matigari aku Mwathani. Baba toro wa gũtũhitha Mwathani, tũhithe harĩa tũtangĩonekana nĩ thĩ Mwathani, tũhithe harĩa tũtangĩonekana nĩ ũrĩa mũũru Mwathani. Rĩrĩ thĩ tenyerete Mwathani, ĩũkĩte Mwathani Baba, ĩnine anake arĩa metigarĩire Mwathani, ĩnine airĩtu arĩa meiguĩte Mwathani, maume ũthingu-inĩ waku Mwathani. Ithuĩ nĩ twarega Mwathani, tũtikuma nyũmba-inĩ yaku Mwathani, tũtikuma horo-inĩ waku Mwathani, ithuĩ tũtikũhũra ũmaraya Mwathani, wĩirĩtu witũ tũtikũhũrithia ũmaraya Mwathani, tũkũhitha nyũmba-inĩ yaku Mwathani, tũgwetereire Mwathani, tondũ ugaga Mwathani arĩa magwetagĩrĩra Mwathani nĩ magakuona Mwathani, arĩa matũragio thingu waku Mwathani, ndũkareke maumĩrĩra magĩthegĩrĩrwo Mwathani, ndũkareka mathio ũguo Mwathani makĩonagĩrĩrio atĩ ta itũra ihũre Mwathani, ndũkanareke ithuĩ tuonererio Mwathani, ndũkanareke Mwathani ithuĩ tume njĩra-inĩ ciaku. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa Mwathani, rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa gatũrũme ũrĩ riri, ndũkanae gũtũtirika Mwathani, ona ihuhũkanio cioka Mwathani, ona twarigwo tũgwĩka atĩa gatũrũme ũrĩ riri. Ngai wakwa ndũkanareke tuonererio Mwathani, ndũkanareke tũcambe, ndũkanareke twĩrire Mwathani nĩ gũgũtungata, ndũkanareke twĩrire nĩ kwĩhoka Mwathani,
tuonie maundu mega Mwathani, tuhithe Ngai uriri, tuhithe gaturume uriri Mwathani. Baba, ithe ti kiugo giaku kiugite ati werire ndungata yaku kurusu, ati kurusu ndirithiaga ndi mbere yaku Mwathani. Riri nirio ihoya ritu Mwathani, thiaga wi mbere itu Mwathani, thiaga wi mbere itu Mwathani, ona riria ihukanio cioka Mwathani, hamwe na ithuĩ Mwathani. Ndukanareke Mwathani Baba tuonererio nĩ ũrĩa mũũru Mwathani, tuonererio nĩ thũ citũ Mwathani, arĩa matwĩhoreterete Mwathani, arĩa matwĩhorete Mwathani, makauga tũtingĩtooria Mwathani, akauga tũtigũtooria ũthingu waku Mwathani. Ndukanareke Mwathani, ndukanareke Ngai witũ Mwathani. Woi nĩ wega gatũrũme ũrĩ riri, nĩ wega Ngai, nĩ wega ona nĩ ũndũ wa gũtũma tũmenye kiugo gĩaku Mwathani, nĩ wega Ngai, nĩ wega Mwathani. Kũrĩ mekũu nja Mwathani airĩtu Mwathani, matarĩ marakinyĩrĩrwo nĩ ũhoro ũyũ mwega, matari maramenya ũhoro waku Mwathani. Baba, ithe ndugĩte ndũgacoka kiugo gĩaku gĩtarĩ kĩrahinga thĩ ng'ima Mwathani. Woi Mwathani, Mathare Ngai, wewe Ngai mũnene Mwathani, Mathare tugatũrũme ũrĩ riri, makinyĩrĩrwo nĩ ũhoro ũyũ mwega Mwathani. Nĩtũkenda gũkũngũĩra hamwe nao Mwathani, tũkiuga ithuĩ nĩ ithuĩ matigari Mwathani, tũkiuga ithuĩ nĩ ithuĩ twĩthuranĩire Mwathani, tũgetigithũkania na maundu ma gũkũ thĩ Mwathani, tugathura gũkũrongoria tuwe Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Mwathani. Nĩ ndagũtĩĩa gatũrũme ũrĩ riri, nĩ ndakwambararia gatũrũme ũrĩ riri, ngiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, thĩna yothe gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, ona gũtikagĩa Mwathani, ona gũtikagĩa gatũrũme karĩ riri Mwathani. Ithuĩ tũtikarongoria Ngai ng'eni, ithuĩ tũtigathiĩ kwa Baali Mwathani, tondũ nĩtũĩ gwaku gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ Mwathani. We nĩwe ũĩ merirĩria ma ngoro citũ, we nĩwe ũĩ meciria maitũ Mwathani. O mũndũ Mwathani nĩ ũĩ rĩrirĩria rĩa ngoro yake Mwathani. Ndahoya angĩkorwo nĩrĩagĩrĩire maitho-inĩ maku Mwathani, angĩkorwo nĩrĩtĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ maku Mwathani, korwo wa gũtũhingĩria Mwathani, na watũhingĩria nĩtũkwambararia rĩtwa rĩaku, tuge nĩ wagĩrĩire gatũrũme ũrĩ riri. Tũtikariganĩrwo gũkwĩra nĩ wega, tũtikariganĩrwo gũcokia ngatho, nĩtũgakwĩra nĩ wega Mwathani. Nĩ thengiũ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndahoya macio rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo, ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Mwanake ũmwe. Mwathani, kĩongona gĩtheru nĩtwoka mbere yaku mĩaraho ya ũmũthĩ, twagũcokera ngatho na twagũtĩĩa Jehova. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ gũtũhonokia Mwathani na gũtũhe mũthenya mwega Mwathani, nĩkĩo tũrakwambararia twagũcokera ngatho Mwathani. Nĩ thengiũ Jehova nĩ kũmenya twagũcokera ngatho nĩ kũmenya harĩa ũtũrutĩte Mwathani na harĩa ũtũtwarĩte kĩongona gĩtheru. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa yuthi aya me haha Mwathani, a mbeũ njĩthĩ Mwathani merutĩire gũkũgoca Mwathani, merutĩire kũruta wĩra waku Mwathani. Mwathani twahoya Mwathani ũmarathime Mwathani, thuthuria ngoro ciao Mwathani na ũthamake mĩtũrĩre-inĩ yao Mwathani. Mwathani, we nĩwe Alpha na Omega Mwathani, we nĩwe ũĩ mĩtũrĩre yao kuma yambĩrĩrie na gĩkarĩka Mwathani. Mwathani nĩtwakwambararia Mwathani, twagũtĩĩa Jehova Mwathani. Mwathani ayuthia Mwathani twamaiga moko-inĩ maku Mwathani, twamahitha kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova. Mwathani, arĩa mamũrotire Jehova makiugaga matingĩgacĩra Mwathani, aya nĩmekũgacĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, aya nĩmegũthiĩ kũraihu Mwathani, aya Mwathani nĩũkũmarathima Mwathani. Mwathani, rekereria twathi na bara Mwathani, magatuonagĩrĩria makaugaga nĩ arathime Mwathani. Twahoya favor yaku na riri waku Jehova, twahoya kũrathimwo nĩwe Mwathani. Mwathani, twahoya Mwathani ũtũririkane Mwathani, nginya ayuthi arĩa matarĩ haha no nĩ maraigua mũgambo ũyũ Mwathani, twa arĩa mathiĩte he ndawa cia kũrebia Mwathani, na arĩa matarĩ maramenya kiugo gĩaku Mwathani, na nao twahoya ũmagucĩrĩirie kiugo-inĩ gĩaku Mwathani, tondũ kiugo-inĩ gĩaku gĩ cama Mwathani. Reke mataũkwo Jehova nĩ wega waku Mwathani, reke irathimo ciaku cikorwo hamwe na ithuĩ Mwathani. Twahoya ũgima mwega wa mwĩrĩ Mwathani rĩrĩa twagũgũtungata Mwathani, reke gũtikagĩe na vikwazo ciothe cingĩtũgirĩria tũtungate Mwathani. Twahoya Mwathani tũhe hinya mwerũ Mwathani, kĩongona-inĩ gĩkĩ Mwathani nĩkuo twĩhitha Mwathani. Twahoya kaba yaku ya thakame Jesũ Kristo ĩkorwo hamwe na ithuĩ, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo ndawa ndetĩkia. Amen, amen. Ũmanyitanĩte moko tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo,
uthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtũhe mũthithũ citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtuonokia ũrĩa tuonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku o na hinya o na kũgocwo tene na tene amen amen ugai anake aitũ nĩ arathime ugai airĩtu aitũ nĩ arathime tũgũrĩkĩrĩrie na ciana nini ciana citũ cia tũhĩ na ciana citũ cia tũirĩtu ithuĩ tũtiraugĩte ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mathaithana kana tiguo ngeithĩrio ũcio mũriganĩtie kaĩ mũcenjirie tondũ mũtaranjĩtĩkia mwĩre nĩ mũthenya wa mathaithana Pastor Regina ũka nĩgetha ũkorwo ũkĩhoera ciana citũ cia tũhĩ na ciana citũ cia tũirĩtu na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku karibu sana Pastor Regina o nĩ twana areta nĩ ngatho mũno makĩria twiha twana tũtikĩrehwo Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akora hau hena kanoro na ke hakuhi nawe kare haha mbere nĩgetha tũmathaithanĩre mbere ya Ngai nĩ tuone rũciaro rwitũ. Watoto wakuje, kujeni watoto, kujeni wapigieni makofi. Watoto wetu karibuni sana. Ciana citũ kai tũmathaithanĩre mbere ya Ngai tondũ nĩ kĩrathimo kuma kwĩ Jehova. Kuja nginya tũrĩa tũrĩnda nĩ tũrehwo kana tugo Pastor Regina nĩguo ũkai aciari ndehera tũrehe ciana icio aĩkorwo nĩ nyitĩte mwana waku mũrehe haha na tũrĩa twĩnda nĩ tũrehwo na tũrĩa twĩnda nĩ tũke tũrenda kũmathaithanĩra kwĩ Jehova tondũ rũciaro rũrũ nĩruo ngoma arahũrana naruo arĩruo tũrenda kũmahukia irĩko-inĩ cia arũme kwa arũme tũmatangathĩre muoyo tũmatangathĩre wega wa Ngai tũmatangathĩre ũhoti wa Jehova wega wa Ngai ũmaiyũrĩrĩre thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao aya matigũkua aya matikũingĩra hiko-inĩ cia arũme kwa arũme aya Ngai nĩ ameteuĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao marehe haha mbere ya kĩgongona kĩa roho kĩa Ngai nĩgetha tũmũtambĩrĩrie roho mũtheru wa Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao ĩno nĩ mbeũ Ngai witũ athurĩte mũthenya wa ũmũthĩ rehe mwana waku ndũkaigue thĩna ndũkaigue thĩna this is the time this is the day thank you Jesus we worship you thank you Lord thank you Ngai thank you Jesus aciari nĩ tũrũgame na igũrũ rũgama harĩa ũrĩ nĩ tondũ kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu thakame ya Jesu thakame ya Jesu thakame ya Jesu idera ya meya thakame ya Jesu thakame ya Jesu thakame ya Jesu idera ya meya ndenda woe moko maku na igũrũ ndenda twĩtĩkanie kinya ciana iria ciaku ũtigire mũciĩ tũmaturanĩre naya me ha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tũthare ciana citũ tũmeterie muoyo tũmeterie wega wa Ngai Ngai tũrĩa ũtũraga muoyo twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ twagũtĩĩa nĩ twakũgoca nĩ twakũnenehia thengio Mwathani nĩ tondũ wĩ mwega nethio Ngai nĩ tondũ wĩ mũnene thengio Mwathani nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe
ritwa riaku Ngai rirogocwo, ritwa riaku Ngai rironeneha, ritwa riaku Ngai rirotiika. Wewe munene wa nene, ndugayaga ugoci waku na mundu, we ndungihananio na kindu ona kimwe, we ndungiigananio na ngai iria citari muoyo. Ni ndagutia miaraho ya umuthi. Thengio Mwathani ni tondu wa ruciaro rwitu, thengio Ngai ni tondu wa ciana ici, thengio Mwathani ni kumeguuriria, thengio Mwathani ni kumahe thayo waku, thengio Ngai ni muoyo waku, thengio Ngai ni kumathara. Ritwa riaku Ngai rirogocwo, na githero ti ruciaro rwaku Mwathani, tuwe Ngai o mathurite, na githe tuo macokanĩire kĩgongona-inĩ gĩaku, na githe we ndũrĩ Ngai. Ndoya moko makwa na igũrũ, ndauga ciana ici nĩ ndathime, ndauga ciana ici nĩ ndathime, rumĩka ciana ici nĩ ciaku Ngai, nĩwe ũmethurĩire thĩinĩ wa rĩtwa. Amen. Nĩguo Thamaki nĩ kũrĩ nao Jehova me thĩinĩ wa nda cia nyina ciao. Ndamaiga moko-inĩ maku, Mũthamaki wa thamaki, ndaria gũtigũkorwo na premature death thĩinĩ wa ciana ici, ndaria muoyo igũrũ rĩao, ndaria kĩgongona kĩa Ngai kĩmathamakĩre, ndaria wega wa Ngai igũrũ rĩa mĩciĩ yao, magongona mothe ma ndĩra na ndĩra marĩa Mwathani mabugagia iheo cia ciana ici, nĩndatomithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Aya nĩ aku Mũthamaki, aya nĩ rũciaro rwaku wĩthurĩire, aya matigũkua nĩ megũtũũra muoyo, me mathukuru-inĩ magĩthoma, ona arĩa mataingĩrĩte thukuru, Ngai wa matu-inĩ, ndaria muoyo igũrũ rĩao, ndaria wega waku igũrũ rĩao. Ciana citũ citigũkua, ciana citũ itikwendio kuoma, ciana kwa Illuminati, ciana citũ itikwendio nyũmba cia Freemason, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndatangatha wega wa Ngai, ndatangatha hinya wa Ngai igũrũ rĩa ciana ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. In Jesus mighty name. Turanĩra na arĩa me macukuru. Amen. In the mighty name of Jesus. Turanĩra na arĩa maraikarire junior secondary. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki wa thamaki ndaria muoyo igũrũ rĩao. Aya gũtirĩ hĩndĩ makaingĩra ihiko cia arũme kwa arũme, ona rĩrĩa Mwathani megũkũra. Aya Mwathani Ngai wa Isiraeli, Mũthamaki wa thamaki, na ndamunyũra mĩri ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ya muoyo igũrũ rĩao. Aya matikaingĩra ihiko cia atumia gwa atumia. Thengio nĩ tondũ me kĩgongona-inĩ gĩaku, megũtũũra me kĩrathimo kũrĩ aciari ao. Aciari ao matigaita maithori nĩ tondũ wa ciana ici. Mwathani nĩ megũkinyia to their destiny nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ndamarathĩra hinya waku, ndamarathĩra ũtoria waku, ndamarathĩra maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thengio nĩ tondũ wĩ Ngai. Ciana iria cirwarĩte ndacituranĩra na ici, ndauga aya ti akũrwara, aya nĩ aku Mwathani, aya matigũkoma mathibitarĩ, aya nĩ Jehova. Ndameheranĩria na biba ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndatangatha wega wa Ngai wĩiyũre thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao, thĩinĩ wa ngoro ciao, ũtũũre ũmathamakĩire nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndagũtĩĩa, ndagũkumia, ndakũgoca, ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Tũrigicĩirie na thakame ya Mũrungu Jesũ Kristo, tũrigicĩirie na rũthingo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, tweta ahotani. Mwathani twamũkĩra kũhotanĩrwo nĩwe hamwe na ciari itũ na nyũmba citũ nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Kĩgongona gĩkĩ Mwathani gĩtwaragĩrĩrie mũthenya na ũtukũ nĩ tondũ Ngai wakwa wĩ mũnene. Twetia hinya waku Jehova, twetia wega waku ũrehanirwo na mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahera twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Watoto wetu mbarikiwe sana. Amen, amen. May God bless you. Na tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, tuoete moko maitũ na igũrũ, tũrongoreirie ciana citũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ.
o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtuonokia ũrĩa tuonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen. Oya imoko manyu na igũrũ muge ciana citũ nĩ ndathime. Uga ciana citũ nĩ twacirathima. Cigũtũra irongoragia Ngai mũtũra muoyo. Amen. Ngai witũ amarathime na meke wega. Tunashukuru Mungu kwa kutubariki na baraka za watoto, wavulana na pia wasichana. Bwana atukuzwe. Tugatea Ngai na tukanenehia Ngai nĩ ihinda rĩu atuhe nĩ tondũ wa ũtugi wake na wĩhokeku wake na tha ciake na wega wake. Ngai witũ amũrathime. Nĩ tũgũkorwo twĩna ihoya rĩa thikũ 7 rĩa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ. Nĩ tũkoragwo twĩ gũkũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Tũgũkorwo tũrĩ kuo mũthenya na ũtukũ. Andũ arĩa mekwenda gũka kũrara no moke marare. Koguo tukambĩrĩria ihoya ritũ mũthenya wa Jumatatũ. Na nĩ tũkamwĩra kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩhoera kuma mũthenya wa Jumatatũ. Rũrũ ũcio ũngĩ mũrĩ no igua. Riganĩrwo nĩ irio rĩu. Ta mũgeithie. Mwĩre nĩ ngwendete. Ta rũgama na igũrũ. Mũrata wakwa nĩ ngwendete. Nĩ ngwendete. Na ngoro yakwa. Mũgeithie wega no mũithie wega. Gũciraria ũtukũ na mũthenya. Nikwendete, mũrata wakwa nikwendete. Amen. Mwathani arogocwo. Koguo tũgũkorwo twĩna mahoya thikũ 7 kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ na mũtinakenerera. Inyuĩ mũtiendete mahoya. Korwo ndamwĩra kwĩna irio Sunday, mũngĩokĩra na itĩ. Mwathani arotũteithia. Tũgũkorwo na mahoya ma thikũ 7 na tukambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ. Wĩ karibu sana gũkũ rũcinĩ kuma rũcinĩ. Nĩ tũrĩkoragwo twĩ gũkũ na timu itũ na Archbishop itũ nĩ ũrĩkoragwo kuo. Mũno makĩria Bishop itũ nĩ arĩkoragwo kuo na nĩ tũrĩkoragwo twĩ gũkũ. Tũgũkorwo na mahoya gũkũ na tũkarĩkĩrĩria mũthenya wa Sunday. Koguo Ngai akorwo wĩra ũcio ngĩrathimwo nĩ Ngai. No mũinĩre rwĩmbo rũrũ mwĩre wenda maũndũ mega wambate kĩrĩma igũrũ kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe. Mũcokerere rĩngĩ mwĩre wenda maũndũ mega aiya wambata kĩrĩma igũrũ aiya kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe. Cenjia mũrata ũmwĩre maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe. Mwĩre aiya kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũrĩa kĩrĩma-inĩ nĩguo wĩtheretie kĩrĩma
ndukanatire mwire ndukage muthenya uria uguka ithe ti kuma Jumatatu ti ati no muhaka ukorwo ugiuka gukampu guku no ukorwo wi hamwe na ithui wihingite kuria na kunyua woneka utuku no uke woneka muthenya no uke woneka rucini ugoka ukahoya no ugathi wira mwathani arogocwo Ngai witũ mũrathime nĩ ihinda rĩa kuheana nĩ ihinda rĩa kuruta sadaka citu nĩ ihinda rĩa kuruta love offering nĩ ihinda rĩa kuruta tithe na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mutheru na nĩ Ngai mwega na tutigũtinda na tukiheo sadaka msiwape nini bahasha muthe tũkũruta oro ũguo na Ngai witũ nĩ mũtugi apostle athire kwa tuhingũrĩre ithandũkũ sadaka na nituma na apology ya Pastor Caro ni pastor witu kuria Theophilus Church Mtalia nikuwa koragwo meneo ya Joska ni ekujirite kana ni arajirite ndegukorwe hamwe na ithui ni umanaga shughuli umanako kogwo nikyo tutari nake na kanitha wa Naikuru still tutire naguo muthenya wa muthe na Pastor Margaret Fafaonia hurukire twikuria Mombasa ni ahurukire twi Mombasa na mathiko ni muthenya wa rucio actually maigite mathiko muthenya wa umuthi tukimera ni tugukorwo na igongona ria mahoyo umuthi magicenjie na magitwitikiria Ngai marathimwo ni Ngai kogwo magitwitikiria makiuga magathikana muthenya wa rucio kogwo muthenya wa rucio ni tugakorwo tugithie mwena wa girigiri nigetha tuthi tugateithiririe Pastor Margaret gukorwo akihurukia vava wao mumuciari kogwo nikyo tutari nao na Ngai witu akimaririkane na meke maundu mega kirehe sadaka apostle niwe tweteire nigetha tuhingurire ithanduku tenyera ihenya tugucihoerwo muthe cihaha ero cio ngiukira mwire umuthe tukuhoerwa cierutwo aingi tuhoyagira mundu agacokia gibete kaigua ndakiamukira kirathimo tukuhoera cihaha umuthe mwathani arogocwo Ngai witu ni mutugina ni mutheru ni tukenete ona ni tondu wa guka Ngai akurathime na gwike wega na timu ile yothe turari nayo Mombasa Ngai amurathime na mwike wega ni wirutiri wanyu muraruta bia cianyu murerutira mere yanyu Ngai amurathime na mwike wega aria matanathie njirire watunyitirire nayo na bia ciaku na mathaithana Ngai amurathime na gutwirorera no ni undu wa kawaida mundu agekira bundles gukorwo gitwirorera ti undu wa kawaida Ngai amurathime ni tumwendete ni mutukenetie na ni muri handu ngoro-ini citu Ngai witu ro murathima na mwike wega ni tondu ni mwega tugetikio na hindu ingi tugithio tungata ucio ungi ni tuguthie bado mwire ni ihinda ria kuhunjia ithe ti ihinda ria kutungatira Ngai ithe ndurikitie ukona indo ciothe mundu araku agacitiga lakini kiria mundu agakorwo na kiongoro utungata wana tungata kilomita ni igataro imagine ticiria wanathie mathiko tiria wanathie ati uhiki iria wanathie gutungatira Ngai ndakaiya mundu ginya kilomita 1 kana 1.5 maithori wanarira ni magathimo imagine indo wanaheana ginya we mwenyewe matuine gutigakorwo wiciri na gutigakorwo atikipendeleo spirit ya discrimination ndigakorwo irikiwa kuna ubaguzi kila mtu na kazi yake umetufungulia apostle niwe twetereire nigetha kwendaga kuingira Ngai witu kogwa tuteithie aturirikane na atwike wega ni tondu ni mwega na ni mutheru na ni mutugi na ni munene mungire kwambia kurehe tiga kwinyitaniria tia ready wa 44 thaa cia kuruta niguo retu atiri wi muhoreri reha Ngai ihenya wenda maundu mega ambata kemigoro kule kwa maundu mega
monekaga mothe wenda maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe kĩrĩma-inĩ nĩkuo kuoya kĩrĩma-inĩ nĩũthiĩ wĩtheretie kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra mbere ya Ngai mwene hinya ndĩroiga kĩrĩma-inĩ nĩkuo kuoya kĩrĩma-inĩ nĩũthiĩ wĩtheretie kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra mbere ya Ngai mwene hinya anyororio nĩ mũiru we Penina nĩahotire kwĩyũrũra mbere ya Ngai mwene hinya kĩrĩma-inĩ nĩkuo kuoya kĩrĩma-inĩ nĩũthiĩ wĩtheretie kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra mbere ya Ngai mwene hinya Nĩthĩnĩkĩte ihinda iraya mĩaka 12 baba ameno ndinataga mũrata ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa nĩthĩnĩkĩte ihinda iraya mĩaka 12 baba ameno ndinataga mũrata ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa ũgiginyana na andũ aya ingematũrĩkana igwe nginyaginye awũrĩ ũtige gĩcũrĩ kĩa nguo yaku ũgiginyana na andũ aya ingematũrĩka maigwe nginyaginye awũrĩ ũtige gĩcũrĩ kĩa nguo yaku Atawale tu mwachie Yesu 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 atawale nikimbilie nani Mwokozi wangu nikimbilie nani nikimbilie Yesu Mwokozi wangu nikimbilie Yesu Mwokozi wangu nikimbilie nani nikimbilie Yesu Mwokozi wangu wakati wa machozi, wakati wa furaha, nikimbilie Yesu. Thank you. Hallelujah. Nĩtũthiĩte wega na tũticereirwo nĩ ũndũ. No Rubeni na timu yake he handũ maraguthũka na no nginya magathũkanie macini ĩrĩkũ. Kana tiguo? No nginya magathũkanie macini ĩrĩkũ. Na ndĩrona twĩna tungatĩri ageni. Ũmũthĩ nĩ mũkũiganĩra. Rũgama hau Pastor Betty wĩke andũ ũguo. Na nĩnguonete mũtungatĩri ũgwĩtwo Martin wa Mahiũ gũkũ. Ũka haha brother. Ũcio nĩ niĩ nderete kĩroho na rorete kwamũrwo kĩgongona-inĩ kĩa Full Gospel. Ĩka andũ ũguo. Wĩgwete ũko haha wĩgwete ũguo. Atungatĩri aitũ maiganĩre.
Uyu ndamwiraga atige kwendia njohi akanjira wira ni wira agũira na baithikiria kirora na hamwe ngeithia andu tu o uguo tu ihinda no rigukinya ria kwaria Pastor Martin. Mwathani agocwo itagwo Pastor Martin uguo mwaigua niwe underete kiroho Jesu ni mwathani amen. Twahuragwo nake kuria ni amwe aria ndagucagia na Pastor Mwai ngeithia andu Pastor Betty. Bwana asifiwe kanisa. Nini nitwa Pastor Beth Karugo ndungataga na kanitha wa FPFK Churches Gatundu no ngoragwo mwena wa Kirinyaga. Niĩ nĩ mũirĩtu wa mũtumia ũrĩa wetagwo Wanjikũ wa Gatundu ũrĩa wĩrĩgĩte Kupas na nĩ twagĩire ndũgũ na kanitha ũyũ na nĩkĩo njũkire mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ amwĩke wega. Bishop Rachel nowe tũtoyaine nganyiha mũno na ngakena nĩ tondũ nĩwe watũmire kinya ngamenya kĩgongona gĩkĩ. Ndarĩ mũrũmĩrĩri waku wa Kameme FM na ndĩrerirwo nĩ my brother Kameme ndĩrĩ yacoka ũrĩa yarĩ hĩndĩ ĩrĩa warĩ kuo. Amen, amen. Nĩguo Pastor Betty Ngai akũrathime. Hallelujah. Tũrorete kũndũ gũgwĩtwo Girigiri kwa Pastor Margaret ta nĩ ndeherwo kĩondo haha tondũ nĩ njũĩ we ndũgathiĩ Girigiri no wĩtĩkĩra ũndũme he kĩbeti kĩu gĩaku gĩkĩ nĩ kĩo gĩthaka gĩkĩ nĩ kĩao aga ũgĩthiĩ na kanyũi-inĩ twakĩamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kĩna kanyũi ndingĩamũra tondũ ndiũĩ nĩ ka magongona marĩkũ gĩaku gĩtirĩ na kanyũi Pastor Lucy Ngai arokĩgocwo angĩkorwo nĩ ũĩ ndũgathiĩ Girigiri ndũgatũtwara mathiko ma baba wa Pastor Margaret ũrehe tigiti waku haha ũrĩa ũngĩgathiĩ naguo nĩ ngũkinyia na mwĩke na arua nĩngũgĩra okorwo na ta wĩ kũraihu rĩ kana ngĩeterere tu gũkirĩrĩria kũrehaga thogora githĩ na Mombasa to mũrakirĩrĩirie kũhĩa nĩ riũa. Okay, thank you. Ũcio naruta atĩ no wagathiĩ. Ici nĩ niĩ ndĩnyitagĩra njoke ndĩcinengere Pastor Lucy atarĩ. Pastor Lucy gĩũke ũndeithie. Noguo mũraruta ngamũtigathiĩ ngamwaga kuo ona ĩro ũcio mũriganĩtie ona twaruta no tũgathiĩ. Shagai ngoro ekenete Nema theru nĩ wega kũnyitĩrĩra mwarĩ wa ithe witũ ũcio tondũ Pastor Dani nĩ erutagĩra mũno maũndũ-inĩ mothe nĩ kũrĩ wĩra marutaga ũgatũkenia na tũkoiga tu Ngai amarathime na meke wega. Na andũ arĩa marĩ online Ngai amũrathime nĩ kũrĩ mandũmĩte nĩ ndũmĩtwo nĩ Faith Gathoni Godchild nĩ andũmĩte ũguo no gũkinyia riboti ĩyo arĩa mangĩtũtũma arĩa mangĩhokera namba cia Pastor Dan Ngai amũrathime na mwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie. Rekei tũhoe tondũ wa ũtugi waku Ngai rũgendo rũrũ rwĩ moko-inĩ maku tũgĩthiĩ ũtungata ũyũ tũtongorie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Rathima moko marĩa mothe matambũrũka ũtungata-inĩ ũyũ nĩ kũrĩ matũmanĩte thimũ-inĩ nĩ kũrĩ matũmĩte Pastor Dan ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho ugai ameni. Tũcokerie kanitha wa PCA ngatho tondũ nĩguo ũgathikana mũtungatĩri ũcio nĩ ekire gĩtĩo na akĩrequestwo athikane mũthenya wa rũciũ na arĩa athikane mũthenya wa ũmũthĩ no nĩ tondũ nĩ ndungata ya Ngai mũndũ kwĩnyihia githĩ to tuge arathimwo nĩ Ngai akiuga nĩ egũcenjia nĩ tondũ witũ tondũ tũtingĩrendire kwaga mathiko-inĩ ma baba Pastor Margaret tondũ nĩ ũmwe witũ official Theophilus Church nĩ ũmwe witũ mwena-inĩ wa mapastors
mutungatiri ucio akiuga ni egwitikira ihoya riu. Ugai o haria aria arathimwo ni Ngai, na Ngai amuturie hamwe na nyumba yake. Uguo mutungatiri wi haria uri ni turanyihire muno ni gwitikira gucenjia program yaku na gwitikira gucenjia muthenya wa umuthi urekira mathiko muthenya wa rucio, tondu rirari ihoya ritu, tondu tutingirendire gukorwo tutariho mathiko-ini ni ndu wa mahoya muthenya wa umuthi. We nyihia utungatire andu othe kiheo nimuo, na mundu weka wega akoigania eka ki? Ti gwitigirwo turetigirirwo ni Ngai uria turatungata, na Ngai uria uratungata itũra ria Girigiri. Ngai witu ni enyihagia tondu enyihiirie athamaki. Mwathani arogocwo. Uguo Ngai amurathime, na Ngai eke kanitha ucio wa PCA maundu mega ari othe magutongoragia. Ngai amarathime na meke wega ni tondu wa gwitikira ihoya ritu. Korwo ni kungi tungirerirwo tari o maroka guthikana, matikare guka, no acio maranyiha na maroiga ni metikira ihoya ritu. Uguo Ngai witu amurathime. Rugamai na iguru, barari moko manyu na iguru, muge andu aria turanyitanira nao mwena wa online. Jehova aromurathima na mumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake. Jehova aromutirira githithi giake na atume mugiage na thayu. Andu aitu othe aria mari mabururi ma nanja, aria meroragira Theophilus TV, na aria mari bururi-ini, aria meroragira Theophilus TV, aria mari mwena-ini wa YouTube, aria mari mwena-ini wa Facebook, twambararia moko maitu na iguru, tuiga Jehova aromurathima na mumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake. Jehova aromutirira githithi giake na atume mugiage na thayu. Aria turi kigongona-ini, amukirai kirathimo kia Ngai. Jehova aromurathima na mumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake. Jehova aromutirira githithi giake na atume mugiage na thayu. Aria othe maruta indo ciao ndaria kirathimo iguru riao, na ndacitheria na ndaciamura na thakame ya Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Gukira mundu ucio muriganitie, umwire gia na thayu wa Ngai, no gie na fifa ya Ngai thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Mahoya macio mangi ni mari. Nurorete mweri ucio wa kana, ikamutarораga. Bwana asifiwe sana. Gatano ka mbere ka April na mwaka ucio naguo ni wateng'era. Mwathani arogocwo. Umuthi tutikuona andu tondu twina maundu me mbere itu tuteng'eranitie namo, na mathaa maitu ni makundera. Uguo tondu kuma next week Monday twi guku, kiria tutarikoragwo nakio ni mahoya ma ruci-ini, no kigongona gio thingu no theru turikagira guku na mahoya ma hwaini. Thiku icio mugwanja twaheo ni our mom ndi tugukorwo twi guku prayer and fasting, na ni njui Ngai ni egututeithia na kurikiriria tukarikiriria o guku, na ni mahoya Roho wa Ngai egututongoria tondu ni ihinda ria gukaira Ngai, na ni ihinda ria kuri foundation njega kiugo-ini kia Ngai, uthamaki-ini wa Ngai. Ihinda riri thi yothe igarurukite. Mwathani arogocwo. Ni njui ni tukunyitanira hamwe. Uguo kuma themwe turikoragwo twi guku tukahoya, tugathi uria Ngai egututeithia, na turikoragwo twi live maundu-ini mothe. Thiku icio ithathatu Saturday tutigakorwo kuo, no tugakorwo turi o mahoya-ini. No thiku ithano tugukorwo twiku, thiku ithano tugukorwo twiku twi guku. Ni muraigua?
Mwathani arogocwo. Na nĩ ihinda rĩa gũthara ciana citũ cianake na cia airĩtu, tondũ nĩ kwĩhu na gũtirĩ thayũ, na ndũkerwo nĩ mũndũ gwĩ thayũ. Thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho gũtirĩ thayũ, thĩinĩ wa thĩ nĩkuo gwĩ thayũ, na thĩ ĩno nĩyo ĩkararĩtie Ngai. Jehova, ũtugi waku ũroigana andũ aku, na ũtwarane hamwe nao maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Magakorwo Good Friday na nĩ mweri 7. Haya, kamoka handũ hega atĩa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Magakorwo me ma mweri 7 Good Friday. Ũguo wĩra ũcio mũriganĩtie ngakorwo gũkũ. Na by the way, nĩ wega tũgĩe na igongona rĩa Good Friday, tondũ marutagwo gũtirĩ moĩ ũrĩa marutagwo. Bwana asifiwe sana. No nĩ tondũ wa ũgĩ na ũtugi wa Ngai, igongona rĩu nĩ mũkarĩamũkĩra mũthenya ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tũtikoima nja ya kĩrĩkanĩro, tukathoma ũhoro ha, tugathoma ũhoro ha, tondũ mainagia makĩndũ na magathiũrũrũka. Ngai arotũteithia na tũhe ũgĩ. Ĩra ũcio mũriganĩtie rathimwo nĩ Ngai. Mwĩre inũka ũteng'erete, tona nĩ gũgĩtukire. Kuna mtu ameacha funguo. Angalia funguo yako, kama umeacha kuja unione, utapata funguo yako iko hapa. Mtu angalie funguo yake, usiende kulala nje.